Theophilus TV, Murata wa Ngai. Tioti wa modo murugu, tioge wa modo muthamaki, wene wawekete ukigongona kia matuini, na nikio gukwambararia rucini ruru, nikio gugutugiria rucini ruru, nikio gukwenyihiria rucini ruru, nikio gukugoca rucini ruru. Ni wawekete o muthamaki wa Israeli, ni wawekete o Murungu mwene hinya wothe, ni wawekete o Ngai wa aria mari muoyo, ni wawekete o Jehova Ngai wa Israeli. Mane mawiko maku Ngai, mane mawiko maku muthamaki, mane mawiko maku Ngai. Turamerorera tugakena, twacothiriria wira uria urutite Ngai wa Israeli, tugakena tembera-ini yaku muthamaki. Tutireciretie Jehova Nisi ati no ututhekie na njira ino Ngai, tutireciretie muthamaki wa Israeli ati no waraure mitheko na njira ino Ngai. Tutiramenyete Baba ithe witu wa matu-ini uria gwika Ngai wakwa, uria kuruta wira Murungu, uria wekete Jehova Ngai. Ni unene waku muingi, ni ugoci waku muingi, ni woti waku muingi, ni wikite magegania, ni wikite magegania Murungu, magegania maku Ngai wa Israeli, magatukenia muthamaki wa muoyo. Tugakena twehere urarutira wira, tugakena muthamaki wa muoyo. Twi mbere-ini yaku rucini, ritwa riaku ni itheru, ritwa riaku ni riri hinya, ritwa riaku ni riri uhoti, ritwa riaku ni riega muthamaki. Turaritia Baba tondu rikirite maritwa mothe, tutireciretie muthamaki wa thamaki ati ni ugutuhe confirmation ya mbura Ngai wa muoyo, ya kuonania mauru mothe Jehova Ngai ni mathereretio muthamaki, ni marinditwo Murungu. Thengio ni kiheo kia mbura utuku, thengio muthamaki wa thamaki ni guturiria mbura utuku Ngai, kuonania mwathani we hamwe na ithuĩ. Utirare na dalili cia matu mwathani, utiroranagia mbura Ngai wa muoyo, nowe Ngai we mwihokeku Jehova. Mane mawiko maku nigetha tukumenya ma, mane mawiko maku nigetha tukwihoke ma, mane mawiko maku nigetha tumenye awa muthingu ni tondu itu riria watongoragia ciana cia Israeli nario, ona gitugi kiria wamatongoragia nakio, muthenya wa umuthi utureheire gihatarie ta mbura, kuonania mauru mothe maria turari namo Jehova ni marinditwo Ngai wa Israeli. Rukongo ruothe Ngai ruria ruratuhunyuraga Baba ni rwagithitio hinya. Ithe witu mauru mothe maria maratuhagiria njira-ini iguru ria guka gucemania nawe, ni utumite Ngai ithe witu mauru macio mariganire muthamaki wa thamaki, tondu ithaa riri ti rukongo kuri Baba. Twaima nja turona ukengu waku, twaima nja turona riri waku, twaima nja turona ukaru waku, twaima nja turona utheri waku, twaima nja turona rukongo rurinditwo. Thengio Ngai ni gutuiguira tha, thengio ni gutwenda muthamaki. Tutireciretio twendete nginya kiwango kiu Baba, tutiroerera undu ucio ni kawaida muthamaki, turoerera undu ucio Ngai ni confirmation njega, na confirmation njiganu muthamaki ya gutuania niwe wikite o mwathani, na nikio turakwambararia, nikio turakwenyihiria, nikio turaguthathaia, nikio turagucokeria ngatho, nikio turagutia muno, ni tondu ni wikite maundu mega na mautugi muthamaki wa Israeli. Awa muthingu kigongona kia matu-ini, rukongo ruria ruratumaga tugie na kuhiuha mwiri. Ngai wa matu-ini ni uraimire kiugo ciaku thutha Baba, iria ciothe ciaritio giikaro-ini giki Ngai, ati rukongo ruria ruratumaga tuhiuhe miri. Jehova Ngai ni wikite wega muthamaki, rukongo ruria turatumaga ithuri hingike mwathani ni wikite wega muthamaki. Rukongo ruria ruragiragia tukwambararia na mana roho ni wikite wega Ngai. Uroteo na urokumio,
rogocwo no rwambarario baba reke gũtigakorwo no confirmation ya kuona baba mbura Ngai wakwa mũthamaki wa thamaki no ĩkorwo ũndũ ũcio nĩ confirmation thĩinĩ wa ngoro citũ thĩinĩ wa mĩĩrĩ itũ thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ thĩinĩ wa matua marĩa tũrĩtuaga Ngai wĩ mũthamaki mwega Ngai wĩ mũthamaki ũrĩ tha Ngai nĩ ũrĩ hinya wa mwanya Ngai nĩ ũrĩ ũhoti wa mwanya Ngai wĩ mwĩhokeku mũno mũthamaki kiugo gĩaku Jehova nĩ gĩtheru o tawe ũhoti waku Ngai ũhana o tawe mwathani wĩhokeku waku ũhana o tawe Jehova na nĩkĩo Ngai ũtuagĩra andũ aku cira na kĩhoto kĩgongona kĩa matu-inĩ tũngiuga atĩa twĩ mbere-inĩ yaku ngina twathamirie tũnua twitũ baba tũgũthathaia tũgĩkũgocaga tũgĩkwendaga tũgĩkwambararagia tondũ nĩ wĩkĩte wega tũtierigwo nĩ ũrĩa wĩkĩte Ngai nĩ tũrona tondũ maitho maitũ nĩ ũmahingũrĩte thengio nĩ gũtũiguĩra tha baba witũ Jehova Ngai nĩ wega nĩ tondũ wa maandĩko thĩinĩ wa kũguũrĩrio marĩa maraiga kwĩna mũthaiga wa gũthondeka maitho Jehova Ngai nĩ tuonete mũthaiga ũyũ wa gũthondeka maitho mũthamaki tondũ maitho nĩ mathereirwo nĩ ũtheri Jehova maitho nĩ manjĩtie kuona ũkaru waku Ngai wa matu-inĩ ũhotani waku Ngai wa matu-inĩ na nĩkĩo tũraina rwĩmbo rwa gũtooria rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũgĩgũtĩaga we Ngai ithe Ngai mũriũ Ngai roho mũtheru tũgĩkũnenehagia mũno kĩgongona gĩtheru owe kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ kĩgongona kĩiyũrĩtwo nĩ ũtugi mũingĩ ũrĩa ũtugaga andũ aku Ngai wakwa kũringana na ũrĩa ũkwenda mũthamaki nĩ twakwambararia mwathani nĩ twakũgoca reke ũgathi ũyũ mwathani wa ngoro gũkũgatha kũgatha rĩtwa rĩaku ũgũkinyĩrĩre o matũ-inĩ mũthamaki ũgũkinyĩrĩre o matu-inĩ mũrĩithi mwega thengio mũthenya wa ũmũthĩ tondũ makaya marĩa twĩnamo nyũmba-inĩ yaku nĩ mũkũngũiyo na gũcokia ngatho awa mũthingu Jehova Ngai wa arĩa marĩ muoyo nĩ tondũ wa gũtũrehe nyũmba-inĩ yaku twatĩa rĩtwa rĩaku twagoca rĩtwa rĩaku rĩtwa rĩrĩ nĩ inene gũtibataraga mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame arĩgwete tondũ nĩ rĩtũmaga maũndũ manene mekĩke rĩtwa rĩrĩ nĩ ũtũmĩte tũrĩtaũkwo mũno gũkĩra ũrĩa tũrĩtaũkĩtwo tũgĩũka haha Ngai igomano-inĩ rĩa kũgomana nawe mwathani rĩtwa rĩrĩ nĩ itheru mũno Ngai wa Isiraeli ũtũmĩte tũgĩe na ũtaarani mwega twĩ nyũmba-inĩ yaku kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩkĩo tũrakũgoca tũgĩgũtĩaga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo ithe witũ ũrĩ igũrũ rĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo ũthamaki waku nĩ ũke o ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ tũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana na ũtuohere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ ũtuagĩra arĩa matwĩhagia na ndũgatũtware magerio-inĩ no gũtũhonokia ũtũhonokagie ũũru-inĩ nĩ ũndũ ũthamaki-inĩ waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene amen ithe witũ ũrĩ igũrũ rĩaku nĩ rĩamũrwo ũthamaki waku nĩ ũke o ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ mũthĩ irio citũ cia gũtũigana na ũtuohere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ tuagĩra arĩa matwĩhagia ndũgatũtware magerio-inĩ no gũtũhonokia ũtũhonokagie ũũru-inĩ nĩ ũndũ ũthamaki-inĩ waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene amen ithe witũ ũrĩ igũrũ rĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo ũthamaki waku nĩ ũke o ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ tũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana na ũtuohere mehia maitũ matwĩhagia
na ndũgatũtware magerio-inĩ, no gũtũhonokia ũtũhonokagie ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki-inĩ waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene. Amen. Ngoro yakwa gatha Jehova, Jehova Ngai wakwa, we ũrĩ mũnene mũno, wĩgwĩkĩte ũtĩĩku na ũkaru, ũtũire wĩhumbĩte ũtheri ta nguo, we nĩwe ũtambũrũkĩtie igũrũ ta kĩandarũa, nowe ũrĩa ũigĩrĩire mĩgamba ĩrĩa yakĩrĩirwo nyũmba ciake cia ngoroba igũrũ rĩa maĩ, nowe ũrĩa ũtuaga matungari yake ya kũmũkua, nowe ũrĩa ũthiaga agĩtwaragwo nĩ mathagu ma rũhuho, ona ningĩ ũtũmaga huho ituĩke arekio ake, na mwaki ũrĩa ũhenũkaga onaguo agatũma ũtuĩke na atungati ake. Thĩrĩ amĩakĩrĩire igũrũ rĩa itina ciayo, ndĩkae gũkenyenyeka ona tene, wamĩhumbĩrire iria rĩrĩa inene tarĩ itonyo, maĩ magĩgĩikara mathikĩte irĩma, ningĩ wa makũma makĩũra, ngwa ciaku ciagamba makĩgwata o kũhahũka, irĩma ikiumĩra, cianda igĩgĩcoka na thĩ, magĩgĩkinya o harĩa wamathondekeire maikarage, wamekĩrĩire mĩhaka ĩrĩa matangĩagarara, nĩguo matigacoke kũhumba thĩ rĩngĩ. Nĩwe ũrĩa ũtherũkagia ithima cia nda-inĩ, igaikũrũkagĩra gatagatĩ-inĩ ka irĩma, nĩcio inyuagwo nĩ ndara gĩthaka o yothe, nĩho njagĩ ciĩnyotoragĩra, kũu ngurumo-inĩ ciacio nĩkuo nyoni cia rĩera-inĩ iria itũũraga ikainaga ihonge-inĩ cia mĩtĩ. Aitagĩrĩra irĩma maĩ moimĩte ciũmba-inĩ ciake iria cia igũrũ, nĩwe werĩthĩ ĩgakĩhũna maciaro ma wĩra wake, nĩwe ũtũmaga nyeki ĩringũre ya kũrĩo nĩ mahiũ, na agakũria indo cia kũmera iria irĩ ũteithio harĩ andũ. Tĩĩri-inĩ gũkiumaga irio, ona ndibei ĩrĩa ĩkenagia mũndũ ngoro, na maguta ma gũtũma ũthiũ wake ũkengage, ona mũgate ũrĩa wĩkagĩra ngoro ya mũndũ hinya. Mĩtĩ ya Jehova nayo nĩ hũnaga, oyo mĩtarakwa ĩrĩa ya Lebanoni ĩrĩa ahandire, thĩinĩ wayo nĩkuo nyoni ciaraga itara ciacio, nayo njũũrĩ mĩkarakaba-inĩ nĩkuo nyũmba yayo, irĩma-inĩ ndaya nĩkuo gwa tũbũri twa werũ, ndwaro-inĩ cia mahiga-rĩ nĩkuo mwangĩra wa ikami, mweri-rĩ aũmbire ũtuĩke wa kũmenyithanagia mahinda, riũa narĩo nĩrĩmenyaga ithũĩro rĩarĩo, we ũtũmaga kũgĩa nduma gũgagĩtuĩka ũtukũ, rĩrĩa nyamũ ciothe cia mũtitũ ikũngana ikoimĩra, mĩrũthi ĩrĩa mĩthĩ ĩkarumaga nĩ kwĩrirĩria ndĩa yayo, ĩgagĩtagia irio ciayo harĩ mũrungu, riũa rĩkĩratha nyamũ igethiĩra, ikayarania imamo-inĩ ciacio, andũ makoima na nja magathiĩ wĩtungatĩri-inĩ wao, magatinda wĩra-inĩ wao nginya gũtuke. Jehova, nĩ maingĩ atĩa mawĩra marĩa ũrutĩte, o mothe ũmarutĩte na wara, thĩ nĩ kũiyũra iyũire ũrĩmi waku, rĩu nĩrĩo iria o ũguo rĩnenehete ona rĩkarama, thĩinĩ wayo kwĩ indo iria ciongoyaga itangĩgereka, nyamũ ikuo nyinyi na nene, nĩkuo marikabu ithiagĩra, nyamũ ĩrĩa ĩtagwo Leviathani nĩkuo ĩrĩ, ĩrĩa wombire ĩtũhage kuo, icio ciothe nowe iroragĩrĩria, nĩguo ũciheage irio ciacio ihinda rĩacio rĩakinya, o kũrĩa wacihe nĩkĩo cioyaga, ũkumbatũragia guoko ũgakĩhũna wega waku, ningĩ ũkahitha ũthiũ cio igagĩcanjama, ũcokagĩra mĩheho yacio igakua, igacoka rũkũngũ-inĩ rwacio ũtũmaga roho waku, nacio igakĩgĩa ũthiũ wa thĩ ũgakĩwana kahia. Ngai we wa magegania, riri wa Jehova ũrotũũra tene na tene, Jehova arokenagĩra mawĩra marĩa arutĩte, o we ũcio ũringagia thĩ ritho nayo ĩgathingitha, ahutagia irĩma nacio ikoima ndogo,
ngũtũũra nyinagĩra Jehova hingo ciothe ĩrĩa yothe ngũtũũra ndĩ muoyo ngũtũũra nyinagĩra Jehova hingo ciothe ngũikara ndĩ muoyo Ngai wakwa-rĩ ndĩmũinagĩra ngĩmũgocaga hĩndĩ ĩrĩa yothe ndĩho macũrania makwa marogĩa na mũrĩo harĩwe niĩ-rĩ nĩ Jehova ndĩrĩkenaga nĩ ũndũ wake arĩa ehia maroninwo marindũke gũkũ thĩ arĩa aganu mage gũcoka kũiguo ngoro yakwa no kĩgathe Jehova gocai Jehova andũ a Ngai gocai Jehova kĩrĩndĩ kĩa Ngai gocai Jehova Ngai witũ gocai Jehova arĩa mwĩkĩirwo maũndũ nĩ Ngai mũgocei na nyĩmbo mũthenya wa ũmũthĩ mũgocei na thaburi mũthenya wa ũmũthĩ tumũrai kanua kanyu mũndũ na rita rĩake agoce Ngai ũyũ nĩ tondũ wa mawĩko make atũgĩrie Ngai ũyũ nĩ tondũ wa wĩra mwega ũrĩa arutĩte thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ goca Jehova nĩ mawĩko make goca Jehova ngoro yakwa ĩrĩa ĩkuĩtwo nĩ ndungata yaku Lucy Njoki ĩtĩkĩra kũgoca Jehova goca Jehova ngoro yakwa mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ goca Jehova ngoro yakwa ĩtĩkĩra gũtũgĩria Jehova nĩ tondũ wa riri wake Ngai wakwa mũthamaki wa thamaki mwene tha na mwene hinya ndagũcokeria ngatho kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ wĩra ũrĩa ũrutĩte gũkũ kĩgongona kĩa riri urutĩte wĩra wa magegania baba ũkenetie ngoro ĩno urutĩte wĩra wa magegania mũthamaki mũnene Jehova Ngai ũiyũrĩtie kanua gakwa mĩtheko kĩgongona kĩa matu-inĩ thengio nĩ thayũ ũrĩa ũrekereirie baba kĩgongona-inĩ gĩkĩ thengio Ngai nĩ thayũ ũrĩa ũrekereirie nginya nĩ andũ arĩa mwathani wa matu-inĩ metanĩtio na wĩra ũyũ Ngai wa Isiraeli ndagũtũgĩria mũno Ngai nĩ tondũ waguo tũikarĩte gũkũ baba Jehova Ngai wega waku nĩ ũkoretwo wĩ hamwe na ithuĩ aba mũthingu kĩgongona gĩtheru kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ gũkaga complaints ya ũmwe mwathani kuga nĩ hĩngĩtwo nĩ ng'ania nĩ njĩkĩtwo andũ nĩ ng'ania ũndũ ũcio nĩ wa gũkenia ngoro yakwa mwathi wakwa rĩu nĩ ihoya ũnjokeirie baba ndagũthaithire mwathani rĩrĩa ndokire thĩinĩ wa kĩrĩma Ngai ngĩkũrĩra ngĩkũhoya Ngai wakwa ũnjigue mũthamaki wa Isiraeli na tikũhoya njũĩ baba atĩ nĩguo wĩkĩte o mwathani nĩ tha kĩgongona kĩa matu-inĩ ndakũhoire Ngai ithe witũ wa matu-inĩ ũrekererie thayũ wa magegania Ngai wakwa baba witũ Jehova ona arĩa tũraikaranagia nao arĩa tũrarananagia nao mwathani awa mũthingu Jehova Ngai ithe witũ wa kĩrĩkanĩro weheretie tũtutu tuothe Ngai ithe witũ wa matu-inĩ tũrĩa tũkoragwo rĩrĩa andũ me hamwe mwathani twakwaragĩrĩria maũndũ ũrĩa marathiĩ ũru Ngai weheretie tũtutu mũthamaki nĩ wĩkĩte maũndũ mega nĩ wĩkĩte maũndũ ma magegania awa mũthingu Ngai ithe witũ wa matu-inĩ ũnyitanĩri ũrĩa ũrekereirie baba witũ Jehova gũtirakũrĩkanaga na gũtiramenyekanaga mwathani andũ a Naikuru kana andũ a Mombasa kana andũ a 44 kana andũ a Mutaria gũtirakũrĩkanaga andũ a Njatha-inĩ kana Kawangware baba gũtirakũrĩkanaga arata aku mwathani ithuothe tũratuĩkĩte kĩndũ kĩmwe Ngai Jehova Ngai mũrĩithi mwega igongona rĩa ũiguano nĩ ũrĩendete nĩ ũrĩamũkagĩra mũthamaki wa matu-inĩ igongona rĩa ũrũmwe nĩ ũrĩendaga awa mũthingu maya nĩ mawĩko maku Jehova nĩwe wĩkĩte o Mũrungu mwene hinya wothe nĩwe wĩkĩte o kĩgongona kĩa matu-inĩ ũndũ ũcio Ngai ũkaũhe confirmation njega baba atĩ mũthamaki wa thamaki Ngai kĩrĩma-inĩ gĩkĩ atĩ mũthamaki wa thamaki gũkũ nyũmba-inĩ yaku baba gũtigacoka gũkorwo na tũtutu rĩngĩ Ngai ũndũ ũcio nĩ ũraũkinyirie mũthia nĩ tondũ wĩ mwega Jehova ũraũkinyirie mũthia Ngai wa Isiraeli nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku Ngai wa muoyo ũrekĩrire gĩkeno thĩinĩ wa ngoro citũ o mũndũ na rita rĩake Ngai wa Isiraeli mũthamaki wa thamaki Jehova Ngai wa muoyo ũratũma mũthamaki mwega baba ũtũmbĩte werũ tũgakenanagĩra mũndũ na ũrĩa ũngĩ Ngai wa Isiraeli gũtirakũrĩkanaga mwana mũthamaki kana mũndũ mũnene gũtirakũrĩkanaga mwanake kana mũthuri gũtirakũrĩkanaga mwanake kana mũtumia mwathani gũtirakũrĩkanaga airĩtu kana atumia Jehova ithuothe ũratũtuĩte kĩndũ kĩmwe mũrata waku mũthamaki wa thamaki thengio nĩ tondũ wa ũndũ ũcio Ngai
thengio nĩ tondũ wa ũndũ ũcio mũthamaki arĩa maratũharagĩrĩria maĩ ma kũnyua Jehova nĩ waga waku mũingĩ Ngai wa matu-inĩ twanona shaitani agĩcera riko mũthamaki wega waku nĩ mũingĩ kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ tondũ riko rĩrĩ rĩrahumbĩtwo nĩ riri waku riko rĩrĩ rĩrahumbĩtwo nĩ ũthingu waku Mwathani Jehova Ngai kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ ũndũ ũcio ũrotũũrio nĩwe tene na tene Ngai ithe witũ wa matu-inĩ gũtikanagĩe na ũndũ ũngĩ ũkũrĩkia gwĩcokera mũthamaki wa Isiraeli nĩ twakwambararia Ngai wa arĩa marĩ muoyo nĩ twagũtĩĩa mũthamaki wa Isiraeli nĩ twakwĩnyihĩria kĩgongona kĩa matu-inĩ wĩkĩte maũndũ manene Ngai wa muoyo nĩkĩo tũragũtĩĩa rũcinĩ rũrũ wĩkĩte magegania Ngai wa matu-inĩ nĩkĩo tũrakwambararia Baba witũ Jehova Ngai nĩ twakwĩnyihĩirie tũgĩgũthaitha Ngai wa matu-inĩ Jehova Ngai uheane netiwaki njega mũthamaki wa matu-inĩ ndĩkae kũgĩa Ngai ithe witũ na gũtinũkanga Mwathani gũtikagĩe confusion ona ĩmwe Jehova Ngai wa matu-inĩ ũrĩ mwega Mwathani tondũ ũguo nĩguo wĩkĩte Ngai ngoro yakwa goca Jehova mũthenya wa ũmũthĩ ngoro yakwa tũgĩria Jehova mũthenya wa ũmũthĩ ngoro yakwa mbararia Jehova mũthenya wa ũmũthĩ awa mũthingu Ngai wa Isiraeli riri waku nĩ wonekanĩte na maitho maya Mwathani twagũtĩĩa mũno kĩgongona kĩa matu-inĩ twagũtĩĩa mũno kĩgongona kĩa riri twakũgoca mũno mũthamaki wa thamaki gũtirĩ ona ũmwe Baba witũ Jehova Ngai ũremereirwo nĩ rũgendo mũthamaki wa thamaki tũtirogotete mũndũ ona ũmwe ũgwĩte atĩ nĩ tondũ ithe witũ wa matu-inĩ wakũrwo nĩ hinya Ngai wa Isiraeli nĩ tondũ wa ng'aragu mũthamaki wa muoyo awa mũthingu Jehova Ngai wa Isiraeli kĩrĩa tũronaga no hinya waku wa Roho Mũtheru ithe witũ wa matu-inĩ ũgĩkĩria andũ aku hinya Ngai wa Isiraeli nĩ tondũ wa kũri ũrĩa ũrarekereirie Baba nĩ wega mũthamaki wa Isiraeli Jehova Ngai ona nĩ deliverance ĩrĩa wĩkĩte Ngai wa Isiraeli kũrĩ andũ aku kĩgongona kĩa matu-inĩ niwe wĩrutĩire wĩra Mwathani maya nĩ mawĩko maku urogocwo rokumia rotũgĩrio Baba maya nĩ mawĩko maku Mwathani ũyũ nĩ wĩra waku Ngai wakwa ũrĩa ũrutĩte kĩgongona kĩa matu-inĩ na nĩkĩo mũthenya wa ũmũthĩ tũragũtũgĩria nĩkĩo mũthenya wa ũmũthĩ tũrakũgoca nĩkĩo mũthenya wa ũmũthĩ tũrakwambararia nĩkĩo mũthenya wa ũmũthĩ tũrakwĩnyihĩria awa mũthingu ithe witũ wa matu-inĩ kĩgongona gĩtheru kĩa mũciĩ wa matu-inĩ thengio Ngai nĩ tondũ wa oire meciria maitũ ũkĩmanyita ũkĩmakindĩrithia harĩ we Jehova gũtirarĩ ona ũmwe mũthamaki wa thamaki Ngai rĩrĩa tũraranagĩria kiugo gĩaku Ngai awa mũthingu oire meciria Baba tũkĩriganĩrwo nĩ marĩa twatigire mũthamaki tũkĩriganĩrwo nĩ indo iria twatigire mũthĩnjĩri tũkĩriganĩrwo kũrĩ kũndũ twoimĩte Ngai tũraikarire wĩgĩtia-inĩ waku Baba tũraikarire tha-inĩ ciaku ndũkĩrĩ wa magegania Mwathani ndũkĩrĩ wa magegania kĩgongona kĩa matu-inĩ ndũkĩrĩ wa magegania kĩgongona kĩhoti ndũkĩrĩ wa magegania Mũrungu mwene hinya wothe tondũ ithe witũ wa matu-inĩ ti kawaida kumagara Ngai ithe witũ wa matu-inĩ na gũtigĩe ũndũ wa gwĩciria mũciĩ kũhana atĩa ti kawaida kĩgongona kĩa matu-inĩ ndirĩ ona ũmwe ndĩraiguire Ngai wakwa akĩririkana kũrĩa aimĩte Jehova ithuothe tũrahanĩte ta tũciarĩtwo gũkũ tũrahanĩte ta tũikaraga gũkũ mau nĩ mawĩko maku Mũrungu ũcio nĩ wĩhokeku waku ũcio nĩ ũthingu waku ũcio nĩ ũtheru waku ũcio nĩ ũhoro waku wa ma ũrĩa waragia Ngai ithe witũ wa matu-inĩ ũkaiga Baba kĩrĩa wĩcokanĩrĩirie na kĩrĩa ũnganĩtie mũthamaki Ngai ũrĩ kĩrutaga ũhoro ũrĩa ũkwenda mũthamaki nĩ thengio Ngai wa arĩa marĩ muoyo tondũ twĩkĩte maũndũ mega Jehova Ngai wa arĩa marĩ muoyo ona arĩa marokaga makĩinũkaga Ngai wa Isiraeli arĩa marutaga wĩra gũkũ Ngai wa matu-inĩ arĩa moyaga mbica na arĩa Baba witũ Jehova mekaga mainaga Mwathani ona maoparĩtaga macini ici kĩgongona mũthamaki wa thayũ ngagũcokeria ngatho nĩ tondũ wao mararutaga wĩra mũritũ mũthamaki wa Isiraeli wagũtinda marũgamĩte mũthenya mũgima mũthamaki wagũtinda marũgamĩte ũtukũ mũgima Jehova Ngai mathaa marĩa marainũkaga kĩgongona kĩa matu-inĩ
baba nĩ ũratũmaga Jehova Ngai toro waku maigane wa ndagĩka iria ũramaheaga mũthamaki rũcinĩ magokĩra ũtukũ Ngai nĩgetha maroke nyũmba-inĩ yaku kĩgongona kĩa matu-inĩ mane mawĩko maku Mwathani ũũ nĩ hinya wa mwanya ũrekereirie mũthamaki Ngai ithe witũ wa matu-inĩ baba witũ Jehova Ngai wa Israeli ũkĩheana iheo iria ũheanaga baba ndũkariganĩrwo nĩwe mũthamaki tũgũcokia ngatho Ngai ithe witũ wa matu-inĩ kweheria mĩnoga yothe mũthamaki wa Israeli gũtirĩ mĩnoga baba witũ mĩrĩ itũ ĩraigua aba mũthingu Jehova Ngai witũ wa matu-inĩ thayũ waku nĩ ũhotanĩte thayũ waku nĩ ũtũhotanĩire thayũ waku nĩ ũikarĩtie nyũmba yaku thayũ waku nĩ wa mwanya kĩgongona kĩa matu-inĩ thayũ waku nĩ wa magegania Jehova nĩ tuonete ũgĩtũikaria Ngai wa Israeli we mũnene wa nene we mwĩhokeku mũno Ngai tuonete baba witũ ũgĩthamaka igũrũ rĩa macini mũthamaki wa Israeli gũtirĩ hĩndĩ Ngai ithe witũ wa matu-inĩ Jehova Ngai ona rĩmwe macini ici mũthamaki wa muoyo irarehire Ngai ithe witũ wa matu-inĩ ũhoro wa kũhĩngithania Ngai wĩkĩte magegania ũrogocwo kĩgongona kĩa matu-inĩ ngoro yakwa goca Jehova ngoro yakwa goca Jehova ngoro yakwa goca Jehova nĩ tondũ wa mawĩko manene marĩa arĩkĩtie gwĩka kĩgongona kĩa matu-inĩ kĩgongona gĩtheru tũragũcokeria ngatho mũno mũthamaki wa Israeli nĩ tondũ Ngai ithe witũ wa matu-inĩ Jehova mũrĩithi mwega waciaria itũ Ngai arĩa ũtũhete mũthamaki wĩra mũritũ wĩigĩrĩire ciande ciao matinogete Ngai wa muoyo matinogetio nĩ ithuĩ baba kũhĩtahĩtũkanaga nao Ngai witũ ithana ndagĩka Mwathani Ngai wa Israeli matinogetio nĩ ithuĩ Jehova nĩ ũmaigĩire mũrangĩri mwega Ngai nĩ ũmaigĩire ũgitĩri mwega gũtikage ũndũ wa kũmarakaria mũthamaki igongona rĩrĩ rĩthatĩre njĩra-inĩ we wa magegania Mwathani we wa magegania Mũrungu mwene hinya wothe we wa magegania kĩgongona kĩa matu-inĩ Ngai nĩ ũmagitĩrĩte thengio nĩ wega waku thengio nĩ tha ciaku thengio nĩ hinya waku ũgitĩrĩte Bishop Rachel mũthamaki mwĩrĩ wake ũkaũhumba riri Ngai ũkamwĩka maũndũ motugani aba mũthingu ithe witũ wa matu-inĩ baba witũ Jehova ũkamũhe mathaa maingĩ magũikaraga Ngai ithe witũ wa matu-inĩ gĩikaro-inĩ gĩkĩ Ngai wa Israeli ũtũmĩte tũikaranie nao mũthamaki wa riri ũtũmĩte ithe witũ wa matu-inĩ tũtwarane nao Ngai ngoro yakwa goca Jehova nĩ tondũ wa Bishop Rachel Mwathani Ngai wakwa nĩ wĩkĩte magegania Ngai wakwa nĩ wĩkĩte wega ũrombarara mũno igũrũ rĩa igũrũ ũrotũgĩra mũno igũrũ rĩa igũrũ ũrogocwo mũno igũrũ rĩa igũrũ ngoro yakwa goca Jehova igũrũ rĩa Bishop John Gĩthire Ngai we mwĩhokeku Mwathani anyitanĩirie mawĩra maingĩ Ngai baba witũ Jehova ũkamũhotithia mũthamaki gũtirĩ ũndũ ona ũmwe Ngai ithe witũ wa Israeli ũhĩtanĩte mũthamaki thengio Ngai wa kĩrĩkanĩro nĩ gwĩka maũndũ mega baba witũ nĩ thengio tondũ nĩ ũtũmĩte mwĩrĩ wake ũnogoke thengio kĩgongona tondũ nĩ ũtũmĩte Jehova Ngai ona rĩrĩa ikaranĩtie na ithuĩ mũthamaki akaga ũndũ Ngai ithe witũ wa kũmũrakaria nĩgetha igongona rĩrĩ rĩthatĩre njĩra-inĩ we wa magegania Mwathani we wa magegania Mũrungu we wa magegania Mwathani ngoro yakwa goca Jehova ngoro yakwa goca Jehova ngoro yakwa goca Jehova thĩinĩ wa nyũmba yaku Ngai nĩ ndĩragũtĩĩa mũno Mwathani ngagũcokeria ngatho baba witũ Jehova nĩ tondũ watungatĩria arĩa mũthamaki wa Israeli maratungataga nyũmba-inĩ yaku mũthamaki ũtungata waku Ngai wakwa ndũrarĩ na mĩaka Mwathani Jehova nĩ kũrĩ maratungataga Ngai ithe witũ wa matu-inĩ magoka makabanga itĩ magathambia kanitha waku kũrarĩ na ngwatanĩro njega ya Roho Mũtheru gũtinagĩa baba witũ Jehova Ngai na kũringĩrĩrio kwa andũ Mwathani ngwatanĩro ĩno ĩrarĩ ya magegania gocwo no tũgĩre Mwathani mau nĩ mawĩko maku ũcio nĩ wĩra waku ũrĩa ũrutĩte mũthamaki ndagũtĩĩa mũno baba witũ Jehova ngoro yakwa goca Jehova Mwathani tondũ ona ciana iria ũrarekereirie gũkũ
cia ngenge muthamaki wa Isiraeli Jehova ni uracinyitete mwathani amukira rogoco Ngai wa Isiraeli gutinagia na confusion ya ciana mwathani gutinagia na mirimo ya kuhiuha mwiri mwathani ya ciana iria irokaga guku Ngai wa Isiraeli gutinagia na ciana guthumbura Ngai wa Isiraeli ucio ni wega waku mwathani wa matu-ini mawiko maku ni mamagegania ni uracihoreretie Ngai thengio muthamaki wa matu-ini ciana ici ciĩnji-inĩ baba witũ itangĩhĩtĩka mwathani ya mĩaka ĩrĩ mwaka ũmwe mĩaka ĩtatũ ciana icio itirĩ mĩhaka no nĩ thengio nĩ tondũ Ngai wa muoyo ũramatuĩte ta twana twa tũkenge tũrĩa tũhoreraga nyondo-inĩ cia nyina amũkĩra rũgoco Mũrungu nĩ tondũ wa ciana ici kĩgongona nĩ twakwambarario ũrekire magegania mwathani ciana ici mwathani Jehova Ngai uracihete thayo wa mwanya wa matu-inĩ muthamaki wa thamaki utirakonekanaga mwana wa rukenge utirakonekanaga muthuri mukuru utirakonekanaga mutumia mukuru utirakonekanaga mutungatĩri utirakonekanaga ithe witũ wa matu-inĩ ithuothe ũratũtuĩte atungati a wĩra waku ndagucokeria ngatho Jehova Ngai tondũ ũrĩa ũtũmĩte muthamaki tũkuanĩre mĩrigo mũndũ na ũrĩa ũngĩ muthenya uria wetagwo umuthi ugutura ni twakwambararia muno kigongona kia riri ni twagutia muno muthamaki wa Isiraeli ni twakugoca muno we Ngai ithe Ngai Mũriũ Ngai Roho Mũtheru twaguthathaia muno we kigongona kia matu-ini ni tondu wa wega waku twakunenehia muno Jehova tondu uria wikite muthamaki mwega maundu ma magegania wikite maundu ma gutuma ngoro ikene Ngai wa Isiraeli thengio nĩ mĩtheko thengio nĩ mĩtheko thengio nĩ mĩtheko baba tũthomaga Jehova Ngai ũrĩa warahũrĩire Sara mĩtheko no mũthenya wa ũmũthĩ tuonete mĩtheko Ngai wĩkĩrĩte kĩgongona-inĩ ngoro yakwa goca Jehova ngoro yakwa goca Jehova ngoro yakwa goca Jehova ngoro yakwa goca Jehova Jehova rogocwo Jehova roambarario Jehova rotogerio Jehova rothathaio thengio mwathani nĩ kũrĩithia arĩa marainithia Ngai wakwa ũmahete hinya wa mwanya Ngai wa matu-inĩ ndũtũmĩte maremwo nĩ kũinithia we wakũgocwo mwathani ndũtũmĩte mage hinya Ngai nĩ gũtinda marokie mwathani ndũtũmĩte magwe Jehova Ngai nĩ tondũ wa gũthirwo nĩ hinya Ngai we wa magegania mwathani we wa gũtĩo Ngai wa Isiraeli we wa kwambarario muthamaki we wa kũnenehio Ngai wa Isiraeli nĩ twakwambararia rũcinĩ rũrũ tũgĩgwĩta Ngai ithe witũ wa matu-inĩ igũrũ rĩa gũcokia ngatho na gũkũgoca mwathani kũrabatara hinya mũtheru Ngai na nĩ tũragũcokeria ngatho nĩ hinya ũrĩa ũrekereirie mwathani kĩwongerere baba igũrũ rĩa igũrũ mwathani ongerera hinya ũyũ mwathani tũthiĩ nawe tũtwarane nawe njĩra-inĩ ĩno mũthamaki wambĩrĩirie tũkwambararia tũkũgoce tũgũtĩe tondũ wĩ mũtheru tondũ wĩ mwĩhokeku tondũ wĩ mũigua tha kĩgongona kĩa matu-inĩ kĩgongona kĩa muoyo nĩ twagũtĩĩa rũcinĩ rũrũ baba witũ Jehova nĩ tondũ wa roho waku mũtheru awa mũthingu na rĩu roho waku mũtheru ũrĩa wĩra-inĩ thengio Ngai tondũ gũtirabatara mwathani wa matu-inĩ kwĩra ũrekererie tondũ nĩ ũrekereirie amũkĩra rũgoco ruothe Jehova nĩ tondũ wa roho waku mũtheru mwathani mũndũ wothe ũrĩ rũgama haha Ngai agĩgũtungatĩra mũthamaki we wambararie ũtũgĩre Ngai wa Isiraeli ũgĩe igũrũ rĩa ũmwe mũthamaki wa muoyo wega waku Ngai ũkorwo na ũroguo ũratherema rũgoco rũrũ rũingĩre ngoro-inĩ citũ mũthamaki Jehova Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo we ũtũgĩrio arĩ we mwathani ndakwambararia mũno baba ndagũtũgĩria mũno mwathani andũ arĩa othe mareroragĩra mwathani nĩ njũĩ Ngai ithe witũ wa tha ũrĩa ũtũhonetie nĩ ũmahonetie ũrĩa ũtwĩkĩire nĩ ũmekĩire ambarara mũno kĩgongona kĩa matu-inĩ tondũ ũcio nĩ wĩra waku Ngai nĩ twagũtĩĩa
nitwagutia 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 na nitwakugosha muno nitwakwenyiria Ngai nĩ thengio nĩ ũndũ wa riri wa igũrũ rĩa wĩkĩrĩte thĩinĩ witũ riri wa igũrũ ũiyũrĩte ngoro yakwa ki haleluya ndĩna gĩkeno ngĩkũngũĩra mũhonokia riri wa igũrũ ũiyũrĩte ngoro yakwa ki haleluya ndĩna gĩkeno ngĩkũngũĩra mũhonokia riri wa igũrũ ũiyũrĩte ngoro yakwa ki haleluya ndĩna gĩkeno ngĩkũngũĩra mũhonokia tumũra kanua gaku riri wa igũrũ ũrĩa ũiyũrĩte ngoro yaku ũgĩkũngũĩra mũhonokia naguo nĩ tondũ wa riri wa igũrũ kũiyũra thĩinĩ wa ngoro yaku kũngũĩra mũthamaki wa thamaki kũngũĩra mwene ũhonokio waku mũkũngũĩre mũno nĩ tondũ wa riri ũrĩa ekĩrĩte thĩinĩ waku thengio mũthamaki wa Isiraeli nĩ riri ũrĩa wĩkĩrĩte thĩinĩ wa ngoro yakwa haleluya haleluya ndĩna gĩkeno mũthamaki wakwa ngĩkũngũĩra riri waku ũtũmĩte mũthamaki wa Isiraeli maithare makorwo marĩ riri waku wa igũrũ kĩgongona kĩa matu-inĩ tondũ nĩ wĩkĩte magegania nĩwe ndĩrakũngũĩra nĩwe ndĩrambararia nĩwe ndĩragoca riri wa igũrũ ũiyũrĩte ngoro yakwa ki nĩ gĩkeno ndĩnakĩo mwathani baba witũ ngĩkũngũĩra ngĩgũkũngũĩra we mũhonokia wakwa thengio nĩ kũhonokia thengio nĩ ũhonokio wa matu-inĩ thengio nĩ ũhonokio wa igũrũ nĩ ndĩragũkenerera baba nĩ kũhonokia werũ mwathani nĩ ndĩragũkũngũĩra kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ tondũ wa riri wa igũrũ ũiyũrĩte thĩinĩ wa ngoro yakwa ki nĩ ndagũcokeria ngatho ndakwambararia mũno mũthamaki kũrekereria riri waku rũcinĩ watwambanĩrĩria na riri kĩgongona kĩa matu-inĩ twatĩa rĩtwa rĩaku ke tũthiĩ na mbere tũkĩonaga riri waku tũkĩinĩrwo nyĩmbo nĩ aini mwathani baba tũkĩheo nyĩmbo nĩ aini aku mwathani tũkĩheo nyĩmbo nĩ aini aku Jehova tũgũkũngũĩre na riri ũcio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo nĩ wega mũthuku mwene hinya wothe nĩ wega mũthamaki wa thamaki nĩ wega kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ wega ithe witũ wa thayũ nĩ wega mũthamaki mũnene twatĩa rĩtwa rĩaku twagoca rĩtwa rĩaku twaiga wĩ mũnene twaiga wĩ mũtheru twaiga wĩ mwega twaiga nĩ ũrĩ ũhotani mũthamaki wa thamaki twaiga wĩ mwega ũini-inĩ wothe Jehova nĩwe twarekereria reke riri waku ũke nyĩmbo-inĩ mũthamaki reke riri waku ũthereme nyĩmbo-inĩ nĩ twagũtĩĩa twakũgoca twakũnyĩria Jehova we Ngai mũnene we Ngai mũnene Jehova we Ngai mũnene mawĩko maku nĩ manene we Ngai mũnene we Ngai mũnene Jehova we Ngai mũnene mawĩko maku nĩ manene ona nĩkĩo tũrakwambararia
tũcerere Jehova ũka tũcerere mawĩko maku nĩ manene o Jehova ũka tũcerere ũka tũcerere Jehova ũka tũcerere mawĩko maku nĩ manene o Jehova wĩ Ngai mũiguaga wĩ Ngai mũiguaga Jehova wĩ Ngai mũiguaga mawĩko maku nĩ manene o Jehova wĩ Ngai mũtheru wĩ Ngai mũtheru Jehova wĩ Ngai mũtheru mawĩko maku nĩ manene o na nĩkĩo tũramũthathaiya tũramũthathaiya na nĩkĩo tũramũthathaiya mawĩko maku nĩ manene o na nĩkĩo tũragũthathaiya tũramũthathaiya na nĩkĩo tũragũthathaiya mawĩko maku nĩ manene Ngai ũkĩhana sawe igũrũ na thĩ o Jehova ũkawarie na ithuĩ ũkawarie na ithuĩ Jehova ũkawarie na ithuĩ mawĩko maku nĩ manene na nĩkĩo tũrakũnyihĩria tũrakũnyihĩria na nĩkĩo tũrakũnyihĩria mawĩko maku nĩ manene na nĩkĩo tũrakũnyihĩria tũrakũnyihĩria na nĩkĩo tũrakũnyihĩria mawĩko maku nĩ manene o Jehova wĩ Ngai mũnene wĩ Ngai mũnene Jehova wĩ Ngai mũnene mawĩko maku nĩ manene o Jehova wĩ Ngai mũiguaga wĩ Ngai mũiguaga Jehova wĩ Ngai mũiguaga mawĩko maku nĩ manene Jehova wĩ Ngai ũhonagia wĩ Ngai ũhonagia Jehova wĩ Ngai ũhonagia mawĩko maku nĩ manene na nĩkĩo tũroiga nĩ wega tũroiga nĩ wega na nĩkĩo tũroiga nĩ wega mawĩko maku nĩ manene nĩkĩo tũroiga nĩ wega tũroiga nĩ wega na nĩkĩo tũroiga nĩ wega mawĩko maku nĩ manene o Jehova wĩ Ngai kĩhoti wĩ Ngai kĩhoti Jehova wĩ Ngai kĩhoti mawĩko maku nĩ manene o Jehova you are the most high Lord you are the most high God Jehovah you are the most high God you are the most high God Jehovah you are the most high Lord you are the most high God Jehovah you are the most high God you are the most high God Baralia Ngai gũcinĩrwo ũmũthĩ hinya waku nĩ mũnene Ngai uga nĩ wega Baba nĩgũtũtua matigari ma mũthenya wa ũmũthĩ o na nĩkĩo tũragũthathaiya tũragũthathaiya na nĩkĩo tũragũthathaiya mawĩko maku nĩ manene na nĩkĩo tũragũthathaiya tũragũthathaiya
kirogo na Ngai tũririkanaga Ngai rĩrĩa angĩ marariganĩra Mwathani rũciinĩ rwa ũmũthĩ nĩ kũririkana mũtumia na mũthuri ona mwanake Hey!
wambararĩte igũrũ rĩa igũrũ, wambararĩte mũno igũrũ rĩa igũrũ Mwathani, nginya nĩmĩ citũ itingĩhota kuũria ũkaru waku ũrĩa wambararĩte. Awa mũthingu tũragũcokeria ngatho mũno nginya nĩ ũndũ wa wĩtĩkio ũrĩa wĩkĩrĩte thĩinĩ waku, na no tũrĩ na ihoya wongerere wĩtĩkio ũcio Mũthamaki. Wawongerera Ngai ithe witũ no kwambarara ũrambarara. Nĩ thengio mũno kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ tondũ wa mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ. Twatĩa rĩtwa rĩaku, twakũgoca, twagũkumia, twakũtĩa, twakwĩnyihĩria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo twahoya ona twacokia ngatho. Hũrĩra Jesũ witũ rũhĩ tondũ nĩ mwega. Ugĩrĩria iriugĩrĩria rĩa gĩkeno tondũ nĩ ekĩte maũndũ mega. Tũgĩria rĩtwa rĩake tondũ nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya. Rĩnenehiai, kũngũiai, ugĩrĩriai na akeni, ugĩrĩriai na rũgoco rũnene, ugĩrĩriai mbere-inĩ ya Jehova, ugĩrĩriai mwĩ harĩa ararutĩra wĩra, ugĩrĩriai mwĩ kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, ugĩrĩriai nĩ tondũ wa mawĩko make, ugĩrĩriai nĩ tondũ wa wega wake. Haleluya, haleluya, haleluya. Hallelujah, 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 hallelujah. Nĩ gĩkeno kĩingĩ thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai. Kei tũikare thĩ. Mwathani agocwo. Thengio nĩ tweyatha mũthenya wa ũmũthĩ. Riri wa igũrũ nĩguo ũraruta wĩra. Gũtirĩ ũmũthĩ na kwĩra andũ arĩa me thutha mokoke mbere. Roho wa Mwathani nĩ athanĩte. Riri wa igũrũ nĩ wathanĩte. Ngai nĩ mwega hĩndĩ ciothe na hĩndĩ ciothe. Ngai nĩ mwega. Ona ndio ingiuga atĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Ndĩrakenio nĩ Ngai tondũ nĩ ndĩrecũrania na ngeciria na ngĩka ũguo ndĩ mũhonoku. Jesu nĩ Mwathani. Niĩ njarahũrirwo nĩ Ngai ndaigua njiyũrĩtio mĩtheko tondũ nĩ ngwĩcũranagia Sara hĩndĩ ĩno athekaga rĩ, na githĩ ti mĩtheko yagĩire thĩinĩ wake. Mĩtheko ĩrĩa njiyũririo mũthenya wa ũmũthĩ tondũ njũkĩrire itekwaria. Mĩmero yarega biũ na yarega. No niĩ njiguire mĩtheko yaiyũra thĩinĩ wakwa. Ndaiga atĩrĩrĩ, Saitani kaĩ ũcereirwo atĩa? Tondũ ũngĩokire mũthenya wa mbere nĩgetha nemwo nĩ gũtũgĩria Ngai, nĩgetha nemwo nĩ kũgoca Ngai, nĩgetha nemwo nĩ kwaria wendo wa Ngai. Niĩ ndaigua mĩtheko. Niĩ mandathekerera Saitani. Ndamũthekerera athingatana na niĩ biũ nginya ona ndoka haha ĩkarega biũ. No ithaa rĩrĩ na ndagĩka ĩno rĩ, na githĩ ndiraria no kaigua. Tũtikĩgocei Ngai witũ nĩ mawĩko make. Twambararie Ngai witũ na hĩ na nyĩmbo na thaburi na ngemi. Tuge ngemi mbere-inĩ ya Ngai tondũ nĩ mwega. Nĩ atũtheketie, nĩ atũkenetie. Nyaigana methithi mangĩhutia ũguo njegeke ona no makayũrũke na mĩtheko ĩtarĩ yaiguĩka. Mũndũ wĩ thithi, mũndũ ũrĩa ũtarĩ thithi ti mwegeke na ndarĩ na mĩtheko. Mũndũ wĩ thithi. Nĩ mũraigua kwĩgwekwo kwa Ngai kũhana ũguo. Ngai akangenia mũno nĩ nyũmba yake. Mũthenya wa ũmũthĩ niĩ ona ndiĩ ũrĩa ndĩraigua mĩtheko ĩiyũrĩte thĩinĩ wakwa. Ngaigua gĩkeno kĩiyũrĩte thĩinĩ, ngaigua riri wa Ngai ũiyũrĩte thĩinĩ wakwa. Ũcio nĩ hinya wa mũndũ? Ithe ũcio ti hinya wa Ngai? Ngai witũ githĩ ndakĩrĩ mwega? Tũtigĩkũngũĩrei Ngai witũ, tũtigĩgocei Ngai witũ, tũtigĩkenererei Ngai witũ tondũ nĩ mwega hĩndĩ ciothe.
Modo ne atumore kanua gake ekereria mbere-inĩ ya Ngai akĩonania ũgoci wa Ngai ũrĩa aramũgoca mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ nĩ tondũ nĩ ũhoti wa Ngai ũtũmĩte tũkinye handũ haha. Mwathani nĩ twakwambararia mũno, Mwathani nĩ twagũcokeria ngatho mũno, tũragũcokeria ngatho na nyĩmbo cia gũthathaiya, twagũcokeria ngatho na nyĩmbo cia gũkũgoca, na rĩu tũragũcokeria ngatho na ngoro citũ Mwathani tondũ nĩ ũtwĩkĩte maũndũ manene na maũndũ ma ũtugi kĩgongona kĩa matu-inĩ. Twerekereria na kũrĩ we mũrĩithi mwega nĩgetha ũtũrĩithie baba witũ Jehova, na ũrĩithie ũrĩa mwerekereru Ngai wega-inĩ waku mũthamaki wa Isiraeli, kiugo-inĩ gĩaku mũthĩnjĩri mũnene, gũthiĩ na mbere-inĩ gwaku Ngai wa muoyo thĩinĩ wa hekarũ yaku Mwathani baba witũ Jehova Ngai ithe witũ, nĩgetha ũtũme tũthiĩ na mbere tũgĩtaũkagĩrwo nĩ ũrĩa ũreka Mwathani. Nĩ wega kĩgongona kĩa riri, nĩ twagũcokeria ngatho, nĩ twakwĩnyihĩria mũno, nĩ twagũtũgĩria mũno, twaiga ũrĩ mwega Mwathani, we mwega mĩtũrĩre-inĩ itũ. Awa mũthingu nĩ twakũhoya ũgĩtũhe kiugo mũthenya wa ũmũthĩ baba itũ, reke kĩgune ngoro citũ, reke kĩgune mĩĩrĩ itũ Mwathani Jehova Ngai, tũiyũrĩrĩrwo nĩ wega waku matukũ matarĩ mũthia. Natherithia kiugo kĩu na thakame ya Jesu Kristo, kĩrĩa ũkũrekereria na kĩrĩa ũkwenda Mwathani, wendo-inĩ waku Ngai ithe, Ngai mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, twahoya twacokia ngatho. Hallelujah, hũrĩrai Jesu rũĩ. Amen, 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 amen. Kei tũikare thĩ tũigue kiugo. Mũrĩega, mũrĩ ahonoku, no kwenda kũhonoka, no ũraigua na mwĩto wa kwenda kũhonoka, kwĩ nake, ithuothe tũrĩ ahonoku. Ngai amũrathime, onani ndĩ mũhonoku. Jesu nĩ Mwathani, nĩ mũrĩithi wa ngoro yakwa. Ndiũĩ ingiuga atĩa, tondũ wega wa Ngai nĩ ũhotete ngoro yakwa. Arahũrĩire ngoro yakwa mĩtheko, na ndaigua gũtinda ngĩtheka ndĩ mbere-inĩ ya Ngai na mbere-inĩ ya Ngai ciake. Tũtigĩthiei thĩinĩ wa maandĩko, thĩinĩ wa ibuku rĩa Mika 10:73, ibuku rĩa Mika 4 nĩ tũkinyĩte hau. Mũraini wa mbere, no rĩrĩ matukũ ma kũrigĩrĩria nĩ gũgakinya atĩrĩ. Ugai, no rĩrĩ matukũ ma kũrigĩrĩria nĩ gũgakinya atĩrĩ, atĩ kĩrĩma kĩrĩa nyũmba ya Jehova yakĩtwo nĩ gĩgaikara kĩrũmĩtio, kĩagarĩrĩte tũcũmbĩrĩ twa irĩma iria ingĩ, na gĩtũgĩrio gũkĩra ithũngũri iria ingĩ,
nao andũ a ndũrĩrĩ nĩkuo makomokagira. Na nĩgũgakinya atĩrĩ atĩ kũrĩa kĩrĩma kĩa Jehova kĩrĩkĩtie gwakwo nĩgĩgatũgĩra gũkĩra irĩma iria ingĩ, ona nĩkĩkambarara gũkĩra tũcũmbĩrĩ tũrĩa tũngĩ twa irĩma, na nĩkuo ndũrĩrĩ ikomokagĩra. Ndũrĩrĩ iromoka nĩgetha ciũke cione riri. Ndũrĩrĩ iromoka nĩgetha ciũke cione ũhoti. Ndũrĩrĩ iromoka nĩgetha ciũke cione kuohorwo. Ndũrĩrĩ iromoka nĩgetha ciũke cione ũkũri. Atĩ irĩma iria ingĩ ciothe cianagĩa kuo, kĩrĩma kĩrĩa gĩakĩtwo nyũmba-inĩ ya Ngai nĩgĩgũkorwo gĩkĩnene gũkĩra irĩma iria ingĩ ciothe. Angĩkorwo ndũrĩrĩ nĩ ikuma na kũu citarĩ cia gũkũ nyũmba-inĩ ya Ngai na ciũke ciomokere, kuomoka ta igai kuomoka. Kuomoka ti mũndũ ũmwe, nĩ andũ magoka marĩ aingĩ kĩmumuto, magoka makomoka pa nyũmba-inĩ ya Ngai. Ndũrĩrĩ kũu nĩkuo ikuomokera. Niĩ itarĩ wa mũndũ ũrĩrĩ ndĩ gũkũ rĩ, angĩkorwo ndũrĩrĩ nĩ kuomoka iromoka rĩ, niĩ ingĩkĩrĩrĩria atĩa gũkorwo kĩrĩma-inĩ gĩkĩ kĩa nyũmba gĩakĩtwo nyũmba-inĩ ya Jehova, tondũ gĩgaikara kĩrũmĩtio wega. Hĩndĩ ĩrĩa woka kĩrĩa wahoya ũkaigua ũndũ ũcio nĩ weka atĩ. Ngũkenaga mũno ngĩciria ũhoro wa maandĩko thĩinĩ wa kĩambĩrĩria 1. Ũmũthĩ twĩ mũthenya wa kĩ? Twĩ mũthenya wa 7. Mũthenya wa 7 nĩ wĩra ũrĩkũ Ngai arutire? Mũthenya wa 7 Ngai nĩ kũhurũka ahurũki. Mũthenya wa ira tũraiguire nĩ mũthenya ũrĩa ombire mũndũ na omba mũndũ, koguo ira rĩrarĩ riri wa Ngai, ũhoti wa Ngai cirutĩre ũmbi wĩra mũndũ-inĩ. Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa kũhurũka, no gũkoragwo kĩrĩro. Kũhurũka gũkoragwo gĩke, no ũrĩa wĩna kĩrĩro thĩinĩ wake Ngai amũhutithie gĩkeno kĩrĩkũ, tondũ nĩ okire thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai. Kũhurũka kũrĩa Ngai ahurũkire na akĩamũra mũthenya ũyũ na akĩwĩkĩra thĩinĩ wa watho atĩ mũthenya ũyũ amũragwo na andũ maũtĩage, atĩ tĩagai mũthenya wa thaba mũwamũrage. Mũgathiaga nyũmba-inĩ ya Ngai gwĩka atĩa? Na nĩkĩo tũkire nyũmba-inĩ ya Ngai, tondũ nĩ kũhurũka. Ngai nĩ kũhurũka ahurũkire, na ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ kũhurũka. Na kũhurũka kũrĩa tũhurũkĩtio nĩ gĩkeno, agekĩra mĩtheko thĩinĩ witũ, agekĩra riri thĩinĩ witũ. Atĩ no tuge mbere ĩyo nĩ tũrokaga kĩrĩma, tũgoka tũgakora ona ũrona andũ matiraigua thithi magĩcukanĩra kĩrĩma, ũrona andũ matiraigua thithi makĩarĩria maũndũ moru kĩrĩma, ũrona andũ nginya ona mũndũ aroka ona gũchatĩra kĩrĩma. No mũthenya wa ũmũthĩ nĩ witnessĩte maandĩko maya me thĩinĩ wa Mika 4 atĩ kĩrĩma kĩrĩa no rĩrĩ matukũ ma kũrigĩrĩria nĩ gũgakinya atĩrĩ, kĩrĩma kĩrĩa nyũmba ya Jehova yakĩtwo nĩ gĩgaikara kĩrũmĩte. Kĩrĩma gĩkĩ gĩikarĩte kĩrũmĩte ihinda rĩrĩ, gũtirakũranĩkaga mwana kana mũndũ mũnene. Ngai aratũtuĩte kĩndũ kĩmwe, nginya arĩa mararĩ mĩciĩ Ngai aratũtuĩte kĩndũ kĩmwe, tondũ ona arĩa mararĩ mĩciĩ nĩ ũndũ wa mawĩra matiganĩte, korwo ngoro ciao itirarĩ hamwe na ithuĩ nĩ kũngĩraritũhire. Ngacokeria Ngai ngatho tondũ nginya arĩa mararĩ mĩciĩ, nginya arĩa mararĩ gũkũ kĩrĩma kĩa Jehova kĩrĩa gĩakĩtwo matukũ-inĩ ma kũrigĩrĩria, tondũ hararĩ na matukũ ma mbere, ma nĩ matukũ ma gũka kũrigĩrĩria tondũ mbere ĩho. Koguo mbere nĩgetha ĩtigwo ĩcoke na thutha-rĩ, githĩ hatigĩũka nĩ kũrigĩrĩria, tondũ kĩambĩrĩria na ithe tiho mbere, na ithe kĩrĩma gĩtiakĩambĩrĩirie, na githĩ rĩu mbere ndĩgĩcokete na thutha, na githĩ rĩu tũtikĩrĩ kũrigĩrĩria-inĩ, tumĩte mbere-inĩ tũkaingĩrĩra kũrigĩrĩria-inĩ. Mwathani agocwo. Mamwacũnga tha ici maũira wa ma, mwacũnga tha ici. We
wakorwo nĩ Afilisti. Hallelujah. Yani mũndũ aracũnga nginya ona kĩrwo macũnga thaa ici ndaraigua. No aigua Afilisti akarawa. Afilisti tiega inyuĩ. Nĩ moaga mũndũ na mĩkanda. Mũrĩ akenu. Ngai nĩ mwega. Saitani nĩ mũcerere. Gũtirĩ ũgũcũnga. Na mũndũ ehuru. Waigua gũcũnga ũmũthĩ nĩ kũhurũka. No ume harĩa nja ũthikĩrĩrie wĩ hau nja ũhũrwo nĩ karũhuho. Tondũ twĩ kĩhurũko-inĩ. Nacio ndũrĩrĩ nyingĩ ithiĩ kuo ikiugaga ũũ atĩrĩrĩ, nĩ twambate tũthiĩ kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova tũkinya nyũmba-inĩ ya Ngai wa Jakubu nĩguo atũrute ũhoro wa mĩthiĩre yake na ithuĩ tũcoke gũthiaga na njĩra ciake. Acio nĩo maraiga. Ndũrĩrĩ nĩ twambate tũthiĩ kwa Ngai wa Jakubu. Ona matiraiga tũthiĩ nyũmba-inĩ ya Ngai witũ. Maraiga tũthiĩ nyũmba-inĩ ya Ngai wa Jakubu. Koguo ndũrĩrĩ nĩ tondũ wa riri ũrĩa ikuona ũhumbĩtwo kĩrĩma kĩa Ngai na kĩgongona kĩa Ngai. Nĩ kuomoka ikuomoka ciĩrane. Ona ti mũndũ e wiki. Nĩ kwĩrana marerana nĩ tũthiĩi. Nĩkĩ inyuĩ mũreka gũkũ tũtithiĩi? Ndũrĩrĩ mũkĩomoka. Mũgĩũka kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova Ngai wa Jakubu. Mũmenye mũtige ngai cianyu na kũu. Mũke mũrongorie Ngai wa Jakubu. Ndũrĩrĩ iguai mũrĩ anyite ũgeni. Gũkũ kwa Ngai wa Jakubu. Gũkũ gũtirĩ mũhoi wa mĩhianano. Koguo mĩhianano yanyu mũmĩtige ona kũu. Mũrĩ etĩkĩria na mũrĩ ahe rũtha. Mwera na mũke kĩrĩma-inĩ kĩa Ngai nyũmba-inĩ ya Ngai wa Jakubu. Iguai mũrĩ anyite ũgeni. No ũhoro wa ngai cia mĩhianano tũtikũnyitanĩra nacio. Tũtigwĩtĩkĩrania nacio. Thĩinĩ witũ nĩ gũkararia tũkararĩtie o mũndũ rita rĩake. Akaiga tũtikwambararia ngai cia mĩhianano. Tũtikũnyitanĩra na hoi mĩhianano na arogi. Ona ngoro mũreciria atĩ tondũ nĩ twaimire gwitũ atĩ rĩu mokĩra mũkaruta nguo mũthiĩ mwĩndĩthĩ. Mũthiũrũrũkage nyũmba citũ. Atĩ tũgĩcoka gũka nĩ tũrakora atĩ nyũmba citũ ithiũrũrũkĩirio nĩ arogi. Mũrĩ acerere. Tondũ ithuĩ nĩ tũingĩririo kĩhurũko-inĩ. Ũmũthĩ nĩ kũhurũka tũrahurũka. Tũtungatĩrwo nĩ Ngai witũ atwarĩrie ũrĩa kwenda. Nĩgetha tũcoke tũinũke. Ũkore kamũrogi karathiũrũrũka gũkũ kendĩthĩ. Ndiũĩ kana nĩ kamũrogi ka mũndũ wanja kana nĩ kamũrogi ka mũndũrũme. O kamũrogi karĩa geciragia atĩ nĩko karathiũrũrũka nyũmba citũ. Icio itingĩthiũrũrũkĩka. Ona thiũrũrũka maita igana. Wĩ mũcerere. Ona thiũrũrũka maita magana maingĩ. Wĩ mũcerere. Tondũ ithuĩ kĩrĩma kĩa Ngai witũ kĩrigĩrĩrio-inĩ gĩgakorwo kĩrũmĩte wega. Gĩkĩ kĩrũmĩte wega. Tondũ mũndũ anyitithĩtio kĩndũ gĩake ũguo na moko. Koguo mũndũ eigue harĩa hagĩrĩire. Mũndũ aigue. Ona ngoro kũrĩa tũmĩheo tũgũgũcema tũkwĩre. Na tondũ rokire hau ona ndũrĩ ũrekĩrwo. Aca tũrĩekĩre. Ruta wĩra uge tũrĩekĩre. Tumũra na kanua gakuge tũrĩekĩre. Niĩ ndĩmwĩkĩre. Ndĩmũhingĩrie. Ndĩmũnengererie. Nĩ ndĩraigua ndĩkuo. Tondũ kĩrĩma kĩa Jehova Ngai witũ nĩ kĩrũmie wega. Inda makũrigĩrĩria kĩrĩma kĩrĩa gĩakĩtwo thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai kĩrũmĩtio wega. Gũtirarĩ na mũroranio na kana kũrũmbũyania atĩ kana kwĩra mũndũ thiĩ ũhoe kana hurũka kana koma thiĩ ũkanyue cai.
thayo wa Ngai uraiyurite thiini wa kirima tondu kirima giki ni kirumie wega Ngai akumio Amen. niguo turute uhoro wa mithiire yake na ithuĩ tucoke guthiaga na njĩra ciake nigukorwo Zayuni nigo koima utarani onaguo uhoro wa Jehova utambuke umite Jerusalemu utarani gutarwo kinyagia riria twambiriirie nginya aria me mĩciĩ nginya aria me gũkũ nĩ aigana maiguĩte utarani wa Ngai ugithie na mbere ithe tutiuiguĩte muno tondu utarani wa Ngai we gũkũ Zayuni ona uhoro wa Jehova utambuke muno tondu Ngai ũyũ niwe ũrerutĩra wĩra ihinda-inĩ rĩrĩ rĩa kũrigĩrĩria koguo nĩ wega ukaugaga atirĩrĩ tondu he hĩndĩ tweragwo atirĩrĩ kana tukaigua mũndũ akĩrwo tigana ũyũ athianĩre ya ruruma ũyũ athianĩre ya ruruma kana ĩraruruma ĩrorete kusimu ona ndarenda kũmenya athianĩre ya ruru ũyũ athianĩre ya ruruma ona ndaramenya kana ĩrorete ku no muthenya wa ũmũthĩ uhoro wa Jehova nĩ gũtambũrũka ũratambũrũka ithuĩ tũtirĩthianĩre ya ruruma tũrĩthiaga na ũtarani wa Ngai witũ ũrĩa aratũtwara ũtukũ na mũthenya ũrĩa aratũiguithia ũtukũ na mũthenya tondu uhoro wake nĩ ũtambũrũkĩte koguo mũndũ eigue uhoro ũrĩa enyuĩra gũkũ riri ũrĩa awĩgwatĩra gũkũ ũrĩthia ona wakora kĩruruma ũguo kamĩrora ũguo kamĩthekerera ũkaiga rĩu nĩ wagĩũka na niĩ ndikĩreganĩte na ta Zekaria ndikararĩtie atĩ Ngai nĩ egũtũhe mwana ona tũrĩ akũrũ rĩ ona ndĩna mĩaka ĩyo yothe niĩ ndiregete rĩ wakĩndokeria mĩmero gũthiĩ nduĩke ndiraria wandokeria mĩmero umĩte naku githĩ ũcio ti ũrĩa mũũru ũgagĩtuonereria kĩ tũrĩ ahote ithuĩ tũtirĩ ahote twĩna hinya wa Ngai twĩna wega wa Ngai twĩna riri wa Ngai tondu ũguo nĩguo kũrĩ maandĩko magathiĩ mbere makaiga atĩrĩrĩ nake nĩ agatuithania ndũrĩrĩ nyingĩ macira onacio ndũrĩrĩ iria irĩ hinya cia kũndũ kũraya acirũithie hĩndĩ ĩrĩa ndũrĩrĩ cikuomoka tondu nĩ mekuomoka moke nyũmba-inĩ ya Ngai ũmenye ndũrĩrĩ ici cigĩũka nĩkĩo ũrarehetwo nyũmba-inĩ ya Ngai nĩkĩo ũrakoretwo wĩ ihoya-inĩ ona ũkĩruta wĩra waku ũkahoyaga ũkaigaga nĩ njũĩ kwĩna mahoya ũgatirĩrĩra Ngai amũrathime mũtũtirĩrĩire na njĩra ya magegania njĩra ya mwanya wĩigue nĩ ũpũrĩte pati ĩrĩa yagĩrĩire rĩu ũmenye ndũrĩrĩ ciomokarĩ we nĩwe ũgũka gũcituithania cira tondu hĩndĩ ĩrĩa cikuomoka ciũke marĩ aingĩ nĩ ũndũ wa kũgwatĩrio kũrĩa ũgwatĩirio na nĩ ũndũ wa kiugo kĩrĩa ũtarani ũrĩa ũiguĩte nĩwe ũrĩmeraga gũkũ mĩhianano tũmĩeheragĩra ũũ tũhoyaga ũũ twĩtagia thakame ya Jesu Kristo ndũrĩrĩ nĩwe ũgũcituithania cira ũcituithania na ngai iria citũrĩte irongoretie koguo ũmenye ũtuĩtwo mũrĩithi mwega nĩ tondũ wa muomoko ũrĩa ũkuomokwo andũ a Ngai nĩ tũkũrekereria wĩra wa Ngai ũgwe nyonia ina moko nĩgetha rĩrĩa ngona handũ hagwĩte ngamenya no warekereria nĩ tũkũrekereria ndũrĩrĩ cioka rĩ nĩ tũgũcinyita ũgeni nĩ tũrĩciheaga ũtarani wa Ngai witũ nĩ tũgũcituithania macira tũhotithĩtio nĩ Ngai tondũ nyũmba-inĩ ya Ngai kwĩna ũtarani na ũhoro wa Jehova nĩ ũtambũrũkĩte
gutire mundu utananyitithio undu wake ithe tutirerirwo hwai ni Archbishop uhoro wa uhiuhu wa mwiri ni wathi koguo no uhiuhu wa mwiri wa semari uri wiraga ni muthiru we niwe turatuirwo ahonanie ithuothe igithe tiguo ona ndagika-ini ino nginya ithaa riri na githĩ ona to mũrakihoerwo na mĩmero yakwa ĩkĩhone biũ tiga hau ĩrakĩaria tarĩ kũng'ong'orera ng'ong'ora na niĩ ndiretigĩra tondũ ndĩna gĩkeno kĩa Ngai ndĩna riri wa Ngai ndĩna thayũ wa Ngai ndĩna ũhoti wa Ngai tondũ Ngai nĩ oranjarĩria akĩnjĩra atĩ ũhoro wa Jehova ũgakorwo ũtambũrũkĩte kaĩ ũgũgĩtambũrũka yũkĩndige ithe ũhoro ũcio ndũgũtambũrũka ũnginyĩrĩre na niĩ ndambũrũkĩrie ũrĩa ũngĩ tũiguage atĩ tũrathiĩ twĩyendeire gũtarĩ na kũringanĩrĩrio tũikare na ngoro o ĩyo tũikare na roho o ũcio atumia maharanagĩra ikombe atumia maharanagĩra mĩgate makaiga aya rĩ marĩa matũninĩra gũtirarĩ ũguo ĩno njĩra ĩrarĩ ya gĩtwari nĩ mwĩyendero mundu arakomagĩra Ngai wake waigua nĩ gũkoma thĩ ũgakoma nĩ ũndũ wa Ngai waku riri wa Jehova ũrahuba andũ ũhoreri wa magegania itarĩ ndawona ona korwo no njage kĩndũ kĩranyitĩka ũguo rĩ no njage ũndũ wa gũcokeria Ngai ngatho tondũ mau nĩ maũndũ ma gũtũma ndũre ngocaga Ngai tene na tene tondũ mau nĩ mawĩko ma ĩni nacio icoke gutura hiũ ciacio cia njora ituĩke hiũ cia mĩraũ hiũ cia njora rĩ ta rĩu arĩa twanona Maathai makoragwo meyohete makoha mekĩra macuka mao macoka magekĩra mũcibi haha ũguo makohereria rũhiũ rwa njora rũkaigwo ũguo haha na gĩtũmi kĩrĩa gĩtũmaga andũ acio makorwo mena rũhiũ rwa njora makoragwo naruo tondũ wĩra wao nĩ wa kũrĩithia na ũngĩmarora mũno nĩ mekĩraga iratũ iria nyamũga iria cia rĩithi tondũ nĩ mathiaga kũndũ kũnene mũno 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 koguo matiharũkagia iratũ ta ici tũharũkagia tondũ maharũkia mĩthiĩre ĩrĩa marathiĩ nayo magũrũ nĩ mekũrugĩka nĩ ũrugarĩ rĩu mekĩraga iratũ cia rĩithi taigai nĩ tũgwĩkĩra iratũ cia rĩithi iratũ ici tibataraga atĩ wambe ũrute tũmagũrũ hanini tũgĩe rĩera iratũ icio ndũrathecwo nĩ mũigua na wĩna rĩera magũrũ-inĩ maku rĩu rĩrĩa mathiĩ kũndũ kũnene rĩ tondũ nĩ mathiaga magakorwo mathamanagia na nyeki o ũrĩa ĩrathiĩ rũhiũ rũrũ nĩguo mathiaga magacomora o mbũri-inĩ ici mararĩithia gwakinyĩrĩra rĩno mahũta makanyita o rũhiũ rũu magathĩnja magacaria mwaki kũu makaruga kana makahĩhia makarĩa marĩa Maathai nĩ marĩaga ona mbũri ĩmwe no ĩrĩo nĩ andũ atatũ kana ĩrĩo nĩ andũ erĩ tondũ nĩ maramenya ningĩ kũrĩa ningĩ megũcoka gũthiĩ makeigĩra kĩmeru kĩu kĩa nyama koguo ũcio nĩguo bata wa rũhiũ no mũthenya wa ũmũthĩ tũrerwo ũhoro wa rũhiũ rwa njora tũrũtue rwa gũceha mĩtĩ kana tũrũtue rwa kĩ mũraũ rĩ na githĩ ti kĩnyamũ kĩrĩa kĩrĩmaga mũraũ ũrĩa ũrĩmaga mũgũnda haha tarorai kĩhurũko-inĩ kĩrĩa Ngai atũingĩririe twerwo hiũ cia njora ũtue mũraũ ta thaa ta ĩno mũndũ nĩoe rũhiũ na ũtue mũraũ wa kũhukũria wa kũrĩma tondũ gũtirĩ na ihinda rĩa gwĩka atĩa tũraheirwo maandĩko hĩndĩ ĩngĩ nĩ wa our Archbishop tũrerwo ũrĩa Elisha nĩ Elisha kana nĩ Elijah nĩ Elisha kana nĩ Elijah hĩndĩ ĩrĩa erire aigire nĩ gũkura mbura nĩ Elisha kana nĩ Elijah
Nĩ Elisha kana nĩ Elija? Nĩ Elisha kana nĩ Elija? Nĩ Elija kana nĩ Elisha? Nĩ Elisha? Nĩ Elisha? Ehotorire mwĩhotoro, agĩteng'era agĩkĩra nginya mbarathi, na tũkĩrwo ihenya rĩu tondũ tweragwo nĩ ta kuoyoirwo ũguo na igũrũ, akĩagarario o harĩa nginya harĩa kĩhingo-inĩ gĩetagwo kĩhingo gĩa kĩ, twarĩ toro hĩndĩ ĩyo hiũ cia njora cituei hiũ cia mũraũ. Ũndũ ũrĩa ũrakũgiragia tene ũhote gwĩka maũndũ marĩa magĩrĩire, werũ o rĩmwe nĩ ta kũgarũrũka o rĩmwe, ũtue rũhiũ rũu rwa mũraũ. Rũhiũ rũu wĩna ruo tondũ nĩ ũraririkana maandĩko Jesu Kristo akĩrĩkia kwĩra arutwo ake atĩ mũndũ ũrĩa ũtarĩ na rũhiũ eke atĩa? Merirwo meke merirwo meke atĩa? Merirwo mendie kabuti magũre rũhiũ. Nĩ mamerirwo magũre. Mũndũ ũrĩa ũtarĩ na rũhiũ na ena kabuti rĩ, akũranie kabuti na rũ. Haha naho harerwo akũranie rũhiũ rwa njora, ũrũtue rwa kũrĩma. Ĩ nĩ ũrona haha atĩ rũhiũ rũgĩtuĩka nĩguo rũrathi kũhukũria. Nĩ maũndũ marĩa ũronaga matingĩhoteteka rĩ, o rĩmwe ũgarũrũke o rĩmwe na maũndũ mau manjie kũhoteteka nĩ ũndũ wa hinya na ũhoti wa Ngai ũrĩa ũhetwo. Atĩ hiũ cianyu cia njora cituei hiũ cia mĩraũ. Ũndũ ũrĩa ũronaga nĩ ũrakũgĩtĩra hinya, garũrũka o rĩmwe ũtue rũhiũ rũu rwa mũraũ, wanjie kũhukũria mũgũnda ũyũ wa Ngai, uge ndigũtũrĩrĩra ũndũ-inĩ ũyũ. Tondũ ta rĩu reke njuge for example, ke njuge ta rĩu ũguo nĩ ndakwĩrwo nĩ mami kana nĩ ndakwĩrwo nĩ mwana, to maũndũ macio manangora. No ũndũ ũcio ũkangiaga ũgekora, na nĩ gwĩkora mũndũ ekoraga ti kwenda, ũgekoraga no ũramũririkana, ũkaririkana wona kaũndũ kahĩtana, ũkaririkana wona kaũndũ kahĩtana, ũkaririkana. No rĩrĩ ona ndirikane mĩaka ĩthire 10 ũguo gwaikarire nĩ gwaikarire. Ngai atũteithie gwĩtĩkĩra atĩ ũguo gwaikarire nĩ gwaikarire, tondũ tũgwĩciria, wĩcirie mami, wĩcirie mwana, wĩcirie mũthuri, wĩcirie mũtumia, na athire nĩ athire, na ũndũ ũrĩa ũgũka ma nĩ atĩ we nĩwe ũkamũkora. Tondũ githĩ tũtirĩ haha andũ aingĩ tũkwĩrĩirwo nĩ aciari, ona twarwara na twathiĩ thibitarĩ rĩ, tumagĩrĩrio kũ? Tumagĩrĩrio kũgĩa na depression, tũkarwara tũgakua, tũkamakora kaburi-inĩ tondũ matirĩ tũkora. Ciana iria tũngĩrerire, ũndũ ũrĩa tũngĩtirĩrĩire, nao tũkamatiga thĩna-inĩ nĩ tondũ wa gwĩka atĩa? Wa gwĩciria. Koguo rũhiũ rũrũ rwa njora rĩ, ndũrũtue o rĩmwe na uge nĩ ndarekia maũndũ maya, nĩ ndarekia maũndũ maya, reke ndiganĩrwo nĩ rũhiũ, tondũ kiugo kĩa Njatha, rũhiũ rũu ndĩrũtue rwamũra, nyambie gwĩciria kuma haha rĩ, tondũ mami witũ nĩ ahurũka rĩ, na kwĩna ciana atiga rĩ, kuma haha rĩ,
nĩ kũrĩ na mami ũngĩ tondũ maandĩko thĩinĩ wa Luka na Mariko nĩ maraiga atĩ nĩ ngamũhe a mami erũ, nĩ ngamũhe a baba erũ, nĩ ngamũhe a athuri erũ, nĩ ngamũhe a atumia erũ. Ũriganĩrwo nĩ rũhiũ rũrũ wanjia gwĩciria a mami aya erũ me thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro rĩ, a mami ega a Ngai rĩ, ngwaranĩria na watĩa, ngũtwarana na watĩa nĩgetha tũhote kũrera ciana ici ikinyĩrĩre wega-inĩ wa Ngai, ciana ici nacio ikũre ikĩnyonaga niĩ, tondũ rĩu mami witũ nĩ ehera, tondũ rĩu baba witũ nĩ ehera, tondũ rĩu mũthuri wakwa nĩ ehera. Rũhiũ rũrũ rwa njora rĩ, ngũrũtua atĩa rũhiũ rwa mũraũ nĩgetha hote gũthiĩ na mbere na mũtũrĩre ũrĩa Ngai ahete, tondũ o nyũmba-inĩ ĩyo ya Ngai rĩ, tondũ Ngai nĩona na nĩoĩ rĩ, angorwo ndikinyĩtie mĩaka ĩrĩa yagĩrĩire ya kwandĩkwo ibuku-inĩ rĩa atumia a ndigwa rĩ, kana rĩa kwandĩkwo athuri nĩ a ndigwa rĩ, no ndirĩ ndaigua ũhoro wa athuri a ndigwa, matiririkanagwo mũno, no gĩkeno kĩrĩa kĩrangenia thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai ona rĩrĩa twarĩ na mahoya ma First Friday, kĩgongona gĩkĩ nĩ kĩraririkana nginya maũndũ marĩa matarĩ mandĩke hau, tondũ kwĩna a mami ega matarĩ a gũteca ciana rĩ, kwĩna baba ega matarĩ a gũteca ciana rĩ, na marĩ thĩinĩ wa kĩgongona kĩa Ngai na marĩ thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai rĩ, rũhiũ rũrũ rwa njora rĩ, ngũrũgarũra atĩa nĩgetha rũtuĩke rwa mũraũ, mĩtũrĩre ya ciana ici ĩthiĩ na mbere, mũtũrĩre wakwa ũthiĩ na mbere, ngũrũgarũra atĩa? Nĩ kuga atĩ tũraria ĩyo yuma ngereka, kwoguo githĩ mũndũ tiwe ũĩ maũndũ make marĩa aiguaga nĩ makuĩte na ndangĩhota kũriganĩrwo nĩ ũhoro ũcio na ndangĩhota gũthiĩ na mbere. Ũrerwo rũhiũ rwa njora ũrũtue rũhiũ rwa kũrĩma. Haha ti tafadhali angorwo nĩ ũrenda gũikara wega njĩra-inĩ ya Ngai, haha ti tafadhali ndũrerwo atĩ thiĩ ũgacarie mũturi wa indo, oke aconge rũhiũ rũu ambe atinie haha rwĩ njora, acoke arũigananie wega na grinder nĩgetha rũtige gũkorwo rwĩ rũnore mbarĩ cierĩ. Ũrerwo rũhiũ rũu ũrũtue we mwenyewe, we nĩwe wĩna kĩhonia gĩaku we. Ndũkamake nĩ andũ ũrĩa megũgũthekerera, ndũkamake nĩ ũrĩa andũ mekuga, ndũkamake nĩ ũrĩa gũgũikara, tondũ we nĩwe wĩna kĩhonia gĩaku we. We nĩwe wĩna kĩhonia kĩa ngoro yaku we mwenyewe. Ona ũngĩkorwo wĩna thĩna ũragũtindĩkĩte nginya kona-inĩ, ngũka ngwarĩrie ciugo njega, ngũka ngũhorerie, ona warĩrio nĩ arata, ona andũ aitũ arĩa matwendete mũno, no matingĩeheria na matingĩnina thĩna ũcio. No rĩrĩa ũrĩoya moko maku na igũrũ ũcarende uge kinyanagia na hau, nĩ ndarega rũhiũ rũrũ rwa njora, ngwĩka ũrĩa kiugo kĩanjĩra, ngũrũtua rũhiũ rwa mũraũ, nyambie kũrĩma mũgũnda ũyũ wa Ngai, ndĩũhukũrie, ndute tũthangari tuothe tũria tuothe, ũkorwo wĩ mũgũnda mwega, mũgũnda mũharĩrĩrie, hande kĩndũ kĩrĩa ngũhanda ihinda rĩrĩ, werũ wambĩrĩrie. Nĩigana meharĩrĩirie kwambĩrĩria werũ, yani kwerũhĩrio maũndũ, nĩigana merirĩirie. Ngai arotũma kĩambĩrĩria kĩerũ kĩgĩe na inyuĩ. Ndamũthaitha tu mũndũ ndakae gwĩtĩkĩra thĩna ũrĩa ararĩ naguo ira ũmũgie. Haha nĩho tũreragwo, hakinyaga handũ rĩu ũkauga ciaigana nĩ ciaigana. Haha rĩu nĩho hakinyaga ũkauga rĩu ona mĩtwe mĩnoru rĩ nĩ mamĩtigi, ona mĩnoru ũguo nĩ mathire makĩmĩtigania, tondũ nĩ hakinya ihinda rĩ. Na ũguo noroguo na ithuĩ ũndũ ũrĩa ũratũgĩtĩire hinya ira, tuge ciaigana nĩ ciaigana, na ndigũikara o rĩngĩ, ndigũikarania na ũndũ ũyũ rĩngĩ. Nĩ kiugo kĩa Ngai gĩathanĩra kĩrĩma-inĩ kĩa Ngai atĩ rũhiũ rwa njora rũtuĩke rũhiũ rwa mũraũ. Nyambie kũrĩma mũgũnda ũyũ
nigetha hote ndorere ikiomoka gucinyita ogeni. He maandiko me thiini wa rwimbo rwa Sulaimani twathomire, moigaga andu aya Jerusalemu ni ndamwihitithia. Oguo noroguo muthenya wa umuthi maroho maitu ni mehitithio ni Ngai, maroho maitu ni mehitithio ni Roho Mutheru, ate tutigucokerera ndoro iria turari nayo, ate tutigucokerera morito maria turari namo. Mundu akinyaga handu tondu haha na ta muthenya wa umuthi kungikinya ihinda uhirwo ni indo ciaku ciothe, indo icio mwaki ukaga ugacina, ndutaraga kana kwi mbia irakuriagira nguo kuu, ndutaraga kana kwi ngunguni iraguthugunaga utuku, ndutaraga kana kwi rwagi rurakuriaga utuku, ndutaraga kana kwina nyamu ithiaga nyumba iguru utuku uguo nyau. Mwaki ucio ona ndutaraga kana wina taito cigana, ndutaraga kana wina tiga uguo, ndutaraga kana nginya Biblia yaku wi muhunjia kundu kuu. Ukaga ukagambia cikahigathira, ciathira ri mundu ucio muturire ukinyaga hau. Njirai guthiaga atia muturire wambagiriria mweru. Njuguna akaigua atiriri, Pastor Lucy ni ahero na kuraga gutuika uguo ni kwaria turaria. Miaki ndikuona hema citu, mwaki ndikuona macukuru ma ciana citu, miaki ndikuona ona kindu ona kimwe gitu. Ni ngerekano. Njuguna akaiga atiriri, oi pastor ni arahirirwo. Nie ndikwenda kumenya kana kuu ni gukoragwo na ciana anake kana ni gukoragwo na ire. Kiria ki hakuhi na githe kiria ki hakuhi na kio ithe ti mubuto agukigucia, agucia kamubuto karia gake kega muno kana gacati, agucia tukuo twega muno turia agoreire Ivoni wake, agatunyita agaturehe areheri nake uria ungi akaigua ni arahirirwo. Reke njoe gathaburia, akanyita gathaburia kare, o mundu agathia hutitio toria hindi ya Ayubu gwekirwo ati o mundu athire na gatweku kafe kuri ugukwira ehi tondu ndihota gukinya na hau ono ngode na tuthani ngikuheri. Reke ngoikirie ciringi 5 thimu-ini nigetha uthiukago ugakora nyumba ya ihura wakirwo ongorora ri kandoro gakirwo kambao muturire ugacenjia ongorora ri wa gathaburia kamwe ugakora watugia thaburia 10 ati ona mundu ungi angiuka ni ukumugae. Mwaki ukaga nginya ngongoni icio cia thirari kanyumba karia gwakirwo no ngacikirikuo itirathirire, nginya mbea iria ikuriagira nguo githe citirathirire. Mwaki ucio githe nduoka warambia kila kitu. Naguo mwaki wa Ngai ri ndugiuke weherie kila kitu kiria kiraguthinagia, utigane na maundu mau. Ago ni mwiri uraguthinagia, ndutigane na mwiri ucio na murimu ucio. Ndwira Ngai thondekera mwiri, wambiririe muturire ungi ugia mwiri ungi mweru. Na ni muwi kiugo kia Ngai gitikoragwo gigia tuhu. Tuinire tuiga ati Ngai nyongerera wite, ndire na nganja mwathani ni uhete witikio, no ndire ona ihoya unyongerera wite, na githe witikio wagiuka maundu mega matikuonekana. Hindi ria tugacemania unjire kana uke unjire pastor uimanie ndeke ngwire, wajia gucokera thina uria urari mbere, ngeka atia ngeka atia, njirai uria ngeka.
no ngamenya we wĩ mũremi na aremi othe rĩ, na ti kuga ndĩraiga tũtikwaranĩria, nĩ tũkwaranĩria tondũ ithuothe mĩrutĩre ya ũhoro rĩ nĩ ĩrĩ ũtiga ũrĩa ũraigua no ndĩ ũrĩa ndĩrai, no nĩ ngamenya mũndũ ũyũ rũhiũ rwake no rwa njora, na rĩu twĩera-inĩ ya rũhiũ rwa mũraũ, nĩ ngamenya mũndũ ndarĩ arehera haha. Ngai ndagĩtũteithie kwehera hau nĩgetha tũthiĩ na mbere. Ngai ndatũteithie. Mwathani nĩ ndahoya ndĩ mbere-inĩ yaku ũndeithie kwehera ũndũ-inĩ ũrĩa ndĩrarĩ harĩ guo ira. Nĩ ndetĩkĩra kiugo gĩaku kĩndutĩre wĩra, rũhiũ rwa njora ndĩrũtue rũhiũ rwa mũraũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Aya onamo matimũ macio matuĩke hiũ cia gũceha mĩtĩ. Itanjĩrai atĩrĩrĩ mũkĩmenya ona Ngai witũ onake nĩ akĩrĩ rũgero, tondũ rĩrĩ rĩu itimũ rĩ ũira wa marĩ Mwathani, itimũ rĩgũceha mũtĩ atĩ itimũ Mwathani na rĩtirĩ na rĩkorwo iga rũhiũ rwa njora rũgacehe mũtĩ. Itimũ Mwathani rĩgũceha mĩtĩ atĩa Mwathani? Rĩgũceha atĩa? Mũtindeithie. Andũ a Ngai mũtindeithie. Itimũ rĩgũceha atĩa? Werwo ũtue itimũ rĩu rĩkĩ rĩa gũceha mũtĩ. Koguo itimũ rĩrĩ ti rĩa gũikia, na tũthuri tũrĩa twaganu tũkoya itimũ tondũ magĩcaragia matimũ maya, tũkoya itimũ tũgathiĩ atĩ tondũ Irũngũ nĩ mũrika wakwa, Irũngũ nĩ athire gũcaria indo agĩcoka gũkarakora gathuri nĩ gathecereirie itimũ gwakwa nja. Rĩu Irũngũ wa gwakwa agakĩhũndũka agathiĩ nake kũrĩa gũgĩcaria gwa kũrara. Ũrothi kũrara kwa mbũri Irũngũ, nĩ thĩna waku. Tũthuri twaganu twathiaga tũgathecereria matimũ, na ũmũthĩ ũguo noguo kũrĩ. Tũthuri tũrĩa twaganu tũthiaga mũgathiĩ kĩrabu na mũrataguo mũnyanyaguo, mũgagĩthiĩ ũgatiga wamũgũrĩra kĩnyama ũkaiga harĩa hanoru mũno, na wekĩre waru irebe rĩmwe, wĩkĩre thibinaji ikũnia rĩmwe, wĩkĩre no matie tũnyanya, ũruge wega, ũgatiga wahingarithia gathuri ũgakagũrĩra njohi gakanyua, gathuri kaganu ũgateng'era o kwa mũka ũcio ũgathi kwagana. Kũu nĩkuo kũhanda itimũ. Gũkũ nĩ kũrĩ tũthuri twaganu. Gathuri karĩa kanagana gũkũ moko igũrũ tũkaiguithie ihoya rĩa tomba. Gathuri karĩa kaganu gũkũ guoko igũrũ. Gũtirĩ gũkũ nĩ kwa andũ ahonoku. Gathuri kau karoya itimũ gagathiĩ. Na nĩguo Irũngũ atinda Kware na mahiga akĩenja Kware, agũthĩtwo magũrũ, aroria ndĩthi kũhurũka rĩ, agĩcoka gũkora itimũ rĩhandirwo. Oi mũrũ wa ithe witũ, ũgũthi gũkoma kũ? Ũgũthi kũrara kũ ndugu? Ndugu ũgũkoma kũ? Tũthuri twaganu. Itimũ rĩu rĩhana ũguo, tondũ itimũ nĩ ta cuma githĩ tiguo ya raundi, no haha mbere rĩ nĩ njonge, ũndũ atĩ nĩ rĩgũthe warĩtheca nĩ rĩkwĩnyitĩrĩra.
ate itimũ rĩrĩ rĩtue iki nĩ wona maũndũ marĩa manene wonaga ta matangĩhoteteka, wonaga ta matangĩkinya, werwo ũndũ ũcio ũtue wa gũceha mĩtĩ ũkũranie ũndũ ũcio na gũceha mĩtĩ ya Ngai, gũceha mĩthabibũ ya Ngai nĩgetha ĩciare wega. Ũige ũndũ ũcio thĩ, ũige na thutha, ũtue wa gũceha mĩtĩ, ũtungatĩre Ngai, tondũ kĩũndũ gĩkĩ gĩũkaga kĩhana mũgogo gĩkagiria tũtungatĩre Ngai, gĩkagiria ona tũigue wendo wa Ngai, tondũ ũrathiĩ ũkĩririkanaga ũi Ngai, ũi Ngai, thĩna ũrĩa ngoro, no ũtarĩ na thĩna ũrĩa ngoro haha, no ũtarĩ na thĩna ũrĩa ngoro, ithuothe twĩna thĩna ũrĩa ngoro, ona tondũ Pastor Lucy ũratwĩra thĩna ũrĩa ngoro, thĩna ũcio nĩ ume ngoro, ũtungatĩre Ngai. Maũndũ marĩa matahotetekaga nĩ mũndũ, Ngai nĩ amahota. Tũingĩre kĩhurũko-inĩ kĩa Ngai twĩna thayũ na twĩna riri. Nĩ aigana mamenya itimũ nĩkĩ? Ũrĩrai Jesũ witũ rũĩ, tondũ nĩ mwega. Gũtirĩ rũrĩrĩ rũgacoka gũcomorera rũrĩa rũngĩ rũhiũ rwa njora, ona kana icoke kwĩgithia mbara rĩngĩ ona rĩ. Kwoguo nĩ tondũ ũrĩa tũingĩrĩtio kĩhurũko-inĩ kĩa Ngai, gũtirĩ mũndũ ũgacoka kũrora ũrĩa ũngĩ manyira, gũtirĩ mũndũ ũgacoka gũka kwĩta mũndũ amwĩre Karo nĩwona haha tamaka, ona tondũ ugaga ng'ania ekaga kana gũtirĩ kwambia ũmũthĩ, gũtirĩ mũndũ gũcoka gũcomorera mũndũ ũrĩa ũngĩ rũhiũ, tondũ ũguo nĩguo kiugo kĩa Ngai kĩraiga. Ona kana mũndũ eigithie mbara anjie kuga, nũĩ nĩ kũrĩ andũ meigithagia mbara magathugunda mbara, makanjia kuga atĩrĩrĩ, rĩu ona tondũ agũkĩhunjagia rĩ, rĩu mũiguire kĩhunjio kĩu ta kiuma na magũrũ. Mbara ũgathondekerwo mbara, mũndũ ũcio no ngoro ndarakwĩra mbara ethugundirwo, ũgĩcoka kuma ũthiĩ ũratũnganwo nawe nĩ mbara, nĩ ũrũthugundĩirwo. Gũtirĩ mũndũ ũgacoka gũthugundĩra ũrĩa ũngĩ mbara. Ithuothe tũkũruta wĩra wa Ngai ũrĩa wagĩrĩire, tondũ nĩ tũraheirwo hinya na tũraheo wathani atĩ wona ndoka ndakorera nĩ kuoya oroya kĩmũrigo, nĩ tondũ ũrĩa tũtarĩ mũndũ ũracomorera mũndũ ũrĩa ũngĩ mbara, tũgakuanĩra mũrigo ũcio, tũkawoya ũgathenga, tũgathiĩ na mbere, tũgakuanĩra mĩrigo. Thĩna ũrĩa wakorerera mũndũ tũgakuanĩra mĩrigo, tondũ ũguo nĩguo kiugo kĩa Ngai gĩtwathĩte. Haya, no rĩrĩ, mũndũ o mũndũ wacio arĩikaraga egangarĩte o gĩtina-inĩ kĩa mũthabibũ wake, ona gĩtina-inĩ kĩa mũkũyũ wake, na gũtigie mũndũ wa kũmakania, nĩ ũndũ kanua ka Jehova mũnene wa ita koiga ũguo. Kau nĩ kanua ka Jehova mũnene wa ita koiga. O mũndũ arĩkiraga mũthabibũ-inĩ wake, mũtĩ-inĩ wake akaiga haleluya, akaiga nĩ ndakũgoca Mwathani, akerĩagĩra matunda ma muoyo, agaikaraga mũkũyũ-inĩ wake. Ta rĩu rĩ, kwĩ hĩndĩ ũngĩkora mũndũ nĩ kũhoya arahoya, no robacande nĩ ũgaikia ritho ũkona rora he ũndũ aranjĩkire, ũkĩhoya ũkanjia kuga Ngai Mwathani, niĩ ndagũthaitha Ngai ũmũikĩrie mwaki, ndagũthaitha Ngai ũmũhũre. Nĩ ũrona we nyũmba-inĩ ya Ngai gũtirĩ na mwĩgangaro, ũrahoya mahoya ma matũhũ, tondũ mau nĩ matũhũ, na ithuĩ gũkũ tũrona arikĩrire. Nĩ mũrĩ muona Samueli arikĩrĩte ũguo, taigai kũrikĩra. Mũrĩ muona Samueli arikĩrĩte ũguo, arikĩire roho ekũharũrũkĩte. Ona kumarĩra twokire kanitha tũkĩrĩ tuona roho ta ũcio, roho ũkũharũrũkĩte.
na muharuruko munene na hĩndĩ ĩyo rĩ arahoya tu agĩikĩria mũndũ mbara wĩ thĩinĩ wa kanitha atĩ andũ acio mũndũ agaikara mũthabibũ-inĩ wake egangarĩte no gwĩtuĩra itunda na kũrĩa we wona karatathi kagwa hau tiga kuga atĩ ngũkĩra nyonwo ngĩoya karatathi njĩrwo atĩa we wona ũndũ ũrĩa ũrahĩtana ũkũreka tu ũhĩtane ngwĩrwo atĩa na niĩ ndikĩrĩ mwamũre ngwĩrwo atĩa na ndirĩ mwamũre wathiĩ nĩwona ũgakinya handũ ũgakora ndũrĩ na mwĩgangaro no kwambia mũthenya wa ũmũthĩ tũgĩe na mwĩgangaro wa magegania wathi wakora kĩndũ kĩhĩtanĩte nduoe ndũtue itunda rĩu ndũtware dustbin ũkiuga mwathani agocwo ndwĩke wega Ngai akũrathime na tokorwo kĩũndũ kĩrĩa wĩ harĩ kĩo kĩagĩte gũkinyanĩra nĩ tondũ tu wakuoya karatathi kau ũgaikie dustbin-inĩ tũtikuanĩre mĩrigo mũndũ na mũndũ ũrĩa ũngĩ nĩgetha wega wa Ngai rĩ ũkorwo wĩ hamwe na ithuĩ athuri a kĩgongona gĩa Theophilus athuri Ngai endete athuri a magegania tokĩra imũnjĩ kĩaguo haleluya haleluya athuri a mwanya magegania hũrĩrai athuri a Theophilus athuri ahonoku athuri ega athuri aya nĩ tondũ ũrĩa mũndũ egũkorwo aikarĩte mũthabibũ-inĩ wake hĩndĩ ĩrĩa gwakinyĩrĩra nĩ hĩndĩ ya kĩgoco kana rĩrĩa roho wa Ngai wagwa na njĩra ya magegania athuri ato nĩ athuri meiguĩte na nĩ arũmeki na nĩ njambaki matireterera kwĩrwo atĩ we nĩwe aca ũrore tondũ andũ a nja nĩ meneanaga kwĩ Ngai mũno kwoguo meneana nĩ mekoraga nĩ manjirie kũbunja itĩ wabunja gĩtĩ ũgũkĩrehe kĩu nĩ kĩmwe gĩgũka kĩ maita 10 ũrĩa ũkũbunja gĩtĩ ngagwĩtia 10 na ndĩhaha ngiuga ũguo koguo nĩ roho wa Ngai agatwarũrũkĩra twĩigue no gũkũ nĩ kwega gũtirĩ andũ mabunjaga itĩ gũkũ nĩ kwega nĩ kwa andũ a Ngai no mahinda marĩa kwakinyĩrĩra nĩ kĩgoco nĩ gwathiĩ ũrĩa gwathiĩ na tondũ mũrĩ andũ magegania ikaragai mũhingũrĩtie maitho nĩgetha harĩa muona hagĩthũka tondũ tarĩ ũguo korwo kanitha-inĩ wa Petũrũ kanitha-inĩ ũrĩa warĩ kuo korwo nĩ mahingĩte maitho andũ arĩa mahenirie Ngai nĩ mahenanirie na gĩcunjĩ Anania rĩrĩa agũire rĩ korwo tiarĩ na anake mahingũrĩtie maitho rĩ kĩimba kĩu kĩngĩaikarire oha no tondũ kwarĩ andũ meiguĩte rĩ athuri a Ngai a magegania ega rĩ maikara magĩthiũrũrũkaga ũguo makĩhacaga makĩroraga ũrĩa kũrathiĩ ũrĩa muona nĩ orwo nĩ hinya mũkamũiga wega mũkamũnyita nĩ kũrĩ angĩ mangĩnyitwo tondũ ndũrĩrĩ twaigua nĩ iroka cianjie kũhũra andũ makobi nawe wakuĩrĩria waiga haleluya akaigua kagũkirwo gũkũ kumekunjwo agatiga kũhũra na makobi ĩkorwo ikarire hau anjie nawe kwĩneana athuri a magegania nĩ tũkũruta wĩra mwega wa Ngai nĩ tũgũtuĩka acega akũroraga gũikagia maitho mũgũnda ũyũ ũrĩa ũrathiĩ na mbere nĩ kũrĩ mũndũ ũgatengemana nĩ moko igũrũ twahĩtĩra mbere-inĩ ya Ngai Ngai nĩ amwĩke wega na mũiyũrie hinya mũrĩ a magegania ikarai thĩ nĩ tũgweterera atĩ kũgĩa na wamũrani haha twĩrwo na we rĩu nĩ ndagũtua aca
Uikarage haria murango-ini nawe uikarage haha ukamenyaga uria kurathie nitugweterera uguo ithe mundu ndari mugunda-ini wake agangarite mwigangaro ni mwigangaro wegangara na igithiriri wa nyumba ya Jehova ndurionekanaga no ngokaiga riu ndeka ngwirwo atia Bishop angingora kuga atia pastor kuga atia o mundu ena mwiganga arute wira wa Ngai haria hekite atia haria hagiriire ndironaga ona ta hindi yo no ngoni uhoro wa cai nginya arume ni maroyaga cai magatucabaga tondu ni mwiganga na mundu akaigua mwega ithe itiguo muthabibu nyumba-ini ya Ngai mundu akorwo ena mwigangaro tondu riri andu a nduriri ciothe marumagirira kirira kia Ngai ciao ri na ithue turirumagirira kirira kia Jehova Ngai witu tene na tene turirumagirira kirira kia Jehova Ngai witu tene na te ithe tutire kirira kiria turaheo muthenya utaro uria turaheo muthenya ucio niguo turirumagirira tene na te koguo tutikurumirira umuthi ni tene na te ningi ha uhoro wa muthenya ucio ri Jehova igite hu ni kungania ngongania aria meguthua ona njokereria aria maharaganitio ona aria nyaririthitie nao acio meguthua ndimatue matigari magucoka gutuika ruriri we uthuite we munyarire we ukiraga tu ukonaga ati he no ndurahitana ma no ndungika ndukorio we urathuaga we unyariritwo ni guturoke ukomereirie kiheo turerirwo iheo ni cia mwanya na ni cia magegania ona riria roya kihato uhate nyumba ya Ngai uriganirwo ni thuti yaku kana nguo ciaku uria injega ukaigua ni gwikora uria kwagiriire we unyariritwo Ngai witu agutua ruriri kuri tutungatire Ngai witu muthenya uria witagwo umuthi uturite ndoraga ongorwo ni ta thiini wa kanitha wa Theophilus mahinda maria okire thiini wa kanitha nie ngonaga ni ndirona hau ni harabatara na ti mundu unjirire ni gwagikinyire handu ngituika ni ndetwo pastor nie ndoire maguru ngithie ngira baba itu na mami witu tondu ni ndatuika uguo nyumba-ini yaku ri kihe mawaitha na uhe wira uria ndiruta ithe tigogetia katiba nigetha umenyage umuthi ngurumirira watho namba cigana katiba karia ndaheirwo ni kamagegania nderirwo atiriri ithue no mehia tuthuire ndirikaga atia ithue no mehia tuthuire mehia no mo tutendanaga na nie ndierirwo uria ndirikaga na ni ndaheo githe ti thaithe Ngai ahe Roho Mutheru haria ndona ngeka ona ndire nderwo ruce thaa ici ukira we microphone ona ndire nderwo ruce niwe wina githomo ona ndire nderwo atia ithuĩ no mehia tũthoi angĩkorwo mũhunjia wanyu ndarĩerwo rĩ we wetereirwo nĩwe aca harĩa wetereirwo wĩrwo nĩ warĩ thiaga gũteithia andũ riko wetereire wĩrwo nĩ warĩ ũkaga ngwatanĩro wetereirwo wĩrwo nĩ warĩ kagona nĩ tuona ũrĩa kanitha wa Ngai ũhana mũndũ eganga no ti ũkĩgangare rĩu ningĩ atĩ ũgũthage andũ arĩa angĩ mateke ũkĩhĩtũka nĩ kwĩgangara na mũtarata tondũ mũndũ
nigetha ndakanaige atiriri ni ona ndire wira ndi ndaheo andu maimaga na kuu magoka makamurwo ndambiriirie kanitha uriria wambirie andu maraimiro na kuu maroka maramurwo nie ndigitwo ro haha wetereire wakwa muri ndwigangare muthabibu-ini waku urute wira wa baba wira wa kwagirira ndurute andu kiugo kia Ngai kiria Ngai witu arakuhotithia ndoinithie ndutiga guikara haria ugage ati ona president worship team iyo ri ona ndiwe kuina ndoinera Ngai atakire mundu urainira nduongerera murumo arutithia kiheo giaku wira ino waga kurutithia kiheo giaku wira nduri kindu urona ugutura utirithaga uu ta ngari hindi ya ndoro aria turenda gutiritha ta ngari hindi ya ndoro handu hamwe moko iguru kwena we urenda gutire mundu urenda gutiritha ta ndoro kwoguo ungikanaria uge nduri mwe wira na ni waigua na matu maku ni kwigangara muti-ini waku wa muthabibu ugetwira itunda ukaria wigangarite wira wa Ngai urekereirio mundu wothe turite tuiyuritwo ni roho wa Ngai anake acio makirikia guthika mundu ucio gwitwo Anania ri mutumia wake nake agika atia agioka akiurio agicokia agiwatengemana ni murona bata wa gukorwo na thuri nyumba-ini ya Ngai ni murona bata wa gukorwo na anake mena hinya nyumba-ini ya Ngai ni wira toriku ta ni magieterere ati merwo atiriri umuthi twina kiamuro kahura niwe aca umuthi twina kiamuro Onesimus Kariuki niwe uriroraga twana turia turarangaranga guku umuthi ni twagia na kiamuro kama ni wore rithiriginyukaga na guku kurora kana kwi ciana kana andu mehithite kuu prayer cero-ini umuthi kwina kiamuro ni tugweterera uguo no waigua ni amurwo no waigua ni asetwo free arute wira wa Ngai wira wa Ngai uthaka ni wira wa Ngai uthakare tondu riri nduriri cikuomorwo wira wa ma na ithue tukire uguo tuge tondu guku ni Theophila guthiaga ukahora guku ri wanjia gwitua ri ukuguthwo guku ni Theophila nduriri ikuomoka na wewe muguku rwimbo rwa Theophila ni uruwi urekage mathukie maundu wiroreire manjia kurehe ngio macingerie haria murango-ini na wina hinya na uhoti wa kugiririria ngio icio nigetha kigongona kia Ngai ri giture nari mutikihurire ruhi mwi mbere-ini ya Ngai tondu ni twaigua ni tukuruta wira wa Ngai tukuruta wira wa Ngai twehoera tukahoera aria angi waigua ni uraturwo ni igego tiga kwamba kwiyenda uga Mwathani ndaguthaitha mundu uria uraturwo ni igego muririkane harurukia roho waku reke Ngai ahone no kimuhonia ndukariganirwo ni nie ugwetereirwo urutithie muraika wa kuhonania we ugekora igego rikirire iwanjia kuga ona ndiguthi kanitha riturire ona ndikohoya ona Ngai ni oe igego ni riratura ndikoho ugakomereria muraika wa honania Mwathani ndaguthaitha honia uraturwo ni igego muririkane tu honia uria mahindi maregenyukire muiguire tha o haria ari na ndukariganirwo ni nie Mwathani ai ugakora ukugeragia gukira uguo mahindi ni maregire gwitira ri aya ukirikia uguo kona aya kamahindi magurukaga na niguo kuhurite thimu nginya ukahurira ndagitari riu nie ndenda unjira kana wikuo
ngombore ngari ndehe mahĩndĩ nĩ matuĩkire. Nĩ tũrekwo wega nĩ Ngai githĩ tũrathi tũkĩonaga. Nao acio megũthua ndĩmatue matigari ma gũcoka gũtuĩka rũrĩrĩ, ona arĩa mateirwo magĩikio kũndũ kũraya rĩ, ndĩmatue rũrĩrĩ rwĩ hinya. Nake Jehova nĩwe ũrĩ mathamakagĩra, aikarĩte kĩrĩma-inĩ gĩa Zayuni gwata hĩndĩ ĩyo nginya tene na tene. Jehova nĩwe ũrĩ mathamakagĩra, aikarĩte itũũra rĩa Zayuni. Kiugo kĩa Ngai gĩatwarĩria nĩ Jehova ũrĩkaga atĩa? Ũrĩthamakaga. Na tondũ nĩ Jehova ũrĩthamakaga rĩ, ithe tũtiaiguĩra wega tũkĩre na igũrũ tũcokerie Ngai witũ ngatho, tũkaribisha Pastor Daniel kuma Mombasa oke atũtware mbere-inĩ ya Ngai mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ, nĩgetha mĩtũrĩre itũ yagĩrĩre mbere-inĩ ya Ngai. Karibu sana Pastor Daniel. Amen, amen, hallelujah. Twarĩkia kũhunjĩrio na tũkũruta wĩra. Hallelujah. Amen. Na igana mekũruta wĩra nyũmba-inĩ ya Ngai. Yes, thank you Jesus. Renda tũthiĩ mbere ya Ngai twĩre Ngai nĩ tũkũmũrutĩra wĩra. Hallelujah. Ũheane ngoro yaku kũrĩ Ngai na wĩre Ngai mũthenya wa ũmũthĩ nĩndoka harĩ we na nĩndoka nĩgetha ngũrutĩre wĩra. Hallelujah. Ndikũtuĩka mũndũ wa gũtindĩkwo, no nĩ ngũkĩra na ndũgame na magũrũ makwa na ndutĩre Ngai wakwa wĩra. Hallelujah. Hĩndĩ ngũthomaga thĩinĩ wa Danieli 3 wanjĩria ũgĩthiĩ ũguo kwanjĩria ĩmwe ĩkaria ũhoro wa andũ atatũ, anake atatũ, Shadrach, Meshach na Abednego. Hallelujah. Na Biblia ĩrauga mũthamaki ũyũ egwĩtwo Nebukadneza. Mũthamaki ũyũ agĩthondeka Ngai na akiuga nĩrĩtuĩkaga ya kũinamĩrĩrwo. Hallelujah. Atĩ andũ maigua mĩgambo nyĩmbo ciainwo cia kũhoya mĩhianano magathi makainamĩrĩra. Hallelujah. No andũ atatũ makiuga ithuĩ tũtirainamĩrĩra mĩhianano. Hallelujah. Na kũrabatara andũ ta acio thĩinĩ wa Kenya arĩa mekuga anathamaki mauga kwĩna LGBT. Hallelujah. Ithe twarũgama na twacenjia gũtigũthiĩ ũguo. Hallelujah. Kũrabatara andũ mekũrũgama na manĩrĩre kũrĩa thĩinĩ wa taũni na mauge nĩ twarega na nĩ twahinga mĩrango yothe ya hoi wa mĩhianano na ũhoro wa ihiko cia arũme kwa arũme. Hallelujah. Ngai ndarabatara iguoya, Ngai arabatara andũ mena ũrũme. Praise the Lord. Andũ mekũrũgama na hinya na kuma ũmũthĩ ithuĩ nĩ twamũkĩra ũrũme. Hallelujah. Tondũ nĩ tũgũtungatĩra Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Hallelujah. So ĩkorwo wĩyaca rĩu ndũgũikara harĩa wĩkũnjĩte, nĩ ũgũkĩra ũrũgame harĩa ũguo wanjie gũbanga andũ. Hallelujah. Angĩkorwo wĩ mũini ndũgũikara hau, no nĩ ũkũrũgama gaba wagage maiki haha. Hallelujah. Ũrũgage ũguo. Praise the Lord. Na nĩ ũndũ nĩwamũkĩra ũrũme. Hallelujah. Koguo ndagĩka ĩmwe rĩrĩa tũthiĩ mbere ya Ngai twĩre Ngai kuma ũmũthĩ ithuĩ twĩ njeci ya Mwathani na nĩ tũkũruta wĩra, tũtikũhinyĩrĩrio, no nginya tũkũrũgama thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Mĩtego yothe ana mĩnyororo yothe ĩrĩa twanoho nĩ ngoma nĩgetha tũtigatungatĩre Ngai yothe nĩ twamĩtuanga thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Thiĩ mbere ya Ngai ndagĩka ĩmwe. In the name of Jesus Christ our Father, O God the King of Glory, nĩ tuoka mbere yaku mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ twarĩkia kũhunjĩrio O God the King of Glory, na twĩrwo O God my Father nĩ tũgũgũtungatĩra na nĩ tũkũruta wĩra mũthenya wa ũmũthĩ. O Jehova Father, nĩ twamũkĩra ũrũme na tũtikũhinyĩrĩrio rĩngĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ tũgũkũrutĩra wĩra O God the King of Glory.
tuongerere wĩtĩkio na tũhengere hinya thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ramaganda rabaganda jeli makarabagandia remakujalarararabaganda in the name of Jesus. Katika jina la Yesu nitafanyia Mungu kazi, nitaufanyia kazi katika jina la Yesu. Gweta ũrĩa ũrĩkaga thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai, ĩra Ngai nĩ ũrĩmwĩkagĩra ũũ no gweta thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Oh my Father, my God, mũthenya wa ũmũthĩ nĩtũga Jesũ Kristo nĩtũrĩkũrutagĩra wĩra. Oh God, the King of Glory, nĩtũkũrũgama mataũni-inĩ na tugĩrĩrie we nĩwe Jesũ, na tugĩrĩrie we nĩwe Mwathani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Nĩtũkũrũgama oh God, the King of Glory, thĩinĩ wa thamaki Jehovah Father, na twanĩrĩre na tuge Jesũ atĩ we nĩwe ũrathamaka, we nĩwe wĩ igũrũ wa thamaki thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Sharia makandare mama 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 mara mara baraba jili magandare magandare mama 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 jala bagandare mama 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 mama. Thank you Jesus, thank you Jesus. Fanya kazi, fanya kazi ya Bwana, itafanya fanya kazi, fanya kazi, fanya kazi ya Bwana, itafanya fanya kazi, fanya kazi, fanya kazi ya Bwana. Akinita itaitika, akinita itaitika, akinita itaitika, nitafanya kazi ya Bwana, nitafanya fanya kazi, fanya kazi ya Bwana, nitafanya fanya kazi, fanya kazi ya Bwana. Haleluya. Thĩinĩ wa mahoya nĩngwenda ndĩthiĩ na Biblia ya Gĩkũyũ tũthome thĩinĩ wa Atũmwo 1:8 thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Hingũrĩra. Haleluya. Tũrũgamĩte ũguo tũtigaikare thĩ. Haleluya. Atũmwo 1:8. Kiugo kĩa Ngai kirauga ũũ: na nĩ mũrĩheo hinya Roho Mũtheru arĩkia gũkinya igũrũ rĩanyu, na mũtuĩka aira akwa o Jerusalemu na Judea guothe na Samaria ona kinya ituri ciothe cia thĩ. Na arĩkia kuga maũndũ macio o mamũcũthĩrĩirie akĩambatio igũrũ na itu rĩkĩmũiyũkia matige kũmuona rĩngĩ. Haleluya. Amen. Jesu akĩambata, icio nĩcio ciugo cia mũico augire, na nĩtũĩ atari mũndũ angĩehera haha thĩ ĩno. Ciugo cia mũico ci bata mũno. Haleluya. To ciugo icio cia mũico aurĩkia kuga nĩcio cina hinya. Haleluya. Na Jesu rĩrĩa ambataga nĩ aririe ciugo cia mũico na akiuga ũũ: na nĩ mũkamũkĩra hinya Roho wa Ngai arĩkia gũka igũrũ rĩanyu. Haleluya. Na mũthenya wa ũmũthĩ Roho wa Ngai nĩ arĩkĩtie gũka igũrũ ritũ. Haleluya. Amen. To rĩrĩa twahonokire nĩ twamũkire Roho Mũtheru. Haleluya. Rĩrĩa warĩkirie kumbũra na ũkiuga Jesu nĩ Mwathani, ũkĩhoithio ihoya rĩa toba, mũthenya ũcio noguo wamũkirire Roho Mũtheru. Haleluya. Ũrĩa twĩkaga nĩ tũtikorwo tũkĩmenya atĩ twamũkĩrire Roho, tũtikorwo tũkĩmenya atĩ twamũkĩrire kĩrĩa tũbataraga
nĩ kwĩĩtĩkia na kũmenya roho wa Ngai thĩinĩ wakwa. Haleluya. Amen. Koguo nĩ tũgũthiĩ rĩngĩ ndagĩka ĩmwe thĩinĩ wa mahoya. Na ĩra Ngai, nĩ ndarĩkia kũmenya roho wa Ngai thĩinĩ wakwa. Haleluya. Na nĩ ngũruta wĩra ũrĩa Ngai augĩte. Nĩ ngũthiĩ Somalia, nĩ ngũthiĩ America, nĩ ngũthiĩ Asia, nĩ ngũthiĩ Australia, ana thĩ ciothe na mĩena yothe yuma rũhuho. Nĩ ngũthiĩ kũu na njuge Jesũ nĩ Mwathani. Amen. Haleluya. Gũtiramakania atĩ matiũĩ Ngai. Haleluya. Kana mahoya ng'ombe, kana mahoyaga ndũĩ, kana kuga na Jesũ ndagwetagwo. Haleluya. No ni nĩ ngũthiĩ, ana menda kũhũra na mahiga ta Stefano, gaba mahũre. No nĩ ngũrũgama na Jesũ wakwa na njuge Jesũ nĩ Mwathani. Haleluya. Amen. Ana president witũ Ruto akiuga mũthenya wa ũmũthĩ atĩ gũtirĩ thomagwo Bible, atĩ kanitha cihingwo. Haleluya. Amen. Anauga atĩ nĩ kũrĩ inamagĩrĩrwo mĩhianano, ithuĩ twauga tũtikamĩinamĩrĩra. Amen. Haleluya. Amen. Menda gũtũita matũi. Haleluya. Ana menda gũtũtheca matũthe. Praise the Lord. Tondũ anatumwo no moragirwo, othe nĩ moragirwo. Haleluya. Nĩ ũndũ wa kũhunjia rĩtwa rĩa Ngai. Koguo ithuĩ tũtirĩ na guoya, na tũtihetwo roho wa guoya, no tũhetwo roho wa Ngai ũrĩa ũtũteithagia tũgeta na igũrũ na tũgeta Ngai. Praise the Lord. No twĩ na ithe witũ. Haleluya. Tũheo worship ĩmwe na tũthiĩ mbere ya Ngai. Era Ngai, roho wa Ngai igũrũ rĩakwa. Roho wa Ngai harũrũkĩra, ũnjihũrie na hinya mwerũ, tondũ nĩ ugĩte tũkamũkĩra hinya rĩrĩa roho wa Ngai agoka igũrũ ritũ. Ĩra Ngai rĩu akũhengere hinya, ũkiuma nja ũgĩthiĩ kũhunjia rĩtwa rĩa Jesũ, atĩ nĩ ũgũkorwo na hinya, nĩ ũkwambaria rĩtwa rĩa Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Tũhe worship ĩmwe. Tangulie Bwana, ninatamani kufika. Nitangulie Bwana, ninatamani kufika. Nitangulie Bwana, ninatamani kufika. Nitangulie Bwana, ninatamani kufika. Oh, nitangulie Baba, ninatamani kufika. Nitangulie Bwana, ninatamani kufika. Huduma yako, nitangulie Bwana, ninatamani kufika. Nitangulie Bwana, ninatamani kufika. Kwa kazi ulionipa, nitangulie Bwana, ninatamani kufika. Nitangulie Bwana, ninatamani kufika. Nitangulie Baba, ninatamani kufika. Nitangulie Bwana, ninatamani kufika. Nitangulie Bwana, ninatamani kufika. Nitangulie Bwana, ninatamani kufika. Katika wokovu wangu, nitangulie Bwana, ninatamani kufika. Nitangulie Bwana, ninatamani kufika. Nitangulie Bwana, ninatamani kufika. Nitangulie Bwana, ninatamani kufika. Nitangulie Baba, ninatamani kufika. Nitangulie Baba, ninatamani kufika. Nitangulie Bwana, ninatamani kufika. Nitangulie
mutheru thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Thank you, Father. Thank you, Jesus. Thank you, Father. We love you, Jesus. Twiga ni hotaga maundu mothe tondu wi Ngai. Titherũ kiugo gĩaku nĩ kĩũgĩ mbarĩ ciothe. Twĩrirwo ũrĩa ũtarĩ na rũhiũ rwa mbara endie kabuti agũre. Twarĩrio na kiugo nĩ Pastor Daniel na Pastor Lucy. Igũrũ rĩa kũiyũrio na roho waku mũtheru nĩgetha tũthirwo nĩ guoya. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ndungata ciothe inyitĩrĩire wĩra ũyũ. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa wĩra wothe ũrutĩkĩte. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ũtungata ũyũ nĩ waku, wĩgocithie naguo. Andũ aya nĩ aku, mambararie no maririkane, no matũgĩrie na njĩra ciothe merirĩirie thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Njũĩ wĩ Ngai ũtangĩcenjia na wĩ Ngai ũtangĩgarũrũka. Wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha. Wĩ Ngai wathanaga gũgathĩkwo. Wĩ Ngai ũthikagĩrĩrio.
Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩkĩo tũragũthikĩrĩria ndagĩka-inĩ na ithaa rĩrĩ. Ũrĩa ũrenda twĩke nĩguo tũgwĩka. Njĩra iria ũrenda tũgere nĩcio tũkũgera. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa wĩra ũyũ nĩ tondũ nĩ waku kĩũmbe. Ndaũhitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ngĩtĩkia wĩ Ngai hamwe na ithuĩ. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Hũrĩra Jesu witũ rũhĩ rwega. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Tarora mũndũ ũcio mũriganĩtio mwĩre karibu sana thĩinĩ wa Theophilus Church. No mũrie tagwo atĩa? No imĩte kũ? Akwĩre tagwo atĩa? Ta mũrie kana nĩ mũgeni. Bwana asifiwe sana. Nĩ akwĩra nĩ mũgeni? Inyuothe mũrĩ gũkũ nĩguo mũrenda gũthondeka? Nĩ werwo nĩ mũndũ niĩ ndĩ mũgeni. Eko ũcio wakwĩra nĩ mũgeni, mwĩre oke haha. Mũndũ ũyũ nĩ mũgeni nĩ oke haha. Bwana asifiwe sana. Ageni arĩa matũcereire nĩ moke haha. Ndũĩ mwetagĩrĩra program na nĩ cenjagia rĩmwe. Mũgeni o wothe, mũgeni ũtarĩ watũcerera kana ũkĩte na ndarĩ atũkuhĩrĩria nĩ oke haha. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Toria mũndũ ũcio nawe ndĩrona totararia ma. Mwĩre taria ma, ũnjĩre atĩrĩ kũndũ gũkũ nĩ ũkũĩ. Bwana asifiwe sana. Akorwo nĩ mũgeni ũmũnyite ũmũreheha. Mwathani arogocwo. Ageni ti athiru, nĩ maretigĩra matikaheo kĩhunjio. Haleluya. Ngai tondũ nĩ ũrĩ tha ona nĩ ũrĩ ũtugi mũnene, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ndungata ici. Matuĩkĩte kĩrathimo kũrĩ kĩgongona gĩkĩ. Matuĩkĩte ũteithio mũnene wĩra-inĩ waku. Aingĩ ao ona marĩ ageni kĩgongona-inĩ gĩkĩ manatũnyitĩrĩra na njĩra ya mahoya na njĩra ya indo ciao. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ndungata ici cia athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi arĩa matũcereire, ona arĩa metigĩra me guoko-inĩ gwaku, ona aya moimĩra me guoko-inĩ gwaku. Othe nĩ andũ aku nĩgetha magũteithie na makũgocithie maũndũ-inĩ mothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ugai ameni. Ugai ageni aitũ marathimwo nĩ Ngai. Ageni aitũ marathimwo nĩ Ngai na Ngai ameke maũndũ mega. Mambararĩrie imoko mũmere rathimwo-i nĩ Ngai na mũtũrĩre Ngai na mũcerage maingĩ. Mwathani arogocwo. Na mũmera nĩ tũmwendete. Tera ũcio mũriganĩtie kwĩgathũra. Mwathani arogocwo. Nĩ kũrĩ mũndũ wĩgathũraga akoima nyũmba-inĩ ya ithe akoiga niĩ nĩ ndegathũra na ndathiĩ gwĩturanĩra na andũ arĩa arathime. Bwana asifiwe sana. Niĩ nĩ ndegathũra. Mwathani arogocwo. Na ndathiĩ gwĩturanĩra na andũ arĩa ahoi Ngai. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Niĩ nĩ ndegathũra na ndathiĩ gwĩturanĩra na andũ arĩa othe marorete Jerusalemu. Maandĩko moigaga mũrũgamĩtie ũguo thĩinĩ wa ibuku rĩa Nehemia 11, na rĩrĩ anene a andũ magĩgĩtũũra Jerusalemu, nao andũ arĩa angĩ magĩcuka mĩtĩ. Tera ũcio mũriganĩtie gũcuka mĩtĩ. Nĩguo matware mũndũ ũmwe thĩinĩ wa andũ 10 agatũũre Jerusalemu, itũũra rĩrĩa rĩamũre, itũũra rĩrĩa itheru, itũũra rĩrĩa rĩrĩ hinya, itũũra rĩrĩa rĩrĩ ũhoti. Mwathani arogocwo. Nao andũ arĩa angĩ 9 thĩinĩ wa acio 10
magatũre matũra marĩa mangĩ. Mwathani arogocwo. Ĩra ũcio mũriganĩtie matũra mothe nĩ ma Ngai. Bwana asifiwe sana. Nao andũ acio makĩrathima ndĩ kamũra-inĩ ga kerĩ thĩinĩ wa Nehemia 11. Nao andũ acio makĩrathima andũ othe arĩa megathũrire o ene atĩ magatũre Jerusalemu na ũndũ wa kwĩyendera na ngoro ciao. Mwathani arogocwo. Ĩra ũcio mũriganĩtie wĩ gũkũ na ũndũ wa kwĩyendera na ngoro yaku. Noguo wĩgathũrire twaria kĩrathimo igũrũ rĩa mũndũ wothe wĩ thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai. Tondũ wĩgathũrire wetigithũkania na waganu, wetigithũkania na nduma, na no wĩgathũrire wetigithũkania na gĩkuũ. Nĩ twaria kĩrathimo igũrũ rĩa mũndũ wothe wĩ thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya Ngai. Tondũ niĩ ndĩgathũrire harĩa ndĩgathũrire nĩgetha njerekere Jerusalemu ngone hinya na ũnene wa Ngai. We wĩgathũrire harĩa wĩgathũrire ũke kĩgongona-inĩ kĩa Ngai nĩgetha wone hinya wa Ngai. Nĩ kũrĩ megathũrire igongona-inĩ itũrĩte ciohete andũ meciria, no wegathũra kĩgongona-inĩ kĩu woiga nĩ ihinda rĩa gũthiĩ kũgĩra kĩrathimo kĩrĩa ndũraga ndĩriragĩria. Na tondũ nĩ ndĩgathũrire mũtego-inĩ ũyũ, na tondũ nĩ ndĩgathũrire mũtego-inĩ ũyũ, na nĩ ndĩrutĩte mũtego-inĩ ũyũ, Ngai ũrĩa ngwĩka ũnyume thutha, Ngai ũrĩa nguga ũnyume thutha, wĩra ũrĩa ngũruta Ngai ũrathime na ũndongorie maũndũ-inĩ mothe. Ndathikĩrĩria nĩ ndĩraigua nĩ kwĩgathũra ndĩgathũrire, no njũkire nyũmba-inĩ ya Ngai ngĩtaranĩrio na mũndũ ũmwe mũrathime, ngĩtaranĩrio na andũ aya kenda megathũrire nĩgetha othe mambate Jerusalemu, no mathiaga gwĩkĩra ũira wĩra ũrĩa ũrutĩtwo nĩ Nehemia. Mathiaga gwĩkĩra ũira atĩ ti itherũ rũthingo nĩ rũrĩku. Mathiaga gwĩkĩra ũira atĩ ti itherũ Ngai wa Nehemia nĩ Ngai. Mathiaga gwĩkĩra ũira atĩ tũburi twa maithe tũtikuoneka njaga rĩngĩ. Mathiaga gwĩkĩra ũira atĩ nĩ kũrĩ na igongona itigarĩte iragoca Ngai wa Isiraeli. Mathiaga gwĩkĩra ũira atĩ nĩ kũrĩ na andũ metigithũkanĩtie na ihingo cia arũme kwa arũme. Mathiaga gwĩkĩra ũira atĩ nĩ kũrĩ na andũ matekũinamĩrĩra mĩhianano. Ona thĩ ĩno ya rũra tũkĩte gwĩkĩra ũira Ngai, nĩ kwĩgathũra twĩgathũrĩte gatagatĩ-inĩ ga ikundi nene, gatagatĩ-inĩ ga ikundi nyingĩ, tũgatua matua mega na marũmu, tũkegathũra gatagatĩ-inĩ ka andũ, tũkoiga ithuĩ tũtikũinamĩrĩra mĩhianano. Nĩ kwĩgathũra twĩgathũrire na tuoiga ithuĩ tũtikũinamĩrĩra ngai iria ciendaga ngumo, tũkũinamĩrĩra Ngai witũ. Jerusalemu yothe ĩgĩtũngana makiuga nĩ megũthurana mũndũ ũmwe tu na mamũrathime nĩgetha athiĩ Jerusalemu. No acio angĩ kenda makĩigua thuti, makĩigua nao nĩ merirĩria. Ugai na hinya, makĩigua nao nĩ merirĩria kwambata Jerusalemu harĩa hathuranagĩrwo, makĩgathũra makiuma ho
makiuga na ithuĩ nĩ tũkwambata ona ithuĩ nĩ tũgũthiĩ Jerusalemu tũthiĩ tũgekĩre ũira atĩ rũthingo nĩ rũrĩku kũrĩ andũ manathinĩkania wĩra ũyũ wa Ngai mageciria rũthingo nĩ rwamomoka no Ngai nĩ arahũrĩte andũ arĩa megathũrĩte ikundi-inĩ nĩgetha moke mone wĩra wa Ngai ndũthiraga nĩgetha moke mone wĩra wa Ngai nĩ ũtũraga wĩra ũyũ ndwĩthira wĩra ũyũ ndwĩhuka tondũ ndwambĩrĩirio nĩ mwĩrĩ na thakame wambĩrĩirio nĩ Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru Nehemia ahoya rũtha heo rwa gũthiĩ gwaka rũthingo mũthamaki ũyũ wetagwo Aritasasita ndaiguire thĩna kũrekereria Jeremia no kĩrĩndĩ nĩ kĩaiguire thĩna gĩacokanĩrĩra gĩkiuga ithuĩ nĩ tondũ wa ũira tũgũthura mũndũ ũmwe tu na tũmũrathime na tũmũhoere no kĩrĩndĩ gĩkĩ kĩngĩ gĩothe gĩkĩigua gĩkĩmenya nĩ kwĩgathũra tũkwĩgathũra ithuothe twambate Jerusalemu tũgekĩra ũira ambararia moko maku na igũrũ wĩre Ngai nĩ thengio nĩ tondũ wa kũnduta gĩkundi-inĩ kĩrĩa gĩũkagĩrĩra wĩra waku Ngai nĩ thengio nĩ tondũ wa kũndigithũkania na arĩa marathugunda ũrĩa anake mekũingĩra ihiko-inĩ cia arũme kwa arũme marĩa ainie nyĩmbo cia kũgoca Mwathani ona marĩa ahunjia me gatũ me ihiko-inĩ cia arũme kwa arũme Ngai nĩ thengio nĩ kũngathũra ona niĩ nĩ ndĩrutĩte ikundi-inĩ ici na nĩkĩo ndĩranĩrĩra ngoiga Jesũ nĩ Mwathani ndĩ Jerusalemu ya mũthenya wa ũmũthĩ ngiuga nĩ njĩkĩrĩte ũira atĩ nĩ kũrĩ na wĩra Ngai araruta nĩ ndĩyoneire na maitho makwa atĩ kũrĩ na ũndũ Ngai areka nĩ ndĩiguire na matũ makwa atĩ rũthingo nĩ rũgwakĩka na nĩ rũkũrĩka Tobia akĩendaga Sanibalati akĩendaga Arabu makĩendaga na matekwenda nĩ gũkũgĩa ũira atĩ nĩ kũrĩ na ũmwe gwĩtwo Nehemia ũkũrĩkia rũthingo na niĩ nĩ niĩ Nehemia ũrĩa ũthurĩtwo mũthenya wa ũmũthĩ ndutĩre Ngai wakwa wĩra anĩrĩra na uge Jesũ nĩ Mwathani anĩrĩra na hinya uge Jesũ nĩ Mwathani andũ arĩa matũrire Jerusalemu uga na hinya na nĩ mũratondoira andũ arĩa matũrire Jerusalemu na andũ arĩa angĩ othe magĩcuka mĩtĩ na andũ arĩa angĩ othe magĩcuka mĩtĩ makiuga nĩ tũkwenda kũmenya no kwambata kũrĩa Jerusalemu kũrĩa Jerusalemu uga niĩ nĩ niĩ ngwambata niĩ nĩ niĩ ngũthiĩ kwanĩrĩra na kuga nĩ nyonete hinya wa Ngai nĩ njohoretwo niĩ nĩ nyumĩte cioho-inĩ cia mĩthemba yothe ona thĩ ĩno yothe yagarũrũka Jehova niĩ ndiĩgarũrũka Ngai niĩ ndiĩgarũrũka Ngai niĩ ndiĩgarũrũka Ngai ngũtũũra ndungatĩte Ngai ũrĩa we makiuga matware mũndũ ũmwe thĩinĩ wao na mamũrathime mathurĩtwo marĩ andũ 10 makiuga mathure mũndũ ũmwe no atũmagwo Jerusalemu nĩgetha agekĩre ũira
kana Nehemia nĩ arutĩte wĩra. We nĩwe mũndũ ũcio mwe, we nĩwe andũ acio kenda, mũndũ gũthurwo na kwamũrwo na kũrathimwo, nĩ athiaga na kĩrathimo. Ona mũndũ wa kwĩgathũra gatagatĩ-inĩ ka andũ akoiga niĩ nĩ ndehera ndundu-inĩ icio iria irathugundĩra Jehova ũru, iria irathugundĩra kĩgongona kĩa Ngai ũru, iria irarĩrĩra ndungata cia Ngai mũthenya na ũtukũ. Nĩ ndegathũra, uga nĩ ndegathũra, nĩ ndegathũra, uga nĩ ndeyohora, uga nĩ ndegathũra, uga na hinya nĩ ndegathũra. Ona niĩ no ngũthiĩ, ona niĩ no ngũkinya Jerusalemu, na ndũroima harĩa ũrĩ. Ona niĩ no ngũthiĩ na no ngũkinya Jerusalemu, ona niĩ no ngũthiĩ, nĩ ndegathũra, nĩ ndegathũra, nĩ ndegathũra, na no ngũthiĩ na no ngũgĩa na ũira atĩ Jesũ nĩ Mwathani. No ngwanĩrĩra njuge nĩ ndeyonera na maitho makwa atĩ kĩgongona gĩkĩ nĩ kĩa Ngai. Nĩ ndeyonera na maitho makwa nĩ kũrĩ na ndungata iratungata Ngai. Nĩ ndeyonera na maitho makwa atĩ kũrĩ andũ matarabĩki ciama, mararia ũhoro wa Ngai, ũhoro wa Ngai ũtacenjagia na ũhoro wa Ngai ũtagarũrũkaga. Nĩ ndegathũra ndoima ikundi-inĩ cia arĩaganu, mĩcemanio-inĩ ya hoi mĩhianano. Nĩ ndegathũra ndoima thĩiniĩ wayo, mĩcemanio-inĩ ya arĩa marathugunda ũrĩa andũ mekũingĩra ihiko-inĩ cia arũme kwa arũme. Niĩ nĩ ndegathũra, niĩ nĩ ndoima ho. Ũgũtinda ũgĩthiũrũrũka hau, niĩ nĩ ndoima ho, niĩ nĩ ndoima ho. Na ũrathiũrũrũka hau. Bwana asifiwe sana. Nĩ ihinda rĩa gũthiũrũrũka kanitha wothe tũkiuga nĩ twegathũra na nĩ twoima cioho-inĩ icio, tondũ tũrĩ ohore, tũrĩ aririkane nĩ Ngai, tũrĩ ahotanĩre nĩ Ngai. Nĩ ndegathũra na ndathiĩ ona niĩ Jerusalemu kuona mawĩko ma Ngai, na nĩ ngwĩrutĩra ũira na ndutĩre ngoro ĩno yakwa ũira, ndĩmĩre ti itherũ Nehemia nĩ akĩte rũthingo na rũkarĩka, nĩ akĩte rũthingo na rũkarĩka. Hũrĩra Jesũ witũ rũhĩ no rũge mũno nĩ tondũ wa kũgathũrwo. Nĩ wohorwo mĩnyororo yothe ya ndaimono, nĩ wagathũrwo mĩnyororo yothe ya Saitani, nĩ wagathũrwo ũru wothe wa ndaimono thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Na maitho maku nĩ mahingũrwo, wone atĩ wĩra wa Ngai nĩ ũkũrutĩka, wone wĩra wa Ngai nĩ ũgũthiĩ na mbere, wone hinya wa Ngai nĩ ũgũtherema, wone ũtorania wa Ngai nĩ ũkũingĩha. Maitho maku marohingũka na ngoro yaku ĩrotua matua mega na marũmu. Wĩgathũre ume ikundi-inĩ, wĩhande kiugo-inĩ kĩa Ngai. Tiga kũrũga na ũhinga, rũga ũrĩa ũrũgaga wĩ gwaku nyũmba wĩhingĩrĩte. Uge niĩ nĩ ndegathũra, nĩ ndegathũra, uga nĩ twegathũra, nĩ twegathũra, nĩ twegathũra bũrũri-inĩ, nĩ twegathũra mathĩna-inĩ, nĩ twegathũra ũhoro-inĩ wa mĩhianano, nĩ twegathũra ihiko-inĩ cia arũme kwa arũme, nĩ twegathũra ihiko-inĩ cia atumia gwa atumia, nĩ twegathũra, ugai nĩ twegathũra, na nĩ tuonete hinya wa Ngai, nĩ tuonete Nehemia nĩ arĩkĩtie rũthingo, athamaki makĩendaga na matekwenda. Rũthingo nĩ rũgwakĩka, rũthingo nĩ rũgwakĩka. Nĩ tũkũmomora kĩrĩa twĩharĩirie kũmomora thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Tũtigwĩtigĩra. Ĩra ũcio mũriganĩtie, niĩ ndigwĩtigĩra,
tondu nĩ ndagathũrwo ona ndĩ mũgeni nĩ ndagathũrwo ona ndĩ wa gũkũ kĩhumo nĩ ndagathũrwo na nĩ ngwanĩrĩra njuge niĩ nĩ nduĩte matua ona niĩ makwambata Jerusalemu ngone mawĩko ma Ngai. Hũrĩra Jesũ witũ rũhĩ rwega, hũrĩra Jesũ witũ rũhĩ rwega. Thank you. Bwana asifiwe sana. Ulio hau uri twi thiini wa Nehemia 11 na ndĩrenda tũcokere kamũraini ga kerĩ na wanĩrĩre na mũgambo mũnene nao andũ acio makĩrathima andũ othe arĩa megathurire o ene atĩ magatũre Jerusalemu na ũndũ wa kwĩyendera na ngoro ciao. Nĩ kwĩyendera ndĩyendeire na ngoro yakwa.
na ngatua matua na ngoro yakwa gutungatira Ngai uria utungatagwo kigongona-inĩ gĩkĩ. Nĩ kwĩgathũra ndĩgathũrĩte, nĩ guoya njehereirio, nĩ kwĩgathũra ndĩgathũrĩte igongona-inĩ cia Perigamo, igongona-inĩ cia Thuatira, iria ciohaga andũ meciria, iria ciohaga andũ meciria mao. Ngegathũra, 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 ngatua matua ma kwĩyendera na ngoro yakwa atĩ ona niĩ no ngũkinya Jerusalemu, ona niĩ no ngũgoca Ngai, no ngwĩkĩra ũira atĩ Nehemia nĩ arĩkĩtie rũthingo, ona Tobia marũgama, ona Sanibalati marũgama, niĩ ndĩ mũira atĩ nĩ kũrĩ Ngai ũtũũraga muoyo thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩa Theophilus. Nĩ kũrĩ Ngai wĩkaga maũndũ manene thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩa Theophilus. Tũtirĩ haha tũkenia andũ, tũtirĩ haha tũkenia thamaki, tũtirĩ haha tũkenia atongoria, tũtirĩ haha tũinamĩrĩre arĩa marĩ igweta, no twĩ haha tũkenie Ngai witũ, twĩ haha twambararie Ngai ũrĩa we, Ngai ũrĩa ũtacenjagia, Ngai ũrĩa ũtagarũrũkaga. Honokio-inĩ ti kũnyitwo ndanyitirwo, nĩ niĩ mwene ndetwarire, nĩ ũngĩrira, nĩ ũngĩrira, tondũ nĩ niĩ ndetwarire. Paulo arĩ mũnyariri wa kanitha, akĩrirĩra Mwathani akĩhonoka. Nĩ ũngĩrira, nĩ ũngĩrira, tondũ nĩ niĩ ndetwarire ũthiũ-inĩ wa Jehova gĩthima, nĩatwĩtaga tũke tũnyue tũkarega. Nĩ ũngĩrira, nĩ ũngĩrira, tondũ nĩ niĩ ndetwarire. Aratakwa umbũrai mbere yake, mũgatigwo mwetereire. Nĩ ũngĩrira, nĩ ũngĩrira, tondũ nĩ niĩ ndetwarire ũthiũ-inĩ wa Jehova gĩthima, nĩatwĩtaga tũke tũnyue tũkarega. Nĩ ũngĩrira, nĩ ũngĩrira, tondũ nĩ niĩ ndetwarire. Aratakwa umbũrai mbere yake, mũgatigwo mwetereire. Nĩ ũngĩrira, nĩ ũngĩrira, tondũ nĩ niĩ ndetwarire. Paulo arĩ mũnyariri wa kanitha, akĩrirĩra Mwathani akĩhonoka. Nĩ ũngĩrira, nĩ ũngĩrira, tondũ nĩ niĩ ndetwarire. Ndeire honokio-inĩ ti kũnyitwo ndanyitirwo, nĩ niĩ mwene ndetwarire. Nĩ ũngĩrira, nĩ ũngĩrira,
tondu ni nie netwarire na ndiungirira ndiungirira tondu ni nie netwarire. Amen. Mwathani erogocwo. Tero ucio muriganitie nini ni ndiregathurire. Ndiroima njuku-ini, ndiroima rumena-ini, ndiroima ruthuro-ini, ndiroima kihuthio-ini. Nie ni ndiregathurire. Na ndiratua matua. Na ndiratua matua. Na ndiratua matua makwanirira na kuga Jesu ni Mwathani. Na ndiratua matua makwanirira na kuga Jesu ni Mũrũ wa Ngai. Gutiramakania uria ikundi ibangitwo na ikaheo mbeca nyingi cia kurikuruti tumwana ihiko-ini cia rume kwa rume. Ngathurite nginya ciana ciakwa cia tuhi, ndutite nginya ciana ciakwa cia tuiritu. Ngatua matua ma kuga Jesu ni Mwathani. Bwana asifiwe sana. Ona ndakorwo ndi muhunyuku, ona ndakorwo itari na cia magarurira meri, Jesu witu ni Ngai, Jesu witu ni Mwathani. Bwana asifiwe sana. Ndugicoke haria umi ukiugaga ndaunyokete ngiuma kwa wainga, ndaunyokete ngiuma kwa wainga. Jesu akijoya kithambia wega kiumba nguaya na kia kwa wainga kagwake ringi. Tarora mundu ucio muriganitio murie murata wa tura kwa wainga, murata wa tura kwa wainga. Nduri na kindu uri o muthini kie kwa wainga kagwake ringi. Bwana asifiwe sana. Ndirona murata tata raigua ukahaha Samueli niwe njikaga experiment nawe. Bwana asifiwe sana. Unyita murata waku kiende kiriku. Murata wa turako wainga, murata wa turako wainga. Nduri na kindu uri o muthini Jesu aragwita kuhono kie kwa wainga kagwake ringi. Kamurata wa turako wainga, murata wa turako wainga. Nduri na kindu uri o muthini Jesu aragwita kuhono kie kwa wainga. Ndigaco kagwake ringi. Kamurata wa turako wainga, murata wa turako wainga. Nduri na kindu uri o muthini kie kwa wainga. Ndigaco cenjia murata, murata wa turako wainga, murata wa turako wainga. Nduri na kindu uri o muthini Jesu aragwita tuhono kie kwa wainga. Ndigaco kagwake ringi. Kanigenete ndikuhonoka, nigenete ndikuhonoka. Ndaririkana wira muritu ndikwa wainga kagwake ringi. Kanigenete ndikuhonoka, nigenete ndikuhonoka. Ndaririkana
mũritũ kwa wainga gathurimo atũra kwa wainga ũrĩ o mũthĩni kwa wainga kagwake rĩngĩ kanĩkenete nĩkũhonoka nĩkenete nĩkũhonoka kwa wainga kagwake rĩngĩ kamwanake watũra kwa wainga mwanake watũra kwa wainga ndũrĩ na kĩndũ kie kwa wainga kagwake rĩngĩ kamũrata watũra kwa wainga mũrata watũra kwa wainga ndũrĩ na kĩndũ kwa wainga gwake rĩngĩ kairĩtu mwatũra kwa wainga airĩtu mwatũra kwa wainga ndũrĩ na kĩndũ kwa wainga gwake rĩngĩ kĩrĩndĩ mwatũra kwa wainga kĩrĩndĩ mwatũra kwa wainga ndũrĩ na kĩndũ ũrĩ o mũthĩni kwa wainga kagwake rĩngĩ kandarĩ mbere ya mũtharaba ndarĩ mbere ya mũtharaba Saitani akĩigua ndigacoka kwa wainga gwake rĩngĩ kanĩkenete nĩkũhonoka nĩkenete ndaririkana wĩra mũritũ kwa wainga gwake rĩngĩ kandarĩ mbere ya mũtharaba ndarĩ mbere ya mũtharaba Jesũ akĩnjoya gĩthambia wega kĩhumba guoyo nakĩo kwa wainga gwake rĩngĩ kandarĩ mbere ya mũtharaba ndarĩ mbere ya mũtharaba Jesũ akĩnjoya gĩthambia wega kĩhumba guoyo nakĩo kwa wainga kagwake rĩngĩ kamũrata watũra kwa wainga mũrata watũra kwa wainga ndũrĩ na kĩndũ gwake rĩngĩ gakwa wa wainga gwake rĩngĩ kanĩkenete nĩkũhonoka nĩkenete nĩkũhonoka ndaririkana wĩra mũritũ ndarutitha
Ndũrutithagio nĩ caitani kwa waing'a kagwake rĩngĩ kwa waing'a kagwake rĩngĩ kakwa waing'a kwa waing'a kwa waing'a kwa duorota mũndũ no nginya ũrutĩre mũndũ ũira mwathani arogoto gwake rĩngĩ kwa waing'a kwa waing'a gwake rĩngĩ kwa waing'a gwake rĩngĩ kanegenete nĩkũhonoka negenete nĩkũhonoka ndaririkana wĩra mũritũ kwa waing'a gwake rĩngĩ andũ othe mwatũra kwa waing'a andũ othe mwatũra kwa ndũrĩ na kĩndũ kwa waing'a hũrĩrai Jesũ itũ rũhĩ rwega hũra rũhĩ rwega na uge kwa waing'a ndũgeka atĩa Bwana asifiwe sana kwa waing'a ndũgeka atĩa kwa waing'a ndigacoka mwathani arogocwo ona kwarũra kwa waing'a tũtigwĩka atĩa tondũ nĩ kwĩgathũra twĩgathũrĩ andũ acio megathũrire marĩ andũ kenda no mathuragĩrwo mũndũ ũcio athioke na ũira Jerusalemu atĩ rũthingo nĩ rũrĩku acio angĩ kenda makĩigua thuti makĩhĩahĩa makiuga na ithuĩ nĩ tũgwĩka atĩa ona ithuĩ nĩ tũgwĩka atĩa ona ithuĩ nĩ tũgwĩka atĩa makĩgathũra gatagatĩ-inĩ ka andũ acio makiuga tũtikwenda ũrimũ tũtikwenda ũri na makiuga tũtikwenda wa ona ithuĩ nĩ tũĩ Jerusalemu reke tũthiĩ tũkeyonere ũrĩa rũthingo rwakĩtwo mwathani arogocwo reke ona ithuĩ tũthiĩ reke ona ithuĩ tũthiĩ ona tũkeiguĩre ũrĩa Nehemia ekĩte mwathani arogocwo othe makĩrũrũngana marorete kũ na mathiĩ magĩkora Ngai wa Nehemia nĩ Ngai arĩa marĩũkaga gũkũ marĩkoraga Ngai witũ nĩ Ngai marĩkoraga mwene ũhoti nĩ Ngai tondũ nĩ atũgathũrĩte na tũgatua matua mega na marumu mwathani arogocwo ĩro ũcio mũriganĩtie niĩ kwa waing'a ndigacoka na nĩ kwĩgathũra ndĩgathũrire kũrĩa hikĩte aciari akau matiendaga mũndũ agĩcenjia ndini nĩ kwĩgathũra ndĩgathũri mũthuri wakwa oiga ndangĩthama kanitha wa gukawe nĩ kwĩgathũra ndĩgathũri mũrũ wa maitũ oigaga gwitũ nĩ kũrĩ kĩrumi tũtikanatige kanitha gaka ndatagarara kĩrumi ndegathũra ndaingĩra Jerusalemu na ndeyonera mawĩko ma Ngai ndeyonera hinya wa Ngai ĩro ũcio mũriganĩtie nĩ kwĩgathũra ndĩgathũrire nĩ ona ingiuga ndĩrathiĩ Theophilus TV nĩ kũhoria ĩhoragio uga ona yahorio nĩ ndĩgathũrire na ndakinya kuo na ndona Jesũ nĩ mwathani na ndona wega wa Ngai na ndaigua tugi wa Ngai mwathani arogocwo niĩ bamĩrĩ-inĩ itũ ona niĩ he kazini yakwa yanjĩraga ndingĩaimire kanitha wa cũcũ ngĩgathũra ngĩma ndikwenda ũrimũ Bwana asifiwe sana akĩnjĩra ndũngĩatigire kanitha ũrĩa cũcũ agũtigire ngĩmwĩra we na mĩgambo ya cũguo
na nyũkwa na thoguo mũrathira nĩ ndegathũra. Mwathani arogocwo. Onawe wĩgathũre kĩhumo-inĩ gĩaku, wĩgathũre kĩhumo-inĩ gĩaku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Bwana asifiwe sana. Kĩhumo gĩaku kiugaga ndũngĩtonga na ndũngĩkĩra rebo ya ngiri, nĩ wegathũra na wamũkĩre mamirioni ma mbeca thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Bwana asifiwe sana. Gũtionekaga kwanyu tũngĩona ha kũpaki gakari, no baithikiri na hurubaru. Uga nĩ twegathũra na tuoima kĩoho-inĩ kĩa mathĩna, tuoima kĩoho-inĩ kĩa mathĩna thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Ona gwitũ nĩ kũrĩ kĩrumi. Haleluya. Ona wĩgithe ndũrĩ kĩrumi gĩa kwanyu, no nginya wĩgathũre kĩrumi-inĩ kĩu na ũtagarare uge niĩ gwĩ kĩrumi kana gũtarĩ, mũthuranĩte kana mũtathuranĩte, ona niĩ nĩ niĩ ngwĩtwara Jerusalemu ngone ũrĩa rũthingo rwakĩtwo na ũrĩa rũthingo rũrĩkĩte thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Gwitũ twĩragwo tũtingĩgĩa kanyamũ. Nĩ ndegathũra mĩgambo-inĩ ĩno, nĩ ndegathũra cioho-inĩ ici. Gwitũ kwĩragwo tũtingĩtonga tũtakombete, to nginya tũkombe. Nĩ twegathũra cioho-inĩ ici na mathirĩ marĩa twĩnamo Ngai atũrĩhĩre thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, tondũ nĩ twegathũra. Ĩra ũcio mũriganĩtie nĩ ndegathũra niĩ. No nginya wanĩrĩre ũkiuga nĩ wegathũra na uge onawe nĩ ũkwambata. Ona niĩ nĩ ngũthiĩ na nĩ ngwĩkĩra ũira atĩ Ngai wa Nehemia nĩ Ngai. Nĩ ihinda rĩa Ngai gũconora Tobia arĩa marĩa kĩgongona gĩkĩ. Nĩ ihinda rĩa Ngai gũconora Sanibalati arĩa mohaga wĩra wa Ngai. Ona kĩgongona nĩ twakĩgathũra na tuoiga nĩ twakĩgathũra, na wĩra wa Tobia ũthire, wĩra wa Sanibalati ũthire, tondũ ona kĩo nĩ kĩagathũka. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Nũĩ kwanyu gũticiarĩtwo mũhunjia? Kwanyu gũtirĩ mbeũ yothe njĩ? No ndĩheanagwo nĩ maguka, ona ndĩheanagwo nĩ macũcũ, ĩheanagwo nĩ igũrũ rĩerũ, ĩrekagĩrĩrio nĩ Ngai, ĩrekagĩrĩrio nĩ mũthamaki, ĩrekagĩrĩrio nĩ Ngai. Ũguo nawe wamũkĩre ũthĩnjĩri, no menye no ũtungate Ngai, no menye no ũtungate Ngai, tondũ mbegũ nĩ kũmera ĩramera ĩhandĩirwo gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Ngai witũ arogũteithia. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Tera ũcio mũriganĩtie nĩ ndaigua gũthekerera tata ona my uncle, tondũ manjĩrĩte ndikahika, mandĩrĩte ndikahikania, atĩ tũgũikara ta mbogo ya nduĩki ĩrĩa twathomithirio ũhoro wayo nĩ Pastor Lucy. No ndaigua atĩrĩrĩ, hena mũtumia ũharĩrĩirio nĩ tondũ wakwa, hena mũthuri ũharĩrĩirio nĩ tondũ wakwa, hena kĩrathimo nyamũkĩrĩte tondũ nĩ ndegathũra, tondũ nĩ ndegathũra na ndoima mĩgambo-inĩ ĩno thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Nawe nĩ ũtue matua na tithe nĩ matua gwĩka atĩa, nĩ matua gwĩka atĩa, nĩ matua gwĩka atĩa. Uga niĩ nĩ matua ndatua ma kwĩgathũra na kuga Jesũ nĩ Mwathani. Bwana asifiwe sana. Aingĩ haha maciarirwo kanitha itahonokaga, na waiga nĩ ũhonokete ũkaingatwo. Bwana asifiwe sana. Rĩu ona ti kũingatwo ũkaingatwo, nĩ kwĩruta thĩinĩ wao. Ĩra ũcio mũriganĩtie nĩ ihinda rĩa kwĩgathũra. Ndĩgathũre kĩhumo-inĩ gĩakwa, ndĩgathũre kĩhumo-inĩ kĩa mawaganu, ndĩgathũre kĩhumo-inĩ kĩa ndini, tondũ nĩ niĩ ndatua matua ma kwĩgathũra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Mwathani arogocwo.
tata wanyu uria utuitwo kana mama wanyu kana baba wanyu mukuru kana munyinyi no matitongaga no ngamagia kanyamu ona makuire mari athe makuire mari ki ona ngi makuire matari atumia na matari athu ni ihinda ria kwigathura na ni ihinda ria kugathura nginya ruciaro rwaku ni ihinda ria kugathura nginya anake aku ni ihinda ria kugathura nginya iretu aku nawe ni ihinda ria kwigathura ume kihumo-ini giki uge ni uria nduitwo ni ndegathura ritwa-ini riri ni ndegathura ritwa-ini riri ni ndeohora ritwa-ini riri uga ni ndeohora ni ndatheria ritwa riakwa na thakame ya Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno. Bwana asifiwe sana. Ngwiraga tariu ngiinuka witu mucii utongana na mundu uretwo John Githire kana Simon Githire ungimurora no umakire. Bwana asifiwe sana. Tondu na reme thutha wakwa mahana ta mena miaka 70 ona nie ni ndegathurania na ritwa riri. Mwathani arogocwo. Ona wewe gathurania na ritwa riaku uga ritwa riakwa ni irathime na ritwa riakwa ni itherie ni ihinda ria gutheria maritwa maitu tuge ni twamatheria na ni twamagathura kihumo-ini kia mawaganu-ini ma ndira thiini wa ritwa ria Jesu. Gathura ritwa riaku na wanirire uge ni ndegathura ni ndetigithukania na kihumo giakwa. Uga ni ndagathura ritwa riakwa cioho-ini ni ndagathura ritwa riakwa ihumo-ini ni ndagathura ritwa riakwa umaraya-ini ni ndagathura ritwa riakwa utharia-ini ni ndagathura ritwa riakwa uici-ini ndagathura ritwa riakwa uriu-ini wa njohi ndagathura ritwa riakwa thiini wa ritwa ria Jesu ndagathura ritwa riakwa cioho-ini cia kihumo thiini wa ritwa ria Jesu. Ni wega ugathure ritwa riaku na uge ni weruta kuo uge we wi murathime. Ni kuri ritwa rituagwo mwana agature murwaru na agatura agiaga aciari. Gathura mwana waku ritwa-ini riu umurute kihumo-ini kiu uthambie na ulitherie na thakame ya Jesu Kristo thiini wa ritwa ria Jesu. Ni kuri andu maritwa mao mangitonga no nginya makorwo maiyite wigathure ritwa-ini ria uici tondu kiria uiyite gitie guteithia na kiria uiyite kambuni-ini thirikari-ini kaunti-ini ona kiria uiyite kanitha-ini gitie guteithia turakirumira kigongona-ini na tukagithia uici waku kiene thiini wa ritwa ria Jesu muru wa Ngai uria wi iguru muno. Gathura ritwa riaku kioho-ini thiini wa ritwa ria Jesu muthamaki wa thamaki. Gathura ritwa kuu kuria rigathikitwo ni ndaimono kuria ritwa riaku rioheirwo rungu rwa iria kuria ritwa riaku rioheirwo go-ini na uraguri-ini ni ihinda ria kuriruta kuo tondu aya ni kwigathura megathurire magithie Jerusalemu na magithie kuona mawiko ma Nehemia. Ritwa ria Ngai witu rirotugira ritwa ria Ngai witu rirogocwo Ngai witu amurathime na mwike wega. Gathura family yaku
kuria yanathinekanio na mĩrimũ, kuria yanathinekanio na mathĩna, kuria yanathinekanio na moritũ, mĩgathũranie, uga nĩ ndamĩgathũra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Wanaohwo kĩgongona-inĩ wa kĩohoi wa mĩhianano, wanaohwo igongona-inĩ itiganĩte, nĩ ihinda rĩa kwĩgathũra. Na uga niĩ nĩ ndegathũra kuma ndini-inĩ, kuma cioho-inĩ cia mĩhianano, kuma cioho-inĩ ciothe cia ũhoi wa mĩhianano, uga nĩ ndegathũra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu, mũthamaki wa thamaki. We ũgũikara ta mũthamaki, ũgũikara ta mwana wa mũthamaki. Igongona rĩrĩa ũraruta ũtarĩ na guoya rĩa kwĩgathũrania, coka mũhuko waku ũtuĩke wa kũhanda mbeũ igũrũ rĩa wĩra ũrĩa Ngai witũ atũharĩrĩirie mũthenya wa ũmũthĩ. Coka mũhuko-inĩ waku, coka kĩbeti-inĩ gĩaku, under this heavy anointing ũtuĩke wa kũruta igongona kĩgongona-inĩ kĩa Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu, mũthamaki wa thamaki. Ngai arogũtoranĩria, Ngai arokuohorera rũciaro rwaku, Ngai arokuohora we, Ngai arokũgathũra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Ndahingũrithia njĩra cia mĩthemba yothe na ndaria kĩrathimo igũrũ rĩanyu, no tugi wa Ngai witũ mũkinyĩrĩre, na tha cia Ngai witũ mũkinyĩrĩre. Moko manyu matikũhunithia rĩngĩ, moko maku matikũhurunja rĩngĩ, moko maitũ matikũharagania rĩngĩ, moko maitũ nĩ gũcokanĩria megũcokanĩrĩria thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Uga nĩ ndegathũra cioho-inĩ cia mĩthemba yothe, nĩ ndegathũra cioho-inĩ cia mĩthemba yothe, cioho-inĩ cia marĩĩtwa, cioho-inĩ cia ihumo citũ, nĩ twegathũra. Ona gwakorwo kwanyu kũrĩ arogi arĩa mahikĩte kuo kana mahikanĩtie, ũrogi ũcio ndwĩkũnyita na ndwĩkuoha, tondũ nĩ wegathũra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Kũngĩkorwo kũrĩ gĩkuũ gĩkũharĩrĩirio, nĩ twegathũra gĩkuũ-inĩ gĩkĩ kĩrĩa kĩharagĩrĩrio nĩ thũ, kĩrĩa kĩharagĩrĩrio nĩ thũ cia wĩra wa Ngai, nĩ twegathũra gĩkuũ-inĩ gĩkĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Na tuga ithuothe nĩ tweohora, nĩ twegathũra, na nĩ tuonete hinya na ũnene wa Ngai. Thank you, Lord. Aini nĩ makomire kana me mahoya-inĩ? Bwana asifiwe sana. Gũkũ na andũ a macini macigaga thĩ makahoya. Hallelujah. Kĩgoco. No goce Ngai to takagoca rĩngĩ, tondũ nĩ wohorwo na nĩ wegathũra. Mwega
rĩtwa rĩake tondũ we nĩ Ngai.
Bili,
Aria matuire na ithima nĩ mamakire rĩrĩa maiguire ina ya gĩthima kĩu kĩa Birisiba tondũ nĩ kwarĩ kwandĩke hĩndĩ gũkagĩa nduna nyũmba ya Daudi ndĩrĩ Shiba ndĩrĩ rai gĩthima kĩorĩa ũrĩ muoyo ũnyendete ndĩrĩ Shiba ndĩrĩ rai gĩthima kĩorĩa ũrĩ muoyo ũnyendete nĩ Jesũ witũ waigire arĩa kanyamaĩ Elijah
Yesu witũ rũhĩ rwega. Bwana asifiwe sana. Ĩro ũcio mũriganĩtie nĩ ihinda rĩa kũigua kiugo kĩa Ngai. Riuma ihinda rĩa mahoya kuma kũrĩ our Bishop Reverend Lecho. Mũtikĩmũhũrĩre rũhĩ agĩũkĩra gũtũhe kiugo kĩa Ngai. Haya, mũkũhũra rũhĩ ũguo. Bwana asifiwe sana. Mwĩre ni karibu our Bishop. Na nĩtũkwendete. Na tũkwendete. Niki mũtareka ũguo. Karibu sana. Nĩgetha warie kiugo kĩa Ngai. Mwathani agocwo. Geithio rĩo mũriganĩtie nake. Mwĩrĩ mũrutĩre wĩra ndagĩka ĩmwe. Geithio cio wĩ thutha waku no menye rĩtwa rĩake. Geithio rĩo ũngĩ wĩ thutha waku. Amen. Amen. Nĩndagũtĩĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndambararia ũtugi waku na tha ciaku, ũnene waku na wega waku. Nderekererie guoko-inĩ gwaku nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku. Nĩ wega nĩ tondũ nĩ ũkoretwo hamwe na ithuĩ kuma mũthenya wa Jumatatũ, ihinda rĩrĩa tũkoretwo na thikũ mũgwanja gũkũ cia mahoya. Twina ndungata cia thuri, ndungata cia tumia, ndungata cia anake, ndungata cia airĩtu, na ndungata cia twana twa tũhĩĩ na twana twa tũirĩtu, ona ndungata iria ũhithĩte nda-inĩ cia manyina. Nĩ wega nĩ twagũcokeria ngatho. Mũthenya ũmũthĩ arĩ mũthenya wa mũgwanja, arĩ guo tũrarĩkĩrĩria mahoya maitũ. Twakũhe ũgooci wothe nĩ gũtũmenyerera kiumia kĩgima, gũtũikaria kiumia kĩgima, na kũrekereria hinya waku, ũũgĩ waku na ũhoti waku ũgakorwo i hamwe na ithuĩ. Twakũnenehia mũno na twakũgoca, twakwambararia nĩ tondũ wĩ Ngai. Tumũra kanua gaku wambararie rĩtwa rĩa Ngai, goca rĩtwa rĩa Ngai. Mwĩre nĩ wega nĩ gũkũmenyerera kiumia kĩgima, gũgũikaria kiumia kĩgima thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩ njũĩ kũrĩa amwe tũtararĩ nao kanitha-inĩ, no nĩ mararĩ mahoya-inĩ me mĩciĩ-inĩ kwao. Kũrĩa amwe tũtararĩ hamwe nao kanitha-inĩ, no mararĩ live thĩinĩ wa Theophilus online members, Theophilus television members. O mũndũ atumũre kanua wambararie rĩtwa rĩa Ngai, tũgerie rĩtwa rĩa Ngai. Nĩ ndagũcokeria ngatho, kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ ũtugi waku, nĩ tha ciaku, nĩ ũnene waku, nĩ wega waku, nĩ mawĩko maku, nĩ ũnene waku. Ũkoretwo wĩ hamwe na ithuĩ, nĩ ũtũikarĩtie, nĩ ũtũgitĩrĩte, nĩ ũtũmenyereire. Tũgagũtĩĩa Ngai na tũgakũgoca. Nĩ nyonete ũtugi waku, nĩ nyonete tha ciaku, nĩ nyonete ũnene waku wĩ hamwe na ithuĩ. Ũndũ ũcio tũgagũcokeria ngatho, tũgakwambararia na tũgakũnenehia. Ndagũcokeria ngatho, ti kawaida kũrũgama kĩgongona-inĩ kiumia kĩgima. Ikoretwo irĩ tha ciaku no ũtugi waku Ngai. Ndagũtĩĩa gatũrũme karĩ riri, mũthamaki ũrĩ tha, ndakũnenehia na ndakũgoca. Thengio nĩ kũhotithia ngoro yakwa na meciria makwa. Thengio Ngai nĩ mũtũũro muoyo nĩ tondũ wa kũhotithia mwĩrĩ wakwa. Rĩmwe ngoro nĩ irendaga mwĩrĩ ũkarega, no kũhetũkĩra hinya ũrĩa ũrĩ thĩinĩ wa kiugo gĩaku ũkahotithia mwĩrĩ wakwa mũtũũra muoyo. Ndirĩ na nganja ngiuga nĩ hotete gwĩka maũndũ mothe kũhetũkĩra Kristo ũrĩa ũrĩ thĩinĩ wakwa ũrĩa ũheaga hinya. Nĩ ndagũtũũgĩria na nĩ ndakũgoca. Ndambararia rĩtwa rĩaku nĩ tondũ wĩ Ngai. Thengio nĩ wega waku ũrĩa ũkoretwo wĩ hamwe naniĩ. Thengio nĩ Roho waku Mũtheru ũrĩa ũkoretwo wĩ hamwe naniĩ. Thengio nĩ ũhoti waku ũrĩa ũkoretwo wĩ hamwe naniĩ. Thengio Ngai nĩ hinya waku ũrĩa ũkoretwo wĩ hamwe na ithuĩ. Twagũcokeria ngatho na twakũnenehia. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo na rĩambarario, rĩtũũgĩrio na rĩnenehio nĩ tondũ wĩ Ngai. Nĩ ndakwambararia na nĩ ndakũnenehia na ndagũtũũgĩria nĩ tondũ wĩ Ngai. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo, rĩambarario, rĩkumio na rĩtũũgĩrio nĩ tondũ wĩ Ngai. Twambararĩtie moko maitũ tũmwĩre nĩ wagĩrĩire,
Niwagereire Mwathani, niwagereire Mwathani, aya niwagereire Jesu, niwagereire Mwathani, niwagereire Mwathani, niwagereire Jesu, niwagereire Mwathani, niwagereire Mwathani, ndakwambararia Jesu, ndakwambararia Mwathani, ndakwambararia Mwathani, niwagereire Mwathani, niwagereire Mwathani, Twaigane wega, twaigane wega Mwathani, twaigane wega, twaigane wega Mwathani, niwagereire Mwathani, niwagereire Mwathani, niwagereire Mwathani, niwagereire Mwathani. Ũguo nĩguo twaigane wagĩrĩire ithuothe tuge ithe witũ ũrĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku nĩ ũke, o ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Ũtũhe ũmũthĩ irio ciitũ cia gũtũigana na ũtuohere mehia maitũ, o ta ũrĩa ithuĩ tuohagĩra arĩa matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ, no gũtũhonokia ũrĩa tũhonokagia ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, ona hinya ona kũgocwo tene na tene, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Hũrĩra Ngai witũ rũhĩ rwega. Ndagũtĩĩa nĩ tondũ wa kiugo kĩrĩa twerekeire kũigua. Ndagũthaitha wĩihũrĩrĩrie kanua gakwa, ndirĩ na ũndũ wa kwĩra andũ aya, na ndirĩ kĩndũ thagathagĩte ngoro-inĩ na meciria-inĩ, no nderekererie guoko-inĩ gwaku Ngai mwene hinya wothe. Wĩhia na waganu na ihĩtia rĩothe ndĩrecukĩrwo nĩ kĩgongona kĩa matu-inĩ gĩa ũthingu na ũtheru na ũhoro wa ma. Ũrweheria waganu wothe na wĩhia na ihĩtia rĩothe Ngai mũtũũra muoyo. Kawathĩ gothe ka waganu karoneka thĩinĩ wakwa keherie. Ndathaitha thakame ya Jesu Kristo kũhetũkĩra Maraki 3 ĩtherie na ĩnyamũre na ĩndue kĩndũ gĩa bata. Ndahoya wĩihũrĩrĩrie kanua gakwa, kiugo gĩothe gĩkuma kanua-inĩ gakwa gĩathwo nĩwe. Ũhoro wothe ũrĩa ũrenda heane ũkindĩre kanua-inĩ gakwa, nĩ tondũ wĩ Ngai mũtũũra muoyo. Ndakũnenehia na ndakũgoca, ndakwambararia na ndagũthathaiya. Ndahoera ngoro yakwa gũkindĩria kĩgongona-inĩ, ndahoya meciria makwa gũkindĩria kĩgongona-inĩ. Nĩ ndarega kũhĩtwo kana gũtahwo nĩ ũndũ o wothe, nĩ gũtigithũkania ndĩtigithũkanĩtie na maũndũ mothe moru. Ngahotha mwĩrĩ wakwa na meciria na ngoro na roho wakwa kĩgongona-inĩ, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Oya ndagĩka ĩmwe ũhoere ngoro yaku wĩre Ngai agũteithie kiugo kĩrĩa Ngai ekũrekereria kĩgune ngoro yaku, ũtigithũkanie ngoro yaku na maũndũ mothe na mawaganu mothe, wĩre Ngai agũteithie kũmĩhotha kĩgongona-inĩ, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi. Ngai munene, Jehova wewe Ngai munene, iko makune manene, Jehova wewe Ngai munene, we Ngai munene, Jehova wewe
Ngai munene, maweko maku nĩ manene. Ngai munene, Ngai munene, Jehova. Ngai munene, maweko maku nĩ manene. Ngai munene, Ngai munene, Jehova Ngai munene, maweko maku nĩ manene. Nikio tũrakwambararia, tũrakwambararia, na nikio tũrakwambararia, maweko maku nĩ manene. Na nikio tũrakwĩnyihĩria, tũrakwĩnyihĩria, na nikio tũrakwĩnyihĩria, maweko maku nĩ manene. Amen. Wow, reke tuikare thĩ nigetha twamũkĩre kiugo kĩa Ngai mũtũũra muoyo. Na rĩo rĩĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo tene na tene. Ngeithĩria mũndũ ũrĩa mũriganĩtie ũmwĩre ndamũgeithia, na mũkĩre ngeithi ciakwa cia wendo mũgeithie na gĩkeno. Niĩ ndigeithagia andũ na matharau. Mwathani arogocwo. Nĩ ndakena nĩ tondũ wa ihinda rĩrĩ Ngai atũhe kanya kangĩ thĩinĩ wa Theophilus Church njatha-inĩ Komogo. Nĩ tha cia Ngai, nĩ ũtugi wa Ngai, nĩ mawĩko ma Ngai, na nĩ magegania ma Ngai. Nĩ ngatho mũno makĩria our Archbishop. Ngai akũrathime nĩ kũhe kanya kau. Ngai witũ arokũrathima na gwĩke wega. Nĩ honokete na Jesu Kristo nĩ mwathani na mũhonokia thĩinĩ wa ngoro yakwa. Nĩ ikarĩtie ngoro yakwa ina kĩĩrĩgĩrĩro kĩa muoyo wa tene na tene, na makĩria ma ũguo ngathiĩ na mbere gũthingata kĩrĩra gĩake. Maandĩko marandirikania makĩnjĩra atĩ amwĩhoki, amwetereri, acio mamũthingataga to tũhũtu. Mwathani arogocwo. Koguo nĩ ngenaga na ngera Ngai andeithie nĩgetha ngoro yakwa ndikae kũmenyera, tondũ ũgwati ũrĩa mũnene nĩ kũmenyera gũkorwo ho gwa Kristo. Nĩ kũmenyera atĩ no nginya Ngai ahũthĩre, nĩ kũmenyera no nginya atĩ njarie kiugo kĩa Ngai. Ngai arotũteithia nĩgetha ndũgũ itũ nake ona we ndũgũ yaku na Ngai ĩrũhaga o ndagĩka o second o minute yothe ĩgĩthira, ndũgũ yaku na Ngai ĩkamĩerũhagia. No rĩrĩa wamũmenyera nĩ ũgwati mũno makĩria. Ngai witũ arotũteithia na tũririkane twabundithio nĩ Bishop ũhoro wa kĩ? Gwĩka atĩa? Kwĩgathũra na kĩ? Na maũndũ mothe marĩa matarakenia Ngai, ona maũndũ mothe ma mũhuro wa riũa, nĩgetha tũmathie Ngai na twethe Ngai na twĩrirĩrie Ngai. Thĩinĩ wa Isaia 6 twambĩrĩrie mũhari wa mbere. Isaia chapter 6 from verses 1. Nĩho tũrĩ na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na nĩ mũtheru na nĩ Ngai mwega. Thĩinĩ wa Isaia, Bible ĩrĩa ndĩnayo raiga nĩ 821. 821. Isaia sura yake ni ya 6, nitaanzia mstari wa kwanza kwenye ukurasa wa 821. Isaia chapter 6 from verses 1. Wakinya ho uge hallelujah. Nimukinyite ho ndaigua andu makiguria kitumeterere. Hallelujah, tukue mutharava. Hallelujah, mutharava ni mwega. Hallelujah, no ningĩ nĩ mũritũ ĩrĩa tũkũigĩrĩra ciande. Atĩrĩrĩ, mwaka o ũrĩa mũthamaki Uzia akuire rĩ, nĩguo ndonire Jehova aikarĩire gĩtĩ gĩa ũthamaki kĩigĩtwo igũrũ, kũndũ gũtũgĩru, nacio nguo ciake ikaiyũra hekaru nĩ ũndũ wa ũrĩa ciaraihĩte. Nĩ ũraria ũhoro ũyũ? Tũrarĩkanĩire tũgacokaga kĩ? Chapter? Tarekei tũthocoke thĩinĩ wa chapter 1 nĩgetha tũigue. Nĩ mwakinya thĩinĩ wa chapter 1. Ndiakwĩrire wathoma kiugo gatagatĩ-inĩ
ukorwo ndurataũkwo nũ warĩtie ũngĩcoka chapter 1 nĩ gũkũhe kiugo wega. Maandĩko makaiga atĩrĩrĩ, twĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa mũnabii wĩtagwo Isaia, nabii Isaia, atĩ maya nĩmo maũndũ marĩa ndĩ thĩinĩ wa Isaia chapter 1 kuma verse 1 niho ndamba gũgĩcoka. Maya nĩmo maũndũ marĩa maguũrĩirio Isaia mũrũ wa Amozu makoniĩ Judea na Jerusalem, matukũ marĩa Uzia na Jothamu na Ahazu na Hezekia mathamakaga Judea. Atĩ nĩ ũhoro waguũrĩirio Isaia mũrũ ũyũ wa Amozu makoniĩ matũũra marĩkũ? Ma Judea na Jerusalem. Waigua athamaki magwĩtwo atĩ matukũ-inĩ ma Uzia, ma Jotham na Ahazu na Hezekia, arĩ matukũ-inĩ macio nĩ hĩndĩ ĩrĩa makorirwo magĩthamaka, kana matukũ-inĩ nabii Isaia ahũthĩkire nĩ Ngai mũno makĩria matukũ-inĩ ma athamaki magĩthamaka. Mwathani arotũteithia na Ngai witũ atũririkane. Nĩ torĩa tũikaraga mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, tũkaigua mũndũ ũratũtarĩria arĩ government-inĩ ya Mzee Jomo Kenyatta, agatwĩra hĩndĩ itũ hĩndĩ ya Mzee Jomo Kenyatta, na agacompare ekaga comparison, ukaigua atwĩra ũthamaki-inĩ wa Mzee Moi, ũthamaki-inĩ wa Mzee Kibaki, arĩ government-inĩ ũyũ, ũthamaki-inĩ wa Uhuru Muigai wa Kenyatta, ũthamaki-inĩ wa William Ruto, agatũtarĩria atĩ agatwĩra thĩinĩ wa athamaki ciothe atano akoretwo thĩinĩ wa government ĩyo. Nĩ mwanyita? Koguo nĩkĩo nabii Isaia aragweta athamaki aciothe. Tuka haha akoiga mwaka ũrĩa mũthamaki Uzia akuire, akoiga nĩguo ndonirio Jehova aikarĩire gĩtĩ gĩa ũthamaki kĩigĩtwo igũrũ kũndũ gũtũũgĩru, nacio nguo ciake ikaiyũra hekarũ nĩ ũndũ wa ũrĩa ciaraihĩte. Nabii Isaia akĩaria maũndũ maya atĩ nĩ matukũ-inĩ marĩa Uzia akuire. Ti kuuga atĩ nĩ Uzia wagirĩrĩirie Isaia akona maũndũ maya, no aratarĩria kaiga atĩrĩrĩ, nĩ kana gagatarĩria ta kana karĩa gakaingĩra hĩndĩ ĩmwe ũthamaki-inĩ rĩ, gakaiga atĩrĩ mahinda marĩa ndaciarirwo nĩguo Mzee Kibaki akuire. Nĩ mwanyita? Koguo nĩ kũrĩ mwana ũgakorwo ũthamaki-inĩ matukũ marĩa Ngai oĩ, agatarĩria mũthenya ũrĩa president kana Mzee Moi akuire nĩguo naniĩ ndaciarirwo. Oguo koguo nĩkĩo Isaia aroiga ati mahinda-inĩ ma mũthamaki ũrĩa wetagwo Uzia rĩrĩa akuire nĩguo atwarirwo kĩgongona-inĩ, na atwarwo kĩgongona-inĩ akĩona gĩtĩ gĩa ũthamaki kĩigĩtwo igũrũ kũndũ gũtũũgĩru, nacio nguo ciake ikaiyũra hekarũ nĩ ũndũ wa ũrĩa ciaraihĩte. Verses 2 tũthome hamwe. Na igũrũ rĩake hakarũgama aserafi, o serafi ũmwe akagĩa na mathagu matandatũ, merĩ mamo akĩhumba ũthiũ namo, na mangĩ merĩ akĩhumba magũrũ namo, na mangĩ merĩ akombũka namo. Atĩ kiugo kĩratwĩra atĩa? Na igũrũ, ithe tũtiatigire harĩa nĩ ona nginya nguo cihũrĩte hekarũ-inĩ. Mwathani arotũteithia. Nĩ nguo ciao twĩ thĩinĩ wa kwĩruta, nĩ nguo ici ciao cihũrĩte thĩinĩ wa hekarũ. Atĩ ciao tarekei tũthome nĩguo mũcokie na ũcamba. Atĩ nĩguo ndonire Jehova aikarĩire gĩtĩ gĩa ũthamaki kĩigĩtwo igũrũ kũndũ gũtũũgĩru, nacio nguo ciake ikaiyũra hekarũ nĩ ũndũ wa ũrĩa ciaraihĩte. Nĩ nguo ciao cia Jehova Ngai ciaihũrĩte hekarũ. Na waigua hekarũ Bibilia ĩgĩtarĩria, nĩ wonaga kĩgongona Bibilia ĩgĩtarĩria taragĩria kuma haha gũka haha, wakinya nĩ hekarũ ĩgatarĩria kuma hau ĩgoka. Koguo atĩ nguo ciake ciaihũrĩte hekarũ-inĩ cia Jehova Ngai. Acũthĩrĩrie gĩtĩ gĩa ũthamaki, nguo ciake ũrĩa ciuhĩte ciaihũrĩte kĩgongona-inĩ. Namo maandĩko makaiga atĩ, na tũkĩruta atĩ ũhoro wa nguo icio, atĩ rĩrĩa ũngĩrekereria nguo ici cia Ngai, rĩrĩa ũngĩrekereria, tondũ nĩ nguo ciaihũrĩte kĩgongona-inĩ kana hekarũ-inĩ yothe, rĩrĩa ũngĩrekereria Ngai athamake kwagĩ ona handũ hena kahoro ka kĩndũ kĩratonyerera. Nĩkĩo nabii Isaia aroiga atĩ acũthĩrĩrie gĩtĩ gĩa ũthamaki
kiria tungirwo nikio ni nguo cia hekaru ni nguo cia Jehova Ngai ciihurite hekaru ngima koguo thiini wa muturire wa mundu kiria gibataraga niki Mungu atamalaki Ngai ukorwo wihurireire Ngai ndarenda ati tumwende kana thiini wa kigongona gukorwo ni kuri na handu haria twitigiirie haitu na handu ha Ngai Ngai arenda aihurire kigongona giki nikio raigwa kuma tene na tene ndagayanaga uthamaki wake na mundu ugoci wake na kindu koguo riria rorire hekaru iyo akapata kuna nguvu kuna uwepo kuna Roho Mtakatifu mahali pale nawe thiini wa muturire waku reke Ngai ihuriririe ngoro yaku reke Ngai ihuriririe mutu ndugakorwo ti thiini ati ni wendete Ngai na kanua tu uguo nguo cironeka cihurite hekaru reke Ngai ihurage thiini wa muturire waku na ndukerira na ngwiraga handu hothe henaga question mark ni mundu riria rega Mungu atamalaki Ngai angiaga gukorwo ihuririire thiini waku no kurigia na gathina mwathani arotuteithia koguo thiini wa kigongona uri ubati gukorwo aihurite ki no nikio rigwa nguo ciake ciihurite hekaru cika ginya cigeka atia twiro ni mandiko cigeka atia ciaraihite ikaihura ku Ngai aroihura kigongona-ini giki gitu kurwaga gutuma ati hinya no hoti wa Ngai weherio ni kawaganu ni ihitia kana rihia Ngai aroihura kigongona-ini giki na ihura kigongona-ini giki tutigubatara kuga Ngai akoragwo guku kila watu watashuhudia mataifa waseme na kuria ni kuri Ngai mwathani arogocwo koguo thiini waku wa thuthurio Ngai akurora ni ihurite ngoro-ini yaku ni umwendete na meciria maku mwathani arotuteithia na Isaia akaiga na iguru riake hakarugama aserafi o serafi omwe akagia na mathagu matandatu ati iguru riake hakagia na maserafi na o serafi omwe oroni turerutite aria turari na guku thiini wa mahoya agiaga na mathagu matandatu koguo mweno ni matatu mweno ni matatu koguo na ena serafi mandiko matwira atia riake hakarugama serafi o serafi omwe akagia na mathagu matandatu meri mamo akehumba uthio namo na mangi meri akehumba maguru namo na mangi meri akomboka namo ati o serafi kana araikaya ithagu riria ri haha iguru muraiko cio ricokagio gwa kehumbira uthio namo ithagu riake ritwerwo rihumbirite ki maguru na ithagu ria gatatu ni ria komboka nario ko gatagati-ini ka mathagu maya uria wothe mabangitwo mathagu maya marehwo ahumbagira uthio mathagu mangi aya marehwo guo akehumbira maguru ta imagine uria matarie mathagu macio kuma haha guthi nginya haria ati amacokio guo macoka guo arehumbira nginya maguru Ngai arotuteithia na Ngai aturirikane na mumaya mangi ni makumbuka na nigetha utatu mutheru ukinyanire mwathani arotuteithia koguo ithagu riri ni riraruta wira ithagu riri ni riraruta wira riri rioka rikahumbira uthio riri rioka rikahumbira maguru riri rioka nario ni ria kumbuka mwathani arotuteithia ni ndirageragia gwiciria uhoro wa mathagu maya maria tuinamo maya turahithiririo uhoro wa hitho ni maithe maitu ma kiroho mahithiririo hitho cia matu-ini ina kuo guku thi thiini wa uthamaki uyu wa guku thi nikio raigua tuinaga rwimbo tukauga uhumbagira uthio waku indo ciothe igacanjama Ngai ikori wa magegania Ngai ikori wa magegania koguo ati ni ahumbagira uthio wake ahumbagira niki indo ciothe igacanjama ahumbagira niki ndakone waganu wa Richo ndakone waganu wa Samueli ndakone waganu wa Pastor Irongo akauhumbira indo ciothe hindio igaturuha guku thi koguo ni ndirerwa ngona mathagu maya ni turabatara thiini wa thi ni twarikiriria mahoya na tikuga ati niguo mwisho wito ni turabatarania
gukorwo tukihumbira mothiũ maitũ, kwa sababu yale tunaona kwa macho yetu. Araika aya mehumbira ũguo, na maya mangĩ mahumbira magũrũ, maya mangĩ makomboka, koguo kũrĩa maratũmwo nĩ Ngai nĩ mathiaga. Na nĩkĩo taru tũrerũragĩra ga clip kangĩ na Bishop, na ndĩratũmĩra andũ amwe ga bũrũri wa Brazil ũranyũrũragia Jesu Kristo, na makoya Jesu ĩrarĩ mockery ya Jesu Kristo. Atĩ rĩu athaki acio maraigĩte Jesu Kristo gatagatĩ na nguo ena kĩrĩa ndararĩ na nguo, ararĩ mũrute nguo, akohwo kanyamũ ka white ũrĩa Jesu Kristo tuonagio mbica-inĩ nĩ athaki eyohete. Rĩu tũkoneka tũronaga mbũtũ ya mũcukani ĩrathiũrũrũkaga Jesu Kristo. Yarĩ mũthenya wa kũmoku Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, makomoka ũguo mathiũrũrũkage Jesu Kristo. Na rĩu ũrĩa ũrathakaga arĩ Jesu Kristo aronanagia atĩ Jesu Kristo arĩ hopeless, helplessly, ndarĩ ũndũ angĩhota kwĩĩkĩra. Rĩu mbũtũ ya mũcukani mekĩrĩte nguo njirũ marathiũrũrũkaga ũguo Jesu Kristo. Maracoka rĩu Shaitani eroka na gĩkuo kĩa red, atĩ rĩu aranyita Jesu Kristo oro rĩmwe aramũkururia nginya gũkũ kũndũ tũronaga, kana tiguo tũrona nginya kũndũ Jesu Kristo gũkũ ũguo atemangĩtwo. Atĩ Shaitani nĩ amũkua rĩu nĩ amũtoria, arathiĩ akururĩtio, na nĩ mũndũ rĩle ũrathiĩ ũkururĩtio, arathiĩ akururĩtio. Ĩrarĩ mockery nene mũno ya Jesu Kristo, kuonania nao atĩ rĩu Shaitani nĩ atekĩte over. After gwĩka ũguo taira, atĩ mũthenya ta wa ũmũthĩ, yani tũroragio after meka ũguo, Ngai arathamaka bũrũri ũcio na mbura. Ũrona andũ magĩtwarwo nĩ mbura, indo ciao ndũĩ, nĩ tondũ Ngai nĩ mũnene, Mwathani arotũteithia. Koguo rĩ, nĩkĩ kĩratũma araika aya nguaga ũguo ngiuga atĩa? Ũhoro wa matukũ-inĩ maya nĩ tũrabatara mathagu maya mena aserafi ma kũhinga maitho, tondũ twarora maithe maitũ ma kĩroho, we will end up giving up. Tuone tũhonokio gũtarĩ ũhonokio. Ũguo nĩguo andũ acio marekaga. Ũrona nginya maragũthagũthĩra andũ arĩa angĩ ndirisha-inĩ makĩgeria kũhingũrĩrwo, mathaithage angĩ mamahingũrĩre. Tũhingũrĩre ima magũthagũthagĩre ndirisha, arĩa angĩ makarega, marathiririo ro ũguo na maĩ ũguo ĩrathiĩ ikũrũkĩte. Koguo rĩ, tũrabatara mathagu maya mĩthemba ĩtatũ. Wa mbere nĩ tuonio atĩ thĩinĩ wa hekarũ, na andũ aya othe kuma Genesis nginya Revelation matingĩtũhe cia Ngai ũtara exist. Koguo ndũkanoke wĩrwo nĩ mũndũ Ngai ndarĩ muoyo, na waigua kiuga mũndũ mwaganu, rĩu ndĩronaga magĩkaya ũkona maugĩrĩirie, onawe ũkaigua tha. Na Ngai arokire mũiyũro wa maĩ, araheria indo, areheria andũ o magĩthakaga oro ũguo. Mwathani arogocwo, no Shaitani wao ndanamateithia. Koguo rĩ, ndĩronaga nĩ tũbatarĩte mathagu maya ma araika maramacokia ũguo makĩhumbĩra mothiũ. Nĩkĩ? O toguo Ngai ehumbagĩra ũthiũ, atĩ Ngai akĩenda tũcanjame, kana twĩtagwo atĩa, gũtũrũha ta tũcaũ, ahumbagĩra ũthiũ ndakone mawaganu. Nĩ tũrabatara kwĩhumbĩra mothiũ maitũ, maitho maitũ, nĩgetha tũkinye tũkona, no tũgatua tũtirona, tondũ twarora maũndũ mamwe mwena wa ũrĩo, mwena wa ũmotho, mwena wa ũrĩo twarora tũkore ũhoro wa kĩgongona kĩa gayism, mwena wa mbere tũrore kĩgongona kĩa lesbianism, kĩa devil worship, kĩgongona nakĩo gũkũ nĩ kĩa bloodshed. Koguo andũ thĩihũrĩtwo nĩ mawaganu. Nĩ tũrabatara kũmwe kwĩhumbĩra mothiũ, tondũ rĩmwe nĩ ũgũthiĩ ũkaigua, na andũ arĩa othe mareka maũndũ macio nĩ aũ? Nĩ a kanitha. Tondũ Roho Mũtheru aroiga aragirĩka nĩkĩ? Nĩ andũ aya marĩ kanitha. Nĩkĩ? Tondũ nĩ maregire mũiyũro wa Ũtatũ Mũtheru kĩgongona-inĩ. Agakorwo andũ nĩ maraina Ngai ekuo na ekuo, na andũ nĩ mararuta wĩira Jesu nĩ Mwathani. No Jesu ũyũ ũrĩa ondekana wĩikarĩire gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki ndarĩ ngoro-inĩ yake, tondũ mũndũ ũyũ no aiyaga wĩra-inĩ wake akiuga nĩ mũhonoku, ehokerwo thiũngũrĩre indo ici, ndehokekaga, no arĩ iya, na no arĩige Jesu nĩ Mwathani. Koguo rĩ, nĩ tũrabatara mathagu maya ma mbere ma kũhumbĩra mothiũ maitũ matikagirie tũthathaiye Ngai, tũtikarore manyina maitũ,
twarora shushu maratanyirania tumwana tunini, twarora guka maratanyirania tumwana tunini. Ni turafatara mathagu maya mina araika ya marerwo serafia meiguru ria gitigio thamaki mehumbagiro uthio nigetha tuhote riri kumbuka kana nigetha tugie na hinya wa guthie tondu twarora maundu mamwe ni tukurwo ni hinya. Mwathani arogoco ngeithirie murera muriganitie nake mwire haleluya. No korwo ni akomete umwiri okire koguo serafia yari mena mathagu maya ni urafatara maundu mamwe kuona no gatua ndumonete, ni urafatara kumathia Ngai ni ihinda ria riri ati mundu kiria mundu aigite ngoro nikio gikamutongoria igietekirwaga muoyo nakia ngoma nyumba cia Nerea giro Sayuni gerema. Koguo ni urafatara kiria wigite ngoro-ini yaku ukihithe. Koguo ni turafatara tuheo maitho na Ngai atuhotithie. Unajua Mswahili alituambia macho hayana pazia, lakini hayo ni macho ya ulimwengu, physical eyes, lakini spiritual eyes inayo pazia. Tuire Ngai tuhotithie maria turaigua na matu maitu, maria turona, maria tura kinyirerwo nimo matigaturute wega-ini wa Ngai. Twarora tuona ati mathagu makeri ati mamahumbite ku maguru maya nimo mathiaga, nimo mathiaga gwetha, nimo mathiaga mainukaga, nimo macokaga, nimo maturehire kanitha-ini. Koguo ati mathagu ma serafio ma thioguo marahumbira maguru. Ni tufati twire Ngai uria Daudi amwirire ati iria reithaitha na akimwira direct my footsteps. Ngai arwatha makinya maitu manyitu ni Ngai tondu waki njira nyingi ni cia waganu, njira nyingi ni cia gutuma Ngai agirike nigetha tutikae guthie na njira tewe rathiego ni andu acio ya kumoko Ngai. Koguo mathagu ma gatatu magatura ni makumbuka nao namo na mangi meri akehumba maguru namo na mangi meri akombuka namo. Ati maya ni tufati gukorwo twiigiire kindu kiri thiini witu gigutuhotithia guthie na mbere. Ni twahoya thiku icio mugwanja, lakini si kusema tumefika mwisho, si kusema ati Mungu amesema ni hapo tuthigie na hinya wa guthie na mbere, tondu ni tukora maundu ma gutu discourage. No maundu gatagati-ini ka maundu macio mothe ri tukorwo na hinya wa guthie na mbere, kwa sababu ni hindi twambiriria wira. Maandiko makaiga thiini wa verses 3 atiriri, nao o umwe akanirira kera uria ungi atiri, Jehova munene wa ita niwe mutheru, niwe mutheru, iti theru niwe mutheru, thĩ yothe ĩiyũrĩtwo nĩ riri wake. Araika ya marera na nikio ciraika mationaga maundu maria twikaga guku thi, ithe mationaga. Na nikio Jeremia ririo irwo ri akigirwo guko-ini kwa Mũrungu, akirwo Jeremia akitwarwo ruthingo-ini, akirwo aturikie ruthingo ruu, akirwo cuthiririe ndio cuthiririe Israeli wone maundu maria mareka, akirwo araramia kalima kau wirorere Israeli uria mareka maundu ma waganu kuria thi. Ti ati araika mationaga maundu maria mothe twikaga, no na magikagoro uguo ri, tugikagoro uguo ri, araika makionaga to turathomithirio wega ni bishop na turona araika uria makoragwo mathitwo. Taru hindi turarora uhoro ucio wa Brazil turerana o ni muraika uria ukinyite mai, tondu maandiko maiga ati muraika uria wathirwo akinyange mai, ihoro ria mai, ati Ngai amwiraga kinyukia, agakinyukia hanini tukaninwo ni muiyuro wa mai. Nake uria unyitirire ruhuho atiragwo rurekie, Ngai akanina andu na ruhuho. Uria unyitirire tiri githikitagwo atia matiri maya ma kundu gutugiru atiragwo kinyukia ikinya, agakinyukia, Ngai akanina andu na earthquake. Mwathani arotuteithia
to nĩ mwĩhokeku atĩ araika monete maũndũ macio mothe matitigĩte gũkumia Ngai makauga atĩa no nao o ũmwe akanĩrĩra kero ũrĩa ũngĩ Jehova mũnene wa ita niwe mutheru ati niwe mutheru ti itherũ niwe mutheru thĩ yothe ĩiyũrĩtwo nĩ riri wake nĩ moigo matiratiga kũina rwĩmbo na ithuĩ twĩ gũkũ thĩ tũtikarore maũndũ marĩa marĩ kuo tũtikarora nĩ gũkũ kanitha-inĩ ndarora ũcio ũngĩ na ndore ũcio ũngĩ na akĩandore nĩ ũgũtũma wagĩre Ngai kĩene na nĩgetha tũthiĩ na mbere na kũina rwĩmbo rũrũ rwainwo nĩ araika no wagire kũndora no njagire gũkũrora tũtige gũtuĩka tũrekererie Ngai thĩinĩ wa Psalms 23 tũmwĩre oya wĩra waku wa ũrĩithia tondũ twathiĩ na mbere kũrorana nĩ tũkũremwo kũina rwĩmbo rũrũ na gũkũ thĩ twĩhokeirwo gũkorwo tũkĩgathĩre tũkĩanagĩrĩra nĩ mũtheru mwathani arogocwo koguo tũtigatigithĩrie gũthiĩ na mbere kuga nĩ mũtheru mwathani arogocwo tareke itũrũgame na igũrũ nĩgetha wĩre ũrĩa ũngĩ Jesu nĩ mũtheru tũkĩina wĩ mũtheru wĩ mũtheru we ũtemaga njĩra ihurũrũka-inĩ wĩ mũtheru wĩ mũtheru wĩ mũtheru we ũtemaga njĩra ihurũrũka-inĩ wĩ mũtheru tumũra kanua gaku wĩre Ngai nĩ mũtheru ambararia rĩtwa rĩa Ngai mwĩre agũteithie gũtũra gũkũ thĩ waragia nĩ mũtheru ndagũtĩaga gatũrũme karĩ riri ndakwambararia mũthamaki ũrĩ tha thengio nĩ kũhanda thĩ gũkũ thĩ thĩno iyũrĩte maũru mehia na mawaganu ona gũtari ũrĩa gũtariĩ ndeithia Ngai huitha maitho makwa no mahumbĩre matikone maũndũ marĩa marĩ gũkũ thĩ nyita magũrũ makwa matikarorio nĩ mũcukani nyũmba-inĩ njĩra-inĩ cia kũrĩa kwĩna mawaganu ndeithia gũtũra njugaga wĩ mũtheru na nĩkĩo ndanĩrĩra ndĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩa Theophilus Church Jetha-inĩ ndanĩrĩra ndoiga wĩ mũtheru atĩ kũu matu-inĩ a serafi arĩa marĩ igũrũ rĩa gĩtĩ gĩa ũthamaki maroiga gũthera wĩ mũtheru ndeithia ndikaine na kanua tu ndeithia ndikarie na ciugo tu nĩ ngwenda kwaria ciugo ici kuma ngoro-inĩ yakwa njuge gũthera wĩ mũtheru gũthinga wĩ mũthingu kwĩhokeka wĩ mwĩhokeku gũtũgĩra wĩ mũtũgĩru nĩwe ndanenehia mũthamaki ũrĩ tha nĩwe ndatũgĩria mũno ndoiga wĩ mũtheru kĩgongona kĩa matu-inĩ ndakũgoca na ndakwambara nĩ tondũ wa hinya waku nĩ tondũ wa tha ciaku Ngai na nĩ tondũ wa ũtugi waku wĩhokeka wĩ mwĩhokeku
temaga njĩra igũrũ Ngai-inĩ wĩ ũguo nĩguo twoiga gũthera wĩ mũtheru atĩ araika kũu matu-inĩ ona monete marĩa tũreka gũkũ thĩ matitigaga kuga wĩ mũtheru na ithuĩ gũkũ thĩ twakumbũra twĩ thĩinĩ wa Theophilus Church tũnyitanĩre na Theophilus online members tũnyitanĩre na Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru twĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya na kũrĩa guothe mũgambo ũraiguĩka twambararie moko maitũ na igũrũ tũiga wĩ mũtheru gatũrũme ka ũthingu wĩ mũtheru gatũrũme ka ũnene wĩ mũtheru mũrothi wa Juda wĩ mũtheru mũnene wa anene wĩ mũtheru we mũtugi mũtheru na mwĩhokeku tũiga wĩ mũtheru mũrũi mbara wĩ mũtheru we ũtoretie gĩkuũ na kwa ngoma wĩ mũtheru we wĩikarĩire gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki wĩ mũtheru we ũcira gũgatua cira waku na mana kĩhoto tũiga wĩ mũtheru we ũtaigananagio na mehia na mawaganu ma thĩ tũiga wĩ mũtheru nĩ twambararia moko maitũ twaregana na ngai ciothe cia mĩhianano twaregana na magongona mothe ma mĩhianano twaregana na magongona mothe ma mbararĩtio tũiga wĩ mũtheru we mũtheru gatũrũme karĩ riri we mũtheru mũthamaki ũrĩ tha we mũthamaki Ngai mwene hinya wothe twagũthathaiya mũno twakũnenehia mũno twakũgoca mũno mtakatifu wa watakatifu tunaliinua jina lako wewe mũtheru thĩinĩ waku gũtirĩ rĩhia thĩinĩ waku gũtirĩ waganu thĩinĩ wa thamaki waku nĩguo ũthingu na ũtheru na ũhoro wa ma nĩ twagũthathaiya mũno nĩ twakũnenehia mũno nĩ twakũgoca mũno tũiga wĩ mũtugi mũno tũiga wĩ mũnene mũno hinya waku ũrothamaka ũhoti waku ũrothamaka ũnene waku ũthamake ndagĩka-inĩ ici na ithaa rĩrĩ ciugo icio wĩ mũtheru irothamakĩra ngoro citũ meciria maitũ tũkiuga wĩ mũtheru haleluya wĩ mwega na wĩ mwĩhokeku wĩ mũnene na wĩ mwega nĩ twagũthathaiya mũno nĩ twakũnenehia mũno wĩ Ngai mwĩhokeku nĩ twakũnenehia mũno tũiga wĩ mũtugi tũiga wĩ mwĩhokeku Ngai tũiga wĩ mũnene Ngai gũtiramakania gatagatĩ-inĩ ka marĩa marĩ kuo ndambararia rĩtwa rĩaku ndambararia gĩtĩ gĩa ũthamaki ndambararia ũtugi waku ndambararia ũthingu waku ndambararia ũtheru waku ngiuga wĩ mũtheru rĩtwa rĩaku rĩ hinya rĩtwa rĩaku rĩrĩ ũhoti twagũthathaiya tu twakũnenehia mũno twagũtũgĩria mũno twakũnenehia mũno wĩ Ngai mũnene wĩ Ngai mwĩhokeku ũrogocio na wambarario tũiga wĩ mũtheru Ngai tũiga wĩ mũnene Ngai wĩ wa magegania Ngai ũcio mũnene nĩ ũkumagio nĩ araika hamwe na serafi tũmũturĩrie ndu Ngai ũcio wĩ wa magegania nĩ wa magegania Ngai ũcio mũnene nĩakumagio nĩ araika mwana serafi
liendu kayo cio we wamba anirero mwire ni wa magegania we wamba gegania kayo cio munene ni okumagio ni araika hamwe liendu kayo cio we wa magegania twaiga we wa magegania Ngai na twaiga we mwihokeku Ngai we mutheru Ngai twakunenehia muno twagutugiria muno ati kuma tuini rwimbo ruticenjetie urerwa we mutheru maticenjetie uria marakumia Ngai mwene hinya wothe na ithuĩ gũkũ thĩ nĩ kĩĩranĩro twakwĩrĩra tũi gũkũ thĩ tũtigũcenjia rwĩmbo kuga wĩ mũtheru tũtigũtiga kuga wĩ mũthingu tũtigũtiga kuga wĩ Ngai wa ma tũtigũcenjia Ngai aserafi matigarũrĩte aserafi maticenjetie no maragũkumia gatũrũme karĩ ũthingu na ithuĩ gũkũ thĩ niwe tũgũkumia niwe tũrakumia niwe tũranenehia niwe tũrambararia wĩ Ngai witũ haleluya twaiga wĩ Ngai witũ wĩ mũnene mũno wĩ mũtheru mũno ndũkuma kanua-inĩ gakwa tũmũra kanua thathaie Ngai waku Ngai ndũrĩ hingo koima kanua-inĩ gakwa Ngai wa ma ndũkoima kanua-inĩ gakwa ndigacenjie rwĩmbo thĩ ngĩgarũrũka necenjie ndirĩ hingo ngacenjia rwĩmbo rwa kuga wĩ mũtheru rwa kuga wĩ mũthingu rwa kuga wĩ mũtheru ndikũgarũra Ngai ngũcenjania nacio mĩhianano niwe ngwĩnyitĩire ukorwo igai rĩakwa niwe ndwĩthurĩire ukorwo igai rĩakwa niwe ndĩoeire ukorwo igai rĩakwa niwe ndĩamũrĩire ukorwo igai rĩakwa ngoro yakwa nĩkwendete ndagũthathaia mũno ndakũgoca mũno nĩ tondũ wĩ wainama mbele zako wakisema takatifu takatifu ni wewe tu makerubi na maserafi wainama mbele zako wakisema takatifu takatifu ni wewe tu hosana hosana nimwimbie hosana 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 tumwimbie hosana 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 tumwimbie hosana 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 Hosanna, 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 tumwimbie Hosanna, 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 Hallelujah, Hosanna, Hosanna.
wakisema takatifu, mtakatifu ni wewe, twasema hosana, hosana, tumwimbie hosana, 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 haleluya, hosana, uimbiwe milele hosana. Kuu matu-inĩ angĩkorwo akerabi na serafi, kerubi na serafi maraturia maru mao makiugaga we mutheru, maticenjetie Ngai, maticenjetie rwĩmbo, nĩ twatua matua tutigũcenjia rwĩmbo, tutikũgarũra Ngai ũrĩa matu-inĩ kũrekwo nĩruo rwĩmbo rũu tũkũina gũkũ, ũrĩa matu-inĩ ũrathathaiyo nĩguo tũgũgũthathaiya gũkũ, ũrĩa matu-inĩ ũraheo gĩtĩo nĩ tũgũgũteithia gũkũ thĩ, twagũthathaiya, twagũthathaiya tu, twakũgoca tu, twakwambararia tu. Ngai witũ nĩwe twanenahia, Ngai witũ nĩwe twainamĩrĩra, Ngai witũ nĩwe twatũgĩria, Ngai witũ nĩwe twathathaiya, Ngai witũ nĩwe twanenahia. Gũthera wĩ mũtheru, gũtũgĩra wĩ mũtũgĩru, nĩ ndakũnenahia mũno, ndagũthathaiya mũno, ndagwĩtigĩra mũno. Wewe ni mtakatifu, uinuliwe milele, uabudiwe milele. Ninakuabudu, ninakutukuza, ninakuinua, nakupa sifa kwa sababu unastahili. Baba wa mbinguni, nyosha mkono wako, watu wauone, walisifu jina lako. Yes, Jesus, we worship mkono wako, watu wauone, walisifu jina lako. Baba wa mbinguni, nyosha mkono wako, watu wauone, walisifu jina lako. Baba wa mbinguni, nyosha mkono wako, watu wauone, walisifu jina lako. Amen. Hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. We worship you. We give you the glory. Amen. Harĩa hothe ũrĩ, turia maru maku tũthathaiye Ngai,
twambararie rĩtwa rĩa Ngai. Riba shekaramayande. We worship you, King of all the glory. We worship you, tumora kanua gaku. Era Ngai nĩ wa mũthathaiya. Ndakũgoca mũno, ndakwambararia mũno, ndagũtũgĩria mũno. We wĩihũrĩtwo nĩ tha na ũtugi waku. Ndagũthathaiya gatũrũme karĩ riri. Ndakũgoca mũno mũthamaki ũrĩ tha. Ndakwambararia mũno gatũrũme karĩ riri. We wĩ gĩtĩ-inĩ kĩa ũthamaki ũrogocwo. We wĩ gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki ũroambarario. We wĩ gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki ũronenehio. We wĩ gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki ũrotũgĩra. We ũrainĩrwo nĩ aserafi. We ũrambarario na gũthathaiyo. Nĩ ndakwĩnyihĩria ndĩ gũkũ thĩ. Nĩ ndakwambararia mũthamaki ũrĩ tha. Ndagũtũgĩria gatũrũme karĩ riri. Ngĩkwĩra wĩ mũthingu. Ngĩkwĩra wĩ mũtheru. Ngĩkwĩra wĩ mũtugi. Ngĩkwĩra wĩ mũnene. Gũtirĩ na gũtikagĩa Ngai ũngĩ tiga we. Niwe ndathathaiya. Niwe ndanenehia. Niwe ndambararia. Niwe ndatũgĩria. Niwe ndahe ũgoci. Ngoro yakwa nĩ ya kwĩnyihĩria. Ngoro yakwa nĩ ya kwĩnyihĩria. Ndaturia maru makwa ngũthathaiye tu. Ndaturia maru makwa ngũtũgĩrie tu. Ndaturia maru makwa ngũnenehie tu. Wĩ mwĩhokeku Ngai. Wĩ mũtheru Ngai. Wĩ mũnene Ngai. Wĩ makĩria ma ũrĩa ingiuga. Wĩ makĩria ma ũrĩa ingĩtarĩria. Urogocwo mĩndĩ na mĩndĩ. Ũrotũgĩra mĩndĩ na mĩndĩ. Niwe ndathathaiya tu. Niwe ndanenehia tu. Wĩ mwĩhokeku Ngai. Wĩ mũtheru Ngai. Wĩ mũnene Ngai. Wĩ mũtheru Ngai. Nĩ ũtũgĩrĩte Ngai. Nĩ ũnenehetio Ngai. Nĩkĩo ndagũthathaiya tu. Nĩkĩo ndakwambararia tu. Nĩkĩo ndakũnenehia tu. Wĩ mũtugi. Wĩ mũtugi. Wĩ mũtugi. Wĩ mũtugi Ngai. Wĩ mũtugi Ngai. Wĩ mũtheru Ngai. Wĩ mwĩhokeku Ngai. Hallelujah. Ũrogocwo na wambarario. Ũronenehio na ũtũgĩre. Ũroambarario tene na tene. Riba shekaramayande. I worship you, King of all the glory. I honor you. Niwe ndatũgĩria. Nĩ ndakũgoca. Wĩ mũrigiti wa ngoro yakwa. Wĩ mũhũnia wa ngoro yakwa. Wĩ mũrũĩrĩri ngoro yakwa. Wĩ mũtirĩrĩri wa ngoro yakwa. Wĩ mũhĩgia wa ngoro yakwa. Wĩ mũtari wa ngoro yakwa. Marĩtwa mothe manene nĩ maku. Ndagũthathaiya. Ndakũgoca. Na ndakũnenehia. Wĩ mũtheru Ngai. Wĩ mũnene Ngai. We worship you. We worship you, Jesus. And we honor your presence, O God. Nĩ ndagũthathaiya. Nĩ ndakũgoca. Thank you, Jesus. You are holy. You are Mwanya muthemba mwega. Anyway, Ngai muthemba mwega. Kontueretie. Goku
ngakorana wewa mwanya muthemba mwega eniwe kaiye muthemba mwega muthemba mwega ngokweretie ona ngakorana wewa mwanya muthemba mwega eniwe kaiye muthemba mwega ngotueretie ona ngakorana wewa mwanya muthemba mwega eniwe kaiye muthemba mwega wenewe ngai muthemba mwega ngotueretie ona ngakorana wewa mwanya muthemba mwega eniwe kaiye amen keiturugame na iguru wenewe ngai muthemba mwega ngotueretie ona ngakorana wewa mwanya muthemba mwega eniwe ngai muthemba ngotueretie ona ngakorana wewa mwanya muthemba mwega endiwe kaiye muthemba mwega twiga wi ngai muthemba uria mwega ngai ni nyingi no ti mithemba iria miega we nowe muthemba uria mwega ithuĩ na ciana citũ cia tũhĩ na twa tũirĩtu ciana citũ cianake na cia airĩtu athuri aitũ na atumia aitũ aciari aitũ amami aitũ na ababa aitũ arĩa tũciaranĩirwo nao brothers citũ na sisters citũ ona nephews aitũ na nieces aitũ twiga wĩ ngai muthemba uria mwega na niwe twathura ukorwo wĩ ngai witũ muthemba uria mwega ni twaguthathaia na twakũnenehia na twakũgoca na twaguthathaia ni tondũ wĩ ngai rĩtwa rĩaku rĩrogocwo na rĩambarario ndathĩrĩria kĩrathimo kũrĩ andũ aku ndaria ũtugi wa ngai na tha cia ngai na wega wa ngai ndetĩria kanitha waku ũgĩ ndawĩtĩria ũmenyo mahe discernment spirit roho wa gũkũrana atĩ rĩu shaitani arahũkĩte tondũ aroiga akĩhĩta ona kwahoteka nginya ciamũre ngai teithia andũ aku ngai tũteithie Jesu nĩ waikarire na arutwo aku rĩrĩa wamoire mũgĩthiĩ kĩrĩma-inĩ mũkahoe ithaa rĩaku rĩkuhĩrĩirie rĩa kwambwo no tondũ we ndwarĩ mũndũ wa kawaida ndwahetirwo nĩ toro no nĩ wamokĩririe maita matatũ mahotekete ta andũ na magatorio nĩ toro tũteithie rĩrĩa twakinya ta tũkũhoteka tũteithie tu rĩrĩa tũigua nĩ tũtirĩ na hinya wa gũthiĩ na mbere twahoya ũteithio waku rĩrĩa tũgũkinya handũ tũigua nĩ twathiũrũrũkĩrio na mĩena yothe tũteithie tũmũtũra muoyo tũtikwenda gũgũkana ũrĩa Petero agũkanire tondũ arĩ mũndũ akĩona nĩ gĩkuũ
agĩgũkana Ngai witũ mũthamaki ũrĩ tha gatũrũme karĩ riri tũteithie Ngai tũtigagũkane tũtigakũrege tũtikauga tũtikoĩ tũrabatara hinya mwerũ tũhe hinya mwerũ rĩrĩa tũkũremwo gũkinyũkia tũhe hinya mwerũ rĩrĩa tũkũremwo nĩ mbara tũhe mũrũĩre ũngĩ wa mbara rĩrĩa tũkũigio macirithanio-inĩ tũcirithio nĩo tũhe ciugo cia kwaria rimaiyanĩre mamacia tũiguĩre thatu thani ciaku gatũrũme karĩ tha wi mũtugi wi mũtheru tu wi mũnene tũrabatara tha ciaku tũrabatara tha ciaku tũtigae gũgũkana nĩ tondũ wa nyũngũ citũ kwaga gĩa kũrĩa nĩ tondũ wa ndigithũ citũ kwaga maguta tũteithie mũtũra muoyo ngoro citũ nĩ irenda ĩndĩ rĩmwe tũkaigua twathiũrũrũkĩrio nĩ maũndũ na nĩkĩo twaimbũra twĩ gĩtĩ-inĩ gĩa thamaki tũrabatara ũteithio waku tũrabatara gũtirĩrĩrwo nĩwe tũrabatara gũteithio nĩwe nĩ tondũ ũrĩ tha wi tha Ngai wi mwĩhokeku Ngai tũteithie Ngai tũtikae gũgũkũrania tondũ nĩ twaga school fees tũteithie be our provider Jehovah be our provider mighty Lord tũiga mwĩhoko witũ na kũrĩ we na tũrĩa kiugo gĩaku kĩroiga Ngai nĩkĩo tũretĩkia that we cast our burdens unto you O God mabataro maitũ nĩwe twarekeria maũndũ maitũ nĩwe twarekeria tũrabatara gũtirĩrĩrwo nĩwe tũrabatara gũteithio nĩwe tũrabatara gũteithĩrĩrio nĩwe riba shekaramayane intaramamazia Jehovah we worship you King of all the glory rema shekaramakayane wa masia tũrabatara ũteithio waku Ngai tũrabatara ũteithio waku Ngai tũrabatara ũteithio waku Ngai nĩ tondũ wa ũtugi waku wi Ngai mwega wi Ngai mwega wi Ngai mwega tũteithie tu Ngai gatagatĩ-inĩ ga kĩrĩa gĩothe gĩbataranĩte niwe twakaĩra Ngai wa Hagari Ngai wa Ishimaeli rĩrĩa Hagari akinyire mũico werũ-inĩ akĩona gũtiarĩ maĩ marĩa mamũthirĩire marĩa akuĩte magĩthira ena mwana wake maandĩko moigaga akĩmũhatĩrĩria kĩhinga-inĩ na akĩrora na kũngĩ na agĩthiĩ itĩna rĩa mũiki gũikia mũguĩ nĩgetha ndakone mwana wake agĩkua na ithuĩ we wateithirie Hagari ũkĩmũhingũra maitho ũkĩmwĩra aroke anyuithie mwana wake maĩ Ngai mũtũra muoyo tũhingũre maitho ona rĩrĩa tũkinyĩte mũthia tũtuthũrĩre ithima nĩ tondũ wa tha ciaku Ngai ciana citũ itikae gũkua nĩ ng'aragu tũteithie ciana citũ itikae gũkua nĩ ng'aragu tũteithie ciana citũ itikae gũthira tũteithie Ngai wi mwĩhokeku Ngai wi mwĩhokeku Ngai wi mwĩhokeku Ngai githĩ tiwe waririkanire mũtumia wa ndigwa ũkĩmũririkana hĩndĩ ĩrĩa mũthuri wake akuire agĩũka gũtahwo ciana ciake githĩ ona atarĩ wĩra Ngai nĩ wamũheire wĩra wathondekeire mũtumia ũcio wĩra kĩgongona kĩa matu-inĩ tũtikwenda gũgũcenjia tũtikwenda gũkũgarũra tũtikwenda kũgarũra rwĩmbo oi mũtũra muoyo tũririkane ta aciari tũhe wĩra wa kũruta tũhe wĩra wa gwĩka nĩ tondũ wa tha ciaku watũmire ndie maguta thĩna ũgĩthira gwake itũra rĩgima rĩkĩmenya mũtumia ndarĩ wĩra no nĩ agĩire wĩra
nĩ gũcemania nawe Ngai, na rĩrĩa na ithuĩ tũtarĩ mawĩra, aciari arĩa tũtarĩ mawĩra, anake arĩa matarĩ wĩra, airĩtu arĩa matarĩ wĩra, Ngai watuthũrire wĩra, ũkĩhe mũtumia wĩra, tuhe wĩra wa kũruta, tuanĩrĩirie moko maitũ, tuhe wĩra wa kũruta thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Wĩ Ngai mwega na wĩ Ngai mũtheru, wĩ Ngai mũnene, wĩ Ngai mũtheru, wĩ Ngai mũnene, wĩ mwĩhokeku Ngai, nĩ tondũ wa wega wako. Wewe ni mnyunyizi wetu, usituache tukauke werũ-inĩ thũ citũ thekerere, ndũkareke ciana citũ ihunyoke na cicong'ie thũ citũ matwarĩrĩre. Twagũthaitha tu iguĩra bamĩrĩ citũ tha, twagũthaitha tu iguĩra athuri aitũ tha, twagũthaitha tu iguĩra atumia aitũ tha. Wewe ndiye mnyunyizi wetu, usituache tukauke. Wewe ambao unatunyunyizia usiku na mchana, hebu naendelea kutunyunyizia, usiwache tukauke, maadui wetu wasitucheke, tuigwere tha. Hallelujah. Yes, Jesus. Wakati wa ukame, Riba sheka yande, mnyunyizi wangu, na kupenda. Mnyunyizia maji wakati Wa ukame, nyauke, na kupenda Baba, na kupenda, na kupenda. Mnyunyizi wangu, na kupenda, na kupenda, na kupenda. Mnyunyizi wangu, na kupenda. kando ya mto, Wacho ndivyo nilivyo, mnyunyizi wangu, na inua mikono yako, mwambie na kupenda, na kupenda, na kupenda. Mnyunyizi wangu, amen. Wewe ndiye mnyunyizi wetu, tunakupenda, tunakupenda kwa mioyo yetu yote, tunakupenda pamoja na waume zetu, tunakupenda na pamoja na wake wetu, tunakupenda kwa watoto pamoja na watoto wetu, tunakupenda pamoja na wavulana na wasichana wetu. Nitukwendete, twaguthathaia tu na twakugosha na twiga wi Ngai mwega na wi Ngai mutheru na wi Ngai munene. Bararia moko maku mwire ringi, na kupenda, na kupenda. Mnyunyizi wangu, na kupenda, na kupenda.
Tore iguru ritwa riaku ni riamurwo uthamaki waku ni uke o uria wendete we ni wikagwo guku thi o ta uria wikagwo ku iguru utuhe umuthi irio citu cia gutuigana na utuohere mehia maitu o ta uria ithe tuohagira aria matwihagia na ndugatutware magiro-ini no gutuonokia uria tuonokagia uru-ini ni undu uthamaki waku ona kugocwo tene na tene. Amen. Amen. Ke tuikare thi nigetha turikiririe ngeithiria rira muria muriganitie nake mwire mwathani agocwo mwire rathimo ni Ngai. Amen. Twi thiini wa Isaia cigana verse twakinya verses K verse K 3 twaigua kiugo giatwira nao o umwe akanirira kera uri ungi atiri Jehova munene wa ita niwe mutheru ti theru niwe mutheru thi yothe iyuritwo ni riri wake na twarikanira tutigacenjie rwimbo na tutigacenjie Ngai ni ugwati riria wacenjia Ngai matu-ini kuria matu-ini araika ya serafi uraigua maticenjetie Ngai na maticenjetie rwimbo koguo ndukae kuinamirira kindu giothe giguku thi iyo niyo warning iria twaheiru kiria giguku thi kiria gitambaga kiria kiriera-ini nginya riua riria tubatie guthathaia Ngai koguo ero cio ndukae gucenjia Ngai na ndugacenjie rwimbo araika matiikite atia verses 4 igatwira atiriri nacio ni itina bishop o nacio itina cia hingiro cia miromo ikienyenya ni undu wa mugambo wa ucio pillars niguo wanagirira nayo nyumba ikiyura ndogo ati kuria matu-ini ni kuri pillars iria inyitaru nyumba ino ni urona kwina itugi iria inyitirire pillars kuria matu-ini ati ikienyenya ithe tigo twirwo ikienyenya ni undu wa mugambo ucio wanagirira ati kuhituka uria aserafi maigaga guthera niwe pillars iria cinyitire nyumba iyo ikienyenya tarure tungikara tuigue ciambia kwenyenya na ciambiriria kwenyenya uguo maandiko makaiga atia nyumba iyo ikihura ndogo na ithui guku thi we niwe pila iria Ngai ehokete yenyenyie mothamaki ma guku thi. Amen. Koguo haria hothi uri tie kuga ati ndihotaga kuhunjia ni kuri kaundu ungika we pila Ngai atuhandite turi itugi cia nyumba koguo mahali popote ulipo tuina tukauga kuria guothe Jesu athiaga ekaga wega kuria guothe Jesu athiaga ekaga angiakorire athuria mekaga wega guothe Jesu athiaga ekaga na angiakorire anake mekaga wega Jesu athiaga ekaga kuria guothe Jesu athiaga ekaga wega rugama na iguru ekaga na kuria guothe Jesu athiaga ekaga wega Jesu athiaga ogokera cio ngwire angiakorire athuria mekaga wega Jesu athiaga ekaga wega cio angiakorire atumia mekaga wega Jesu athiaga ekaga angiakorire ciana
ekaga wega Kuria guothe Jesu athiaga ekaga wega. ya kuria guothe Jesu athiaga ekaga wega Guothe Jesu athiaga ekaga wega. ya kuria guothe ndirithiaga ndikaga wega Guothe Jesu athiaga iwĩinĩre gathikĩrĩria ĩkũrĩa guothe ndĩrĩthiaga ndĩrĩkaga wega guothe ndĩrĩthiaga ndĩkaga wega. ya kũrĩa guothe ndĩrĩthiaga ndĩrĩkaga wega Guothe ndĩrĩthiaga ndĩkaga wega. na ndakora nake niĩ ndĩmekaga wega Guothe ndĩrĩthiaga ndĩkaga wega. na ndakora atumia niĩ ndĩmekaga wega Guothe ndĩrĩthiaga ndĩkaga wega. ĩkũrĩa guothe ndĩrĩthiaga ndĩrĩkaga wega Guothe ndĩrĩthiaga ndĩkaga wega. Ndĩkaga wega. kũrĩa guothe ndĩrĩthiaga ndĩkaga wega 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 kũrĩa guothe ndĩrĩthiaga ndĩkaga wega. amen wow geithio cio ngĩmwĩre kũrĩa guothe ndĩthiaga ndĩrĩkaga wega mwĩre nĩ ndacenjia amen mwathani arotũteithia kei tũikare thĩ no ũrĩa ũcio ũngĩ wĩ mũrathime akwĩra haleluya ũmenye nĩguo amen mwathani arogocwo koguo twarora kiugo kĩoiga twĩrwo atĩa tũtuĩke pillars harĩ ũgũthiĩ thiĩ wĩke wega wakora gũtarainwo rwĩmbo nĩkĩo ũraigua Sethu mwana wa gatatũ wa Adam na Eve etirwo Thuna tondũ nĩ Thuna yokire sprout gũthundũra ĩkĩrehe rwĩmbo rwa Ngai koguo harĩa hothe ũrĩthiaga tamaga kũrĩa guothe tũgeraga nĩ tũkorio makinya tĩri ũcio nĩ ũgagũcirithia rĩera nginya rũhuho rũrũ nĩ rũgatũcirithia koguo harĩa hothe ũrĩthiaga thiĩ wĩkage wega wakora athuri wakora atumia wakora anake wakora airĩtu twerirwo twĩtĩkia tũgwĩka maũndũ manene na kũrĩ marĩa Jesu ekire no tũgwĩka twĩ thĩinĩ wa Jesu Kristo kuma ũmũthĩ ũtue matua ũkata rĩu kiumia gĩkĩ gwaku mũciĩ nĩ kũrĩtwo na nĩ kũnyuĩtwo nĩ ũkuĩte responsibility ciaku ta okorwo nĩ single mother korwo wĩ mũtumia wa ndigwa no korwo wĩ mũthuri no korwo wĩ mwanake nĩ ũrerĩhĩra nyũmba na mũirĩtu maũndũ mathĩ nĩ ũhingĩtie thĩinĩ wa kĩroho ũreheire Ngai kĩ gũtirĩ coke nĩ woka ũmũthĩ ndĩramwĩra atĩ Ngai ndoka gũkwĩra nyingĩ kiumia kĩu kĩngĩ ũtwarane hamwe nani ũmwĩkĩre atĩa arauga kila tawi lisilozaa yeye hulikata nĩkĩ ũrehete thĩ ndũhunjĩirie mũndũ ndũrĩ rwĩmbo ũkorete gũkinwo rwĩmbo rũru ũcenjie rwĩmbo ndũrĩ mũndũ ona ũmwe ũmĩrĩirie ndũrĩ ũndũ wĩkĩte na nĩ ũhetwo thimũ ukaheo ũgĩ ati kama hujui Kiingereza at least unaelewa Kiswahili nduri ona ũndũ no mũhunjĩtie na rĩu nĩwoka kũmwĩra ndoka tũcoka no nĩgetha twambĩrie rũgendo no nĩ hau ũrĩ wĩgĩtugĩ o mũndũ nĩ mũhe wĩra wake mwathani arotũteithia o mũndũ akaigĩrĩra wĩra wake ciende koguo gũtirĩ handũ kauga atĩ niĩ rĩrĩa waheire nĩgetha nĩ ũrĩthera family nĩ wĩna mũtumia wĩna mũthuri nĩ wĩna ciana cikurorete wĩna family ikurorete na aciari makurorete macio mothe potelea mbali kiria gĩkarũgama nĩ wĩra wake rĩu tawĩcirie kuma Monday njĩkĩte atĩa kuma Tuesday Wednesday Thursday Friday Saturday and today is on Sunday na ndũrĩ kĩndũ ũrehete ona kũhunjia na nĩ ũramwĩra honia igego thondeka mũmero na ndũrĩ ũndũ wĩkĩte koguo nyũmba yaku ĩrathiĩ na mbere kũinama na none spiritually ũngĩaga kũrehe maciaro spiritually ona physically ndũngĩgacĩra
thiri cia financial breakthrough ciumaga thĩinĩ wa spiritual growth. Ũngĩkorwo kĩroho-inĩ, mũndũ wa kĩroho anaponenepa, hutaomba pale pengine ati Ngai ndeithie ndirikana we ruta wĩra wa Ngai. Mwathani arotũteithie. Ndorera ũcio ũngĩ tu na ndũkamwarĩrie, mũrore tu. Ona taratheka ũkamenya ndarĩ kĩndũ ararehire nyũmba-inĩ ya Ngai, na nĩ woka wa ũrĩ woka kũrehe mabataro ma andũ. Mwathani arotũteithia. Koguo wĩna wĩra wa kũruta, gĩtugĩ gĩkĩ kĩraruta wĩra wa kũnyitĩrĩra hau. Gĩtugĩ gĩkĩ kĩraruta wĩra wa kũnyitĩrĩra hau. Nĩ kũrĩ gĩtugĩ kĩharĩa kĩraruta wĩra wa kũnyitĩrĩra hau. Harĩa igũrũ haha ũrona nĩho hetwo na hau o kĩndũ kĩrutĩte wĩra wakĩo. Tũrothũkũmaga. Nĩkĩo ũraigua atĩ ngũtũra marima mĩhuko-inĩ yanyu, mbia cianyu ithiĩ igĩitĩkaga, mĩrimũ na ndwari kuage mbia cianyu. Koguo ũgũthũkũma tondũ we wĩkĩrĩire kũrĩ andũ makorwo me business minded, matirĩ ũndũ ũngĩ mawĩra. Ũgathũkũma naguo mwena ũyũ ũngĩ spiritually nyũmba ĩkahagũka. Ũngĩremwo gĩcunjĩ kĩrĩa kĩnene gĩbatiĩ gũkorwo thĩinĩ wa mũtũrĩre waku nĩ gĩcunjĩ gĩa kĩroho. Wĩra kĩngĩkorwo kĩrĩ igũrũ ma nĩ atĩ ũgũtũra na marima. Ũgũtũra haha ndimenya mbia ciakwa ũrĩa ciĩkaga, ndimenya ũrĩa ciĩkaga, ndagĩka ya mũico Ngai acirekereria igatahwo nĩgetha Ecclesiastes chapter 2 and verses 26 ĩhinge. Mwathani arotũteithia. Mwĩre garũrĩra. Ire tiri rũmba tũinaga garũrĩra tondũ ndũthiĩra haraya wakinyĩra ikinya rĩu. Haya, au nĩ twakiuma. Mwathani arotũteithia. Koguo o mũndũ nĩ pila thĩinĩ wa ũthamaki wa Ngai. Harĩ wĩra wĩhokeirwo, harĩ twana. Tarĩu haha harĩ andũ mangĩthiĩ gũtuĩka pila ya twana, but ndarenda kũheana. Ti giver, nĩ mũndũ mũmini mũno. Twana tũrathĩnĩka rĩ, no ahote gũtũruta kaũndũ, but ndarĩ na wĩra wa Ngai. Ndarĩ no ahote kũheana kũrĩ yuthi. No ndangĩthi gũtuĩka pila hau. Ndangĩtĩkĩra akĩreriria akĩigania. Wewe busy maũndũ-inĩ make. No atuĩke pila njega kũrĩ anake. Yuthi akamĩtara no ndangĩhota. Mwathani arotũteithia. Ngai witũ atũririkane o mũndũ akarĩhwo kũringana na wĩra ũrĩa wanaruta. Ti wa ciana. Ngai hatirĩ handũ akarora cukari na gũthomithia ciana na kĩ. Icio ciothe itikarorwo, maũndũ ma kĩroho nĩ mwaka deal namo. Na nikio igwa yote yataisha, lakini neno litafanya nini? Litasimama. Kwa hivyo tiga kureka nyumba yaku ya kiroho ĩiname. No uhote gũkũithia, no wĩroragĩra andũ nĩ manogire, no ũrĩ o harĩa. Mũthenya ũmwe rĩrĩa ũkagĩa na throat infection na ndũkũgĩa nayo, rĩrĩa mũgambo ũgagĩa thĩna nĩguo ũkerirĩria. Rĩu wĩna magego, to kũrĩ nyĩmbo tangĩina wĩna magego. Rĩu wĩna magego inĩra Ngai. Tuĩka pila. No nĩkĩ gĩtũmĩte andũ aingĩ meke ũguo? Tũgacoka harĩa thĩinĩ wa verses 3 nĩ gũcenjia. Andũ macenjirie Ngai na magĩcenjia rwĩmbo. Koguo andũ mainaga atĩ ti atĩ mahoyaga shaitani, no mũndũ acenjirie rwĩmbo nĩ wĩra. Ai na ndĩrĩga gũkuona kanitha. Wĩra. Atigire kuga wĩ mũtheru. Nĩ wega Ngai rũga wĩra. Ciana. Mũthuri. Nĩ ndĩroya kana cukuru. Ikinya thaa 9. Rĩrĩa warwara rĩ nĩ ũkagĩraga. Rĩrĩa ũkoma thibitarĩ nĩ ũkagĩraga. Nĩ gũcenjia. Nĩ mwanyita ũrĩa tũcenjetie rwĩmbo. No araika kũrĩa matu-inĩ. Nĩkĩo ndakwĩra tũgĩe na mathagu ma kwĩhumbĩra tũtikarore andũ. Tondũ ũkũrora wone nĩkĩo ũrĩa tokaga kanitha, nĩkĩo ũrĩa tathambagia kanitha, nĩkĩo ũrĩa tahuraga itĩ. Warora ũguo nĩ ũgũkua ngoro. Wĩhumbĩre ũthiũ na magũrũ, wĩre Ngai ndeithia gũikara njĩra-inĩ ĩno ya gũgwathĩkĩra. Koguo andũ aingĩ macenjetie na indo ingĩ makagarũra, magacenjia, magatĩ no igua sarafi marakumia Ngai, makĩmwĩra gũthera. Koguo maitho mao marorete Ngai, tũnua twoma twamũrĩire Ngai. Nawe ndũrĩ kĩndũ kĩngĩ ũtwĩra gũkũ thĩ. No menye rĩu ndathi kũrugĩra mũthuri. No menye rĩu family yakwa ndirĩ na mũthako nayo. Icio nĩcio ciugo iria andũ moigaga, wĩra, mũthuri, ciana.
utire kindu kingi na cici ciothe Ngai agacienyenyia koguo kuma muthigarurira araika maticenjetie na rwimbo rutiracenjio twike pila njega araika kuria matuini marutaga wira wao o mundu wiruri ehokeirwo na cumbinya ire ire muoyo gutire kiumbe kingiehera kiuge gitiguthathaia Ngai ati giikuruka kuria thi gutire mundu arutaga wira uri ehokeirwo cumbinya ire ire muoyo cigithio gucikiugaga guthera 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 na wathuri aria 28 makaruta thumbi ciao magaciga mbere ya giti gio thamaki na matingiuka guku thi ati moige ati reke twambe tuthi kuria thi ntuka gukugoca baadaye nikio koherethwo igire o undu na ihinda riaguo na mundu riria hinyiririka hara acokagirira Ngai riria kura acokagirira Ngai riria thirirwo ni wira acokagirira Ngai nake koiga ukanjita na ndigagwitika ukangaira hinge matu njoke nduri uthio wakwa na kungi niki utakimuririkanire ihinda ni akuria hinya waku mundu ithaga Ngai riria muthini thimo anaendelea kuinuliwa kifedha thimo oragira Ngai twirie imuone thimo mundu ukoragwo mwega Wednesday nionekaga fellowship riria tari ihinda-ini ria wagi so Ngai akarora mundu ni eruteire muno nionekaga fellowship nionekaga monthly prayers nionekaga hi kanitha okaga tene reke Ngai akona na ni ngurathima mundu uyu Ngai akamuongerera kamuruta level-ini ya igana ithe ti tuinaga uguo ni urutaga mbuthindi kiara-ini kia mahuti ukamwambarari niguo mari yanire na newe Ngai na nduhana mundu ka Jesu kanigwetereire uka Jesu uyu kineneye ngoro yakwa iyuria na thayu nyone amen koguo Ngai agikuruta haria gitumi gia kuruta level-ini ya igana agigutonyia ngiri hari na gitumi ndagutonyiria agigukeep busy weherere wira wake wari riu nigetha wiji sacrifice fio no mundu ni kuroraga muthenya uria ugoka ti muthenya ucio wa uru ugakaira u ukaririra u ugoka gwitia u tondu Ngai akarora haria ke ni Ngai wa Ngai arora ni muthuthuria ni athiaga na history akarora kona mundu uyo koguo Ngai akuheire igana agigukuruta hari 10 agigutwara gibao tondu ni gwekaga ndatuneaga full portion aturuturaga from one glory to another wona wa qualify guthie level-ini wegi to ni aroraga akona ni ngumuruta gibao-ini ndimuikie thiini wa 30 akarutwo 30-ini agaikio 50 akarutwo 50-ini akarutwo tondu kwi hindi twathinagio ni 10 kwi hindi twathinagio ni gibao kwi hindi twathinagio ni 50 turutagwo level-ini imwe nginya iri ingi Ngai agwikiti uguo nigetha uguo watiragirira hindi iyo utiririre ndakuhete ngari oro uguo tuhu ndakuhete cia magarurira ati umuthi no menya ndinoka kanitha ni nguthiaga uthoni ni nguthiaga ciitagwo atia cia njahi ni nguthiaga ndui twethagirira tumaundu Ngai akuhete uguo nigetha wihothe muno makiria wira-ini wake tondu indo kiria giothe kionekete kigongona-ini kimaintainagwo kigongona-ini angikorwo tonga waku umite kigongona-ini muonanwo na Ngai ndukanoke kwira bishop ru ndiramenya niki kiradia ndiramenya niki kirathi na mbere ndukanoige kindu giothe kinakio kiria kionekete umaraya-ini ungikirehe kigongona-ini kininagwo ni kigongona kiria kionekete kigongona-ini ungikiruta kigongona-ini ugitware umaraya-ini ni kininagwo koguo indo cia kigongona kiwiru muno gititukanagia indo ciakio ungiruta indo cia kigongona tware orogi-ini no ikuninwo ni kigongona ungiruta mwiri wa kigongona wokire guku wi muhinju riu ni wongererekete ungiruta mwiri ucio tware umaraya-ini gutiri undu ungi na tiga uguo uriaga no kari uria wokite naguo kigongona gitiri itheru koguo mwathani arotuteithia ngeithiria muriganitie nake mwire Ngai aguteithie mwire itua ni riaku Ngai itu tuteithie thiini wa verses 5 Bishop ndagika ciakwa ni ithirite ndigaikare ni nani turathoma Isaia chapter 6 twambiririe verse 1 to verse 6 ni nani ngikiuga atiriri hi
kaidi na haroi no rauga guo ni Isaia ni undu ndiri ho riu ni gukorwo ndi mundu wi miromo itari mitheru ona ningi nduraga thiini wa andu matari miromo mitheru amu maitho makwa ni monete muthamaki o we Jehova munene wa ita no waugire ciugo icio ni Isaia koguo nake ni ethuthuria kiona haya ndi muromo mundu wa miromo itari mitheru na nduranitie na andu a miromo itari mitheru akiona ndangihota kuina rwimbo ru tokire kiratuma andu aingi maremo kuina rwimbo ru niki ni gucenjia koguo ni ihinda ria gwithuthuria ngoro wi uri atiriri ni ndirathathaia Ngai uria we ni ndiragoca Ngai uria we na rwimbo ruria rubati ni njikarite ndi gitugikie guthamaki-ini wa Ngai ni ndumagwo ndiri messenger ni nginyagia ndumiriri ya Jehova mwathani arotuteithia na gutumwo to muhaka utumwo wirwo thiwanire kanitha ucio rugame hau uge acha kana uthio tware ndumiriri kiroto na ki no ukinyie ndumiriri ya Ngai kuhetukirwo na rwimbo kuhetukirwo na kihunjio kuhetukirwo na wira koguo mundu gwitwo Isaia thuthuria akiona ndi mundu wa miromo itari mitheru akiona na ni njemanitie na Jehova uguo no taguo nawe ni ucemanitie na Ngai ndwari uguo hana kwa sababu tugaga kana kiugo kiroiga uthingu ni uthamaki uthingu uyu tondu ni uthamaki ni uguthamakiire ndwari uguo hana tukiaria maneguo ndwihumbaga uguo ndwahanaga uguo ndwari na ugi toria winaguo muthi ndwari no menyo to uria winaguo muthi Ngai nie ametenda ndani ya maisha yako na kama ametenda ni ucemanitie koguo na Yohana ta Isaia ni ucemanitie na muthamaki wa thamaki ari we Jehova Ngai koguo kiria ubati gwika niki ni kumuthathaia verse 6 ikaiga hindi o serafi omwaki umbuka agiuka hari nie anyitite ikara ria mwaki na guoko arirutite kigongona-ini na bishop wako na mihato mihato hindi o serafi umwe akiumbuka agiuka hari nie anyitite ikara ria mwaki na guoko arirutite kigongona-ini na mihato gikuyu kinene koguo maandiko magatwira ati serafi umwe akiumbuka na ithagu riri atigirie akiruta ikara agiuka arinyitite na guoko arirutire kigongona-ini agiuka arinyitite egwikira mundu gwitwo Isaia kutareke tuigue agikihutie kanua nario akiuga atiri riri ni ria kuhutia miromo naguo uru waku ni weherio ona mo mehia maku mahoroherio ari muthenya witu wa mugwanja tukirikiriria mahoya ati ikara riu akiriruta akirihutia Isaia nabii Isaia nario ikara kanua akimwira uru waku ni weherio na mo mehia maku mahoroherio na ithuĩ muthenya wa umuthi tuliahutie ikarane ririku tuliahutie na kiugo kia Ngai tuliahutie na hinya wa Ngai presence ya Ngai ikoretwo hamwe na ithuĩ tuliathondeke tuliatule na ithuĩ uru uria urauma thĩinĩ witũ ni weherio mawĩhia na mawaganu maitũ nĩ twahoroherio ni Ngai the Ngai mũriũ na Ngai roho mutheru tondu ũcio nĩguo wĩra wa Jesu Kristo thakame ya Jesu Kristo na tondu nĩ twekwo guo na ikara ria nagerera kanua aririo mwaki wa roho mutheru uria urario thĩinĩ wa Zakaria 2:5 mwaki wa roho mutheru to tuliahutie na ikara riu rurimi ruru na kanua gaka ni gathondekwo mwiri uyu ni wathondekwo ringi ni kwagia na ũmbi ũngĩ ni twathondekwo ringi na ithu tondu twahoroherio wihia na mawaganu tutikagane thutha uyu reke ndie kuo tutikagane njuge ndikagane wiyaririe we mwenyewe nie ndirecho ndikwagana rita riri na we wiyaririe tondu ni ndacenjio mwathani arotuteithia ndahota kumugithia mwihitwa ngoro ni ndamugithia mwihitwa uruonekane no Ngai aroraga uria twaririe
koguo oru ungionekana ni ugwati. Koguo mwaki wa roho mutheru ni utucenjetie tukoretwo guku twikiumia kigima tugithaitha kurekerwo gutherio utuku na muthenya. Ni kuri wira urutikite he muraika wa thito omboke kuma gitini gio thamaki haruruke na agatuhutia. Koguo kuma thutha-ini uyu ni kuri aria ringi kwa gukorwo matarahunjagia mekuhunjia matirainaga no ni marinaga matirari na hinya tondu kuri andu matoy uhoro wa intercessory matiroy uhoro wa ugi ucio uria mangiambiriria no Ngai ni amarekereria na mahotithia ni tondu wa hinya wa Ngai. Koguo Ngai witu ni mutugina ni mutheru. Verse 7 ikaiga agikihutia kanua nario akiuga atiriri riri ni ria kuhutia muromo naguo uru waku ni weherio ona mo mehia maku mahorokio. Ngicoka ngiigua mugambo wa Jehova akiuga atiri no ngurekia ningiri no ogo tuthiira. Hindi iyo ngikiuga atiri ni uyu haha tandekia ari nie. Nake akiuga atiri thi ukere andu aya atiri turai o muiguaga na mutikana menye undu na muture o muonaga na mutikana ku oke. Atierwo atia ngiigua mugambo wa Jehova akiuga atiri nu ngurekia ningiri nu ugututhiira. Hindi iyo ngikiuga atiri ni uyu haha tandekia ari nie. Mwathani arotuteithia. No urauga ni nguthie Isaia ndarorire thutha tuga ukinita nitaitika ukinita nitaitika ukinita nitaitika nitafanya kazi ya Bwana. Ati ukinita nitaitika. Koguo Ngai ni atuteithie. Oiga atiri no gututhira kuria thi. Githe ndwaririkana horo wa mathagu matatu ni twirutire rimwe riru ihumbira maitho tukona na tukaga kuona ati ukona uria ni ng'anie ndakora akinyua ugatua nduna muona uria ni ng'anie ndakora akiya ugatua nduna muona. Ni ndaigua mohoro mariko tondu tha ici news cia Kenya mawaya na maundu morutu ukaigua ndinaigua macio. Gwenda kwira warora kanitha ni kanitha target ni kanitha na nikio rona andu arothe marakorwo exposed marani nenda-ini ni akanitha target ni kanitha. Ahindi matihagia ithiramu ritihagia niki gitumano wa Kristiano ni gospel artist ni ahunjia ati ni elders a kanitha kario maganaga. Target ya shaitani ni kanitha na tondu yerekeire kanitha koguo maitho mothe marorete kanitha. Nikio ndakura wona ugatua ndunona waigua mohoro maria waigua ati ng'ania ukaigua ndinaigua. Ngai ndeithie tuhoe Ngai atuhe matu tuiguage uria arenda tondu twathi na mbere kwirorera news cia bururi wa Kenya twiroragĩra social media ni gutu discourage tondu maundu mothe marekika ma kanitha. Fumanizi yothe koragwo ya mutungateri ni anyitirwo na muhikio ni anyitirwo na muthuri uyu niki aciangi guti nduri we uria ciangi matiikaga gwa ithiramu tempo-ini gwitagwo atia tempo-ini ya hindi matiaganaga gutire mawaganu kuo maturaga mariega kuria guo gitagwo atia mithigiti-ini gutiaganagwo niki gitumano wa Kristiano. So ni wakati uria rwimbo rwainirwo na gikua mena maitho makuona koguo twire Ngai atuteithie nigetha we uge ta Isaia nie ni ngurugama nigetha tutige gutuika ti thituri ni kugutha tukugutha ruo totie tugie horo wa gucokereria na we warugama ithenya-ini to tutingihota kuhunjia kundu guothe tutingihota. Tarwiri ino ya njatha-ini na tuthaiciti kuhunjia turahunjia guothe njatha-ini turahunjiria itare nini riria twina rio kanitha-ini 44 Pastor Monica arahunjiria o itare they within kanitha-ini thini. Riu nowe no uteithie wira wa Ngai muno makiria ria withika ukarugama ndithika ni nguhunjia kiugo kia Ngai uria ungi akaigana ni ndi haha ni kurugama ni tondu wa wira wa Ngai
mwathani arotuteithia koguo nikio uraigua rauga atiriri ati riria kwaroririo ahutio kanua tondu wi muhutie wi muririkane tiguo hana riu kwi hindu tangihotire kunyita microphone uhunjie kana warie kiugo kia Ngai riu no uhote na tondu ni ukurite kirohori mwana ana kakiria ni njiragwo kaingi ni bishop nyongi ni kagate njira ni gimaraga negatigana kuonga taru tungiambia gwiciria ati tuongaga atia ati twambie kundi no ngiririkana iria ria mamu wa mundu ni kiriga ritiririkanago mucamo ritimenyekaga no twari kuu no riu muthi tutire kuu na turari na ciana turogithia na twina ciana turogithia riu muthi tutire kuu ni tuici ari andu agima naguo thiini wa thi ya kiroho tondu ni uhutitio na ikara ria mwaki wa roho mutheru tondu tatu mutheru ni mwaki tondu wi muhutie riu nui no ndubati gukorwo gika thiini wa thamaki wa Ngai na hau uri na hau kibanda-ini ugikera mboga ndubati kurekia mutumia ucio kana muthuri athi kana mwanake utamuhete kiugo nikio Isaia oiga ndi haha ni nguthie ndarorire uria wi thutha oigire ndi haha ni nguthie mwathani arotuteithia koguo oiga atia ngicoka ngiigua mugambo wa Jehova 8 akiuga ati no ngurekia ningiri no ugugwituthiira hindi yo ngikiuga atiriri ngiuga atiri ni uyu haha tandekia ari nie oigire tandekia ari nie ni ngwithiira na kana ni muraika warekirio akirwo ni egututhiira nawe ihinda-ini riri kwina kirindi kwina andu aingi mena mawaganu rugama ithenya-ini ndunaikara Isaia gukorwo agitwarwo kuhithuririo hitho cia matu-ini ndiari oro uguo na ithuĩ mĩaka ĩrĩa tuikarĩte kana ihinda rĩrĩa tuikarĩte kuma twakũrwo nĩ iganĩte tuthi tũrekio gatagatĩ-inĩ ka andũ tukamahunjĩrie kiugo naye nĩ kaiga atĩrĩ nake akiuga atĩrĩ thiĩ ũkĩre andũ aya atĩrĩ tũrai o mũiguaga na mũtikamenye ũndũ rĩu hau nĩho tũkinyĩte atĩ thiĩ ũkĩre andũ aya tũrai mũiguaga na mũtikamenye ũndũ ndakwĩra wamenya ni ugukorwo wi discourage ni ugukua ngoro ni uguteania uhoro wa Ngai no tigane na uhoro wa kanitha niki gituma mundu ugite ndigathie kanitha gutire wanatiga Ngai ni tondu wa Ngai reason ya Ngai ati ndiatiganire na Ngai tondu Ngai ni arandakaririe gutire kana uge Jesu ni arandakaririe mundu atigaga guthie kanitha tondu wa mundu koguo na ithuĩ niki uraigua turerwo atiriri ati tuona turai o muiguaga mutekumenya undu na muturi umuonaga mutikana kuuke tondu wakuukirwo ni mari uraigua na mari urona ni ukurwo ni hinya ni ukuga gutuika gitugi kiega tuika gitugi kiega mwathani arotuteithia utuike ngeithiri cio ngimwire tuika gitugi kiega mwire nie ni ndatua itua ria gutuika gitugi kiega Maandiko makoiga atia thiini wa verses 10 tuma ngoro cia andu aya ikigitane na matu mao magie njika mage kuigua na more maitho matikone na maitho kana maigue na matu ona kana mamenye na ngoro macoke magaruruke mahonio hindi iyo ngigicoka ngiurio atiri mwathani ngiuria atiri mwathani ni kinya hindi nake akinjokeria atiri ni kinya hindi iria matura magakorwo manangikite makaga andu mamaturite onacio nyumba ikorwo itari mundu na bururi ukorwo wanangikite okwanangika biu nake Jehova akorwo arindũrithitie andu akamatwara kuraya muno na magajo magakorwo maingihite bururi-ini na riri ona kungikorwo gicunji gia 10 gacunji ga 10 gatigarite ri ona ko ni gakaninwo biu no riri ota uria mucere neni na mugandi itigaragio itina ciayo hindi iria ya guithio ri oguo noguo ruciaro ruria rwamure rutaga
tigario gitina kiario atirota rotaga tigario gitina kiario kogo no igo kuma verses 10 ati tuma ngoro cia andu aya ikingi ngate yani na ikingi ngate Pastor Lucy kigo kingi ikingi tare nitake nitakurita nitakurita na matumao magie na njika mage kuigua kogo ni ihinda riu ria kuhoya warora kanitha ni ugukua ngoro ni ugutigana na Ngai wetirwo ta Isaia ukirugama mbere ya giti gio thamaki ukiguuririo kwetukira Ahibrania 6 ukiguuririo hitho cia matuini ndwaguuririo gutiri mundu tugeia twite investigator ati no wathio ino ni research team ya guthie ku research kuria thi aria maikarite othingwira zingatia mwito wako rugama na kiugo giaku na wihande wega kiugo-ini kia Ngai koguo oguo wigwa gitaririo tuma ngoro cia andu aya ciage gutaukirwo ngoro ici cigie ni tari urimo ciage gutaukirwo ni kiugo ciage kumenya undu wothe na watu moguo matumao magie njika ni andu mataraigua na more maitho matikone koguo ni ihinda ria guikara physical eyes tutue we are blind all of us tukoro turi itumumu tutirona ndurona undu wothe urekika moru ndurona undu wothe andu maraigua nduraigua we urumetio haria he Ngai koguo Ngai atuteithie reke turugame na iguru Ngai atuteithie nigetha tuikare ta kiugo kia Ngai oguo giatariria na otoguo giatwira bururi ukianangika maundu macio mothe makirekio Ngai akorwo atuhithite na agatwika wega Bwana sehemu yangu rafiki yangu wewe katika safari yangu twatembea nawe pamoja nawe pamoja na wewe katika safari yangu twatembea na wewe pamoja na wewe ayaya pamoja na wewe katika safari yangu twatembea na wewe niongoze safarini mbele nichukue mlangoni mwa mbinguni niingie nawe niongoze safarini mbele nichukue mlangoni mwa mbinguni niingie nawe pamoja na wewe pamoja na wewe mlangoni mwa mbinguni niingie nawe pamoja na wewe ayaya pamoja na wewe mlangoni mwa mbinguni niingie nawe mahali hapa sikutaka ili niheshimiwe nayani kutema shaka sawa nawe mahali hapa sikutaka ili
uheshimiwe. Heri ni kutema shaka sawa sawa na pamoja na wewe, pamoja na wewe, Thank you. Abararia moko maku na iguru uge our bishop Lecho rathimwo na Ngai akuonekanire na ndukamurathime na ngoro igiri. Lecho wa Ngai rathimwo. Our bishop Lecho wa Ngai rathimwo ni tondu wa kiugo kiu kia Ngai na iguru gukuhingukira na njira ya mwanya ikarekereria roho wa ugi rurimi-ini rwaku. Ngai witũ arokũrathima, Ngai witũ arokũririkana. Tũtirĩ ho harĩ arĩa makũnyũrũragia, tũtirĩ ho gatagatĩ-inĩ ka andũ arĩa magũcukaga. Ithuĩ twambararia maguta ma Ngai na igũrũ na twoiga wĩ mũrathime. Tũtirĩ ho gatagatĩ-inĩ ka andũ arĩa mangĩgũkĩrĩra, tũtirĩ ho gatagatĩ-inĩ ka andũ arĩa mangĩkuorota. Na angĩkorwo twanakuorota, Ngai ũtuohere thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Tũtirĩ ho gatagatĩ-inĩ ka andũ arĩa mangĩkwarĩrĩra nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa Ngai akũhete. Nĩ wega kwĩ Ngai arotũũra akũrathimĩte, arotũũra akũririkanĩte, arotũũra akũrĩithĩtie na arotũũra akũgitĩrĩte. Arĩa magariũranaga nawe, Ngai arogariũrana nao. Arĩa marũaga nawe na arĩa mateng'eranagia nawe, gũtirĩ hĩndĩ magakũnyita. Ngai arorũa na thũ ciaku, Ngai arokũririkana. Mũthenya wa ũmũthĩ na ithuĩ nĩ twetĩkĩra, mũthenya wa ũmũthĩ na ithuĩ nĩ twetĩkĩra kweherera haro ĩno yehereirwo nĩ Isaia rĩrĩa etĩkĩrire gũtherio nĩ mũraika akĩhutio rũrĩmĩ rwake. Ona ithuĩ ũmũthĩ nĩ twahutio na twoiga nĩ tũkũgarũrĩra rwĩmbo rũrĩa twanaina twĩkĩrĩtwo rwĩmbo rwa ndaimono nĩmĩ-inĩ citũ. Mũthenya wa ũmũthĩ twekĩrwo rwĩmbo rwerũ rwa kũgoca Ngai tu, na twoiga Ngai ũyũ nĩ mũtheru, twoiga Ngai ũyũ nĩ mwĩhokeku. Tũtikũina rwĩmbo rwa mathĩna rĩngĩ, tũtikũina rwĩmbo rwa gũturwo hĩndĩ ĩngĩ, tũkũina rwĩmbo rwa gũtoria, tũkũina rwĩmbo rwa ũhotani. Twambararia moko maitũ na igũrũ twoiga nĩ twetĩkĩra ona ithuĩ kũhũthĩrwo ta ũrĩa Isaia ahũthĩrirwo o nginya mũico wa mahinda. Tũgũtũũra twanĩrĩire na ũtungata ũrĩa tũgũtungata gũkũ, ũrĩa kiugo kĩa Ngai kiugaga, ũrĩa ũrekwo gũkũ thĩ wĩkwo kũu igũrũ. Rũrĩmĩ rũrũ rwakwa ndarũnyitithania na nyĩmbo cia matu-inĩ, ndarũnyitithania na nyĩmbo cia araika. Ndoiga gũthera wĩ mũtheru Ngai, ndoiga gũthera wĩ mũtheru Ngai, ndoiga ũhotani nĩ waku Ngai, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twoiga gũthera wĩ mũtheru, twoiga nĩ ũrĩ hinya, twoiga nĩ ũrĩ ũhoti, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ngai thererie rũrĩmĩ rũrũ, Ngai njehereria ngoro ĩno nyũmũ,
njehereria meciria mathuku nigetha njuge wega wi Ngai, nigetha nyanĩrĩre njuge wi Ngai. Isaia nĩ kũrio oririo no gũthiĩ, akiuga ni ũyũ haha, amũkĩra hinya wa kumagara, amũkĩra hinya wa gũthiĩ matũra mothe marĩa Ngai oigĩte nĩ egũthiĩ, nĩ ũgũthiĩ, wamũkĩre hinya wa gũthiĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, mũthamaki wa thamaki, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ndoiga nĩ ũgũthiĩ tondũ nĩ wonekana. Ugai ameni na ũhũrĩre Jesũ witũ rũbũ. Bwana asifiwe sana. Njiguire Pastor Daniel aria ũhoro wa gũthiĩ mabũrũri ma nanja, ũhoro wa gũthiĩ agwetire Australia na mabũrũri mangĩ na kũu ũguo. Noiga ona nginya kũrĩa Jesũ atetĩkĩrĩtio kũhunjio no egũthiĩ. Ugai nĩ twamuohora, ugai nĩ twamuohora, ugai nĩ twamuohora. Nathi akahunjie Ngai na kuma rũciũ ambĩrĩrie kũhang'ĩra passport. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Ugai nĩ twamuohora thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Kĩrĩa kĩiragwo nĩ mũndũ gĩtiragwo matu-inĩ, kĩrĩa kĩhũthagio nĩ kĩrĩndĩ gĩtihũthagio nĩ Ngai, kĩrĩa kĩnyararagwo mũhuro wa riũa igũrũ rĩtikĩnyararaga, igũrũ nĩ kwambatĩria rĩambatagĩria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Haleluya. Twerwo nguo ya Ngai na njĩra hũthũ, na nĩyo mathagu ma aserafi yahumbĩrire nginya magũrũ, ĩkĩhumbĩra mwena wa ũmotho na mwena wa ũrĩo, mathagu macio makĩhumbĩra maitho. Ũguo rĩ, wĩ thĩinĩ wa gĩtama kana wĩ thĩinĩ wa nguo, ndũrona ũrĩa kũrathiĩ na mbere na kũu nja. Bwana asifiwe sana. Tarĩu kateni ici ciĩkĩragwo nĩ Kariuki na agekĩra wega mũno, na ekĩraga na ngoro theru, na nĩ mũtheru. Kariuki athambagia ngirathi kũrĩ atumia. Nĩ pilifaga niĩ kũheo maĩ nĩ Kariuki gũkĩra we. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Kamũtaroiga ameni hau. Gũkĩra we tondũ nĩ wĩyũ Ngai. Mwathani arogocwo. Gĩkĩ nĩ gĩtama. Ndĩhithĩte haha niĩ ndirakuona ta ngombai. Ndirona ũkĩngo, nduge ndirona ũkĩngomba ta nyirai. Niĩ ndirona mũgĩka atĩa ta njorotai. Niĩ ndiro. Bwana asifiwe sana. Ta njikarĩrai tũtutu muge gĩthire must go. Niĩ ndiro. Ũguo nĩguo tũhumbĩrĩtwo nĩ Ngai. Mwathani arogocwo. Haleluya. Mwathani agocwo. Na niĩ ndirĩ ahunjia arĩa magomagĩrwo nĩ kanitha, nderetwo kĩhumo-inĩ kĩa ũgĩ wa mbara nginya cia kĩroho. Mwathani arogocwo. Haleluya. Ũguo na ndĩna gũkũ thĩinĩ, Roho Mũtheru wa Ngai nĩ aratuĩka akamenya ũcio nĩ Pastor Lucy, nĩ akunya Pastor Gathu, ũcio Mwai nĩ ainamia ũthiũ. Mwathani arogocwo. Ũcio Samueli nĩ ambararia ngingo. Ũrĩa ndĩreka ndĩ haha ndiĩtiga gwĩ na ndiĩcenjia. Na kĩrĩa Ngai oigĩte nĩ tũkũhanda mwaka ũyũ no tũkũhanda. Kĩrĩa Ngai oigĩte no tũkũgetha mwaka ũyũ nĩ tũkũgetha. Ũguo tũtikuona. Mwathani arogocwo. Twage maitho ma thĩ, tũgĩe na maitho ma kĩroho. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ akũrathime na gwĩke wega, na Ngai agũtoranĩrie. Ngai akũrathime mwarĩ wa ithe witũ nĩ tondũ wa ũguũrio wa Isaia 6. Nĩ mũnogire? Nĩ mũhũtire? Bwana asifiwe sana. Gatagatĩ-inĩ ga thamaki acio othe mathamakaga. Bwana asifiwe sana. Uzia rũgano rwake rũtirĩkaga wega. Ũguo nĩ tawe warĩki kwaco. No nakua ndagiririe wĩra wa Ngai ũthiĩ na mbere.
ona huruka. Bwana asifiwe sana. Na mathiko magithio na andu magikinya tene, na uria wathikaga Uzia agikinya te na agithoma thaburi na akithoma maandiko maria mangi, te mundu ucio aritwo ni mundu muka aikaraga ihinda inyi. Uzia kuria ni rurimi arathondekwo, uguo gikuo ki andu na waganu wa andu gutiegiria nimi citu ithondekwo. Mwathani arogocwo. Waganu uria andu maragana matiegiria Ngai atwirathimire. Ciiko iria andu mareka citiegiria Ngai atwirathimire. Ugai ameni. Bwana asifiwe sana. Ikai uguo kanitha wa Ngai. Mwathani arogocwo. Uguo we wira waku ni kwihitha gitambaya-ini kiriku, na ni giki kia hoiti to nikio kianga. Ona Reverend Lecho agakundugira gacai nie ndiro. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Ndukae kuona maundu mathi tondu ni meguthira. Matikae kugiria utungate Ngai uria we. Indo ici twitiaga nacio ni irithira. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Gutiri mundu ungithikwo na ngari iriku. Gutiri mundu ungithikwo na ngari iriku. Gutiri mundu ungithikwo ona feet. Gutiri mundu ungithikwo nayo. Ciothe itigagwo ku. Ona pro box. Gutiri mundu thikagwo. Ona ngari iria njega. Ona ndege gutiri mundu thikagwo na ki. Indo cia thi itikagirie uge Jesu ni Mwathani. Bwana asifiwe sana. Ninyonete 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 Mwathani. Ninyonete akionania ninyonete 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 Mwathani. Ninyonete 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 Mwathani. Nijiguite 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 Mwathani. Ninyonete akionania ninyonete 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 Mwathani. Bwana asifiwe sana. Amen. Ukiuga ni wonete Mwathani, ona wagerera mwaki-ini ndugucinwo niki. Mwaki. Ona wagerera njoi-ini itigukurinda. Ambararia imoko manyu na iguru. Ni thengio Ngai ni tondu wa thiko icio tuhete. Twakwambararia na twagutia na twagukumia. Ni wega ni tondu wa kirikiriro giki gia kiugo kia Isaia 6 ritwa riaku rirotugira. Na tondu ni weruhitie nimi citu, o toguo aserafi mombukire makianagirira na mugambo mwega ginya itina cia ituge ikinaina. Ni tukuinainia itina cia thino tukianirira na tukiuga Jesu ni Mwathani. Tutikwaga kuinainia migamba iria inainagio ni araika tukiuga Jesu ni Mwathani. Andu aria mari igweta na aria mari hinya tutiemetigera ithui, ona mahuthira mbeca cigana tutiemetigera. Tukuinainia migamba ino tukianirira tukiugaga we mutheru Ngai, we mutheru muthamaki wa thamaki, we mutheru we mwene thayu. Ona aria moraganaga matietoinainia ithui na tutietigithiria kuga Jesu ni muthamaki. Ambararia moko maku na iguru wanirire. Tutietigithiria kuga Jesu ni muru wa Ngai. Tutietigithiria kuga na kwanirira muno Jesu ni muthamaki. Tutietigithiria kuga na tutikwaga kuina rwimbo rweru thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru. Ugai ameni. Ikarai thĩ hanini na ũhũrĩre Jesu rũbĩ. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. He mutumia ndona harĩa tondũ nĩ kũrĩkia tũrarĩkia nĩ okay. Uka Beatrice wĩke andũ ũguo kuma bũrũri wa kũrĩa Jeremani kuja usalimie watu. Ũhũrĩre irũhĩ. Mutikimuhurire ruhi rwega. Munengere microphone ageithia andu egwete ritwa na igie guku. Munengere microphone. Asiagire. Hallelujah. Mwathani agocwo. Amen. Hamaritwa njĩtagwo BTS
Njeri na thutha wa macio mothe nĩ nyendete Ngai. Amen. Nĩ atharire ndikae kũra akĩhonokia na ndiuguaga thoni ngiuga ndĩ mũhonoku. Amen. Tondũ no nginya ũkiuga wĩ mũhonoku ũkarora maitho na thutha kana he mũndũ ũkũĩ ũrĩa ũrekaga ira. Ndiconokaga. Amen. Na rĩu niĩ na niĩ ndoka gũcera na kũgeithania na kuga nĩ nyonete Ngai. Amen. Nĩ ndĩmuonete mũgĩthiĩ kũbasti ona niĩ no thiaga. Amen. Mũkĩhoya mahoya mothe no tũhoyaga na inyuĩ. Ndĩ bũrũri ũyũ na ndĩ bũrũri ũrĩa nyumĩte. Ndakiuga ũmũthĩ nĩ ngũka nĩgetha ona niĩ ngĩamũkĩre kĩrĩa mũranengerwo. Amen. Amen. Na nĩ ndamũkĩra na nĩ nyonete Ngai. Amen. Wamũtũrĩra Ngai nĩ akũhithaga. Amen. Mũndũ augaga nĩ onete Ngai na ngoma nĩ ũmĩũĩ tondũ ũrĩa wonete Ngai nĩ ũrĩa Ngai ekaga. Nawe ũĩ ngoma nĩ ũĩ gĩtũmi kĩrĩa gĩatũmire ũmũmenye nĩgetha gũkĩ ũmenye Ngai. Amen. Na tondũ Beatrice nĩ mũhunjia ũyũ mũrona haha, ũyũ no arie mathaa matatũ atekũhũmũ, mũhũrĩre irũhĩ na mũmwĩre karibu sana. Karibu sana. Na mũmwĩre karibu Kenya. Karibu Kenya. Na mũmwĩre Kenya hakuna mata. Kenya hakuna matata. Bwana asifiwe sana. Ugai arathimwo nĩ Ngai. Arathimwo nĩ Ngai. Na andũ arĩa othe marĩ mabũrũri ma nanja arĩa tũnyitanagĩra nao, a Theophilus, Ngai amũrathime na mwĩke maũndũ mega. Coka mũhuko gũkũ nĩ kũhothagwo twarĩkia kani kana ndũkwenda kũhotha? Ngai kwenda gwĩka atĩa na mbeca icio? Githĩ ti cia Mwathani? Ndũgĩcoke mũhuko ũrute indo ciaku wĩre Ngai nĩ thengio. Nĩ harĩ mũgeni ũngĩ umĩte bũrũri wa nanja? Bwana asifiwe sana. Nĩtwendaga kũmahe kanya tondũ nĩo itugĩ citũ mabũrũri-inĩ marĩa. Rũgama na igũrũ tũheo kĩgoco, ũrehe indo ciaku haha. Gĩcunjĩ gĩa 10, sadaka, sacrifice, mũhothi wa kwĩyendera. Na arĩa mena namba citũ cia thimũ nĩ 0721 botiga hanini 237 982. Arĩa mahũthagĩra namba cia thimũ kana 0722 470 544 0720 44 34 64. No tũhũthagĩra account number ya kanitha na no tũhũthagĩra paybill number arĩa marĩ na thimũ na arĩa mahotaga kũhũthĩra M-Pesa, na paybill number itũ nĩ 41981. Na nĩ tũcoketie ngatho nĩ andũ othe arĩa tũkoretwo nao thikũ icio mũgwanja, na mũririkane mweri mũgwanja wena ithuothe tũgakorwo kũ? Mahoya makĩ? Na tondũ tũtirĩ twakorwo na igongona ona rĩrĩkũ rĩa Easter, this time loud kuma rũciũ Monday nĩ tũgũkorwo tũgĩtangatha nĩ igongona rĩrĩkũ tũgakorwo narĩo. Angĩ matiũĩ gĩtama kĩa hekarũ gĩatũkire atĩa, matiũĩ gĩatũkire mũthenya ũrĩkũ, matiũĩ gĩatũkire thaa cigana, matiũĩ gĩatariĩ atĩa na kĩahanaga atĩa. Na angĩ tiga tũthomete tũgataũkwo gĩatũkire nĩ tondũ wa ũndũ mũna, nĩ tũkwenda kũmenya maũndũ macio mũno thĩiniĩ. Ũndũ wa kerĩ, nĩ harĩ ciugo iria ciaririo nĩ Jesu Kristo erekeire Golgotha, na nĩcio mũini wa rwĩmbo ateithirio nĩ Ngai akiuga ciugo mũgwanja cia mũtharaba-inĩ. Ciugo icio nĩ itarĩirio mũno nĩ New Testament. No igĩũka kũrĩkĩrĩra harĩa maathani ma andũ marĩ, no thikĩrĩrie mũno no nyite mũno, icokete thĩiniĩ wa Old Testament. Icio nĩcio ciugo iria tũgũkorwo tũkĩruta, Ngai atwĩtĩkĩria na atũhotanĩra. Ũmenye nĩ ciugo irĩkũ ici ciaririo na nĩ mũgambo ũrĩkũ ũyũ waririo, no tũteithagia atĩa gũkorwo tũrĩ njĩra-inĩ ya Golgotha. Mwathani arogocwo. Mũgambo ũcio nĩ ũrĩkũ?
kiugo kiu nĩ kĩrĩkũ, igongona rĩu nĩ rĩrĩkũ, rĩambagĩrĩria atĩa, rĩkinyaga ha. Mwathani arogocwo. Tera ũcio mũriganĩtie, niĩ nĩ ngwenda kũigua ũhoro ũcio, na nĩ ngwenda kũũtaũkwo mũno, na nĩ ngwenda kũũmenya mũno. Twanaũthomera ndini-inĩ ta ndini, no rĩu tũraũthoma tũteithĩtio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai, nĩgetha thĩ yothe ĩgĩe na ũguũrio, na nĩgetha thĩ yothe ĩgĩe na ũmenyo. Ngai witũ nĩ egũtũteithia na nĩ egũtũhotanĩra. Rũgamai na igũrũ nĩgetha tũrute indo citũ na ũrehe direct. Wanyita tiga gweterera hoere, ũko ũkĩhoyagĩra indo ciaku, ũkĩ ũgĩcokagĩria Ngai ngatho nĩ tondũ wa kĩu ũraruta. Ona Ngai gũkũhe 10 rĩa kũruta kĩgongona-inĩ nĩ kĩama, ona Ngai gũkũhe 1000 ya kũruta kĩgongona-inĩ nĩ kĩama. Ũko ũkĩaragĩria gĩcunjĩ kĩu ũnyitĩte, onawe ũkĩhoere ũmũthĩ. Ngai gũkũhe 1,000,000 ya kũruta kĩgongona-inĩ nĩ kĩama. Ngai gũkũhotithia kũruta kĩu ũraruta nĩ kĩama. Ĩra Ngai nĩ thengio.
mwathani arogocwo Amen. iro cio muriganitie nĩ ihinda rĩa kũrathimana teens presentation nĩ yacererwo mũtikamake mwathani arogocwo nĩ ihinda rĩa kũrathimana na nĩ ihinda rĩa kũrekereria kĩrathimo kũrĩ mũndũ wothe wĩ thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai no twarĩkia kũrathimana tũtoimagarĩte kamũira tũrĩe na tũnyue teens aitũ moke matũinĩre moke magoce Ngai na matigacoke gũcererwo ũguo nĩ gũkinyia riboti. Bwana asifiwe sana. Ambararia moko maku na igũrũ warie kĩrathimo kũrĩ andũ arĩa othe marĩ mabũrũri ma nanja ta ũrĩa Ngai ũtũũraga muoyo. Twaria kĩrathimo igũrũ rĩa arĩa tũnyitanagĩra nao marĩ mabũrũri matiganĩte marĩ matũũra matiganĩte. Twaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ aya. Aria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ arĩa marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya matũũra matiganĩte arĩa tũranyitanĩra nao mwena-inĩ wa online mwena-inĩ wa YouTube. Ngai amaririkane na meke wega arĩa tũrĩ nao bũrũri-inĩ ũyũ twendete bũrũri witũ wa Kenya. Twarie kĩrathimo igũrũ rĩao. Ugatwaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ othe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Aria kĩrathimo kũrĩ arĩa marĩ mwena-inĩ wa Theophilus TV. Jehova Ngai witũ amaririkane na amatoranĩrie maũndũ-inĩ mothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ndaria kĩrathimo kũrĩ arĩa tũgomanĩte nao mũthenya wa ũmũthĩ na nĩ tondũ wa hinya wa Ngai reke wega na ũtugi wa Ngai itwarane hamwe na andũ ake thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ugai ameni. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Ugai na hinya. Ni uge ameni. Ambararia imoko muge andũ arĩa mũrĩ mabũrũri ma nanja Jehova aromũrathima na mũmenyagĩrĩre. Jehova arotũma ũthiũ wake ũmwarĩre na mũkinyagĩrie wega wake. Jehova aromũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme mũgĩage na thayũ. Ugai twaria kĩrathimo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na nĩ mũrũgamĩrĩirwo nĩ mũtumia ũgwĩtwo Beatrice kuma bũrũri wa Germany. Andũ a bũrũri wa Germany Ngai amũrathime. Andũ a bũrũri wa UK Ngai amũrathime. Andũ arĩa marĩ bũrũri wa USA Ngai amarathime. Ngai atoranie mbara cianyu ciothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Andũ arĩa marĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya kũndũ guothe matũũra-inĩ mothe Jehova aromũrathima na amũmenyagĩrĩre. Jehova arotũma ũthiũ wake ũmwarĩre na mũkinyagĩrie wega wake. Jehova aromũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme mũgĩage na thayũ. Twaria kĩrathimo igũrũ rĩa bũrũri witũ wa Kenya na twaũtigithũkania na ũru wothe wa caitani na magongona mothe ma ndaimono. Twaharagania ũhoi wa mĩhianano bũrũri-inĩ wa Kenya. Twaharagania hiko cia arũme kwa arũme na arĩa me thĩinĩ wacio, arĩa moraganaga na arĩa marehĩtanĩra. Tũtiramwĩtigĩra, nĩ twang'aũrania ũthamaki wanyu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩa Theophilus handũ hothe kĩarũma kuma gũkũ njatha-inĩ kĩhumo gitũ. Twambararia moko maitũ na igũrũ, twambararĩria igongona ciothe iria ihingũrĩtwo na iria itahingũrĩtwo,
iria ciakĩtwo na iria itakĩtwo. Twoiga Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai arathime kĩgongona gĩkĩ, na ithuĩ twĩ njatha-inĩ, Ngai ndũkae kũriganĩrwo nĩ ithuĩ. Ambararia moko maku na igũrũ, uge amen. Jehova arokũrathima na akũmenyagĩrĩre. Jehova arotũma ũthiũ wake ũkwarĩre na agũkinyagĩrie wega wake. Jehova arogũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme ũgĩage na thayũ. Uga thayũ ũcio nĩguo ndamũkĩra, kĩharũrũka kĩrĩma na kĩgeranio o gĩothe ngũtũngana nakĩo, nĩ ngũhĩtũka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Kĩgeranio o gĩothe ngũtũngana nakĩo, Ngai ndeithia hĩtũke. Ngai ndakũhoya ũhe ũgĩ, ũreke hĩtũke kĩgeranio kĩrĩa ngũtũngana nakĩo thĩ wa kĩrĩma. Ruo ruothe, mathĩna mothe nĩ ũtwehereirie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Tuge amen. Hũrĩra Jesũ witũ rũhĩ rwega. Wĩ hau na no wende kũnengerana mũtũrĩre waku kũrĩ Mwathani. Wĩ hau na no wende kũhonoka. Ihinda rĩu nĩrĩo rĩrĩ. Ũngĩkorwo no wende kumbũra na kuga Jesũ nĩ Mwathani, gũtirĩ mũndũ ũhingĩrĩirio. Arĩa marĩ TV-inĩ, arĩa marĩ mwena-inĩ wa online, mũndũ kwenda kũhonoka oige thutha wakwa, tondũ acio makĩrĩ TV-inĩ tũtirakĩmona. Jehova Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, nĩ matua mega na marũmu ndatua ma kumbũra na kuga Jesũ nĩ Mwathani. Ndaneana ũtũũro wakwa moko-inĩ maku. Ndatua matua mega na marũmu ma kũhonoka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ wega nĩ kũhonokia athuri aya, nĩ wega nĩ kũhonokia atumia aya, nĩ wega nĩ kũhonokia anake na airĩtu na ciana nyinyi. Wa matuo mwe wĩra-inĩ waku, naguo wega no tugi waku reke itwaranage hamwe nao. Reke ũũgĩ wa Roho Mũtheru ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na ithuothe tuge amen. Amen. Wona teens aitũ marĩkia kũina, uga Ngai ndathimĩra kĩrĩa ngũrĩa na kĩrĩa ngũnyua. Nĩkĩ mũthenda tũhoere irio? Ngai ndathimĩra kĩrĩa ngũnyua na kĩrĩa ngũrĩa thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Amen. Aya ũngĩgiria kũina nĩ mekũra kanitha. Karibuni na mũhiũhe.